Alosia mwanya muno makeria mwiroreri wa Inoro TV tariki 4 mweri wa 10 mwaka wa 2024 na muthenya wa kia ta mithenya iri ingi no ni muthenya wa bata muno makeria rugano-ini rwa bururi ni amu umuthi nirio mubango wa kungania maoni ma muingi bururi uri wothe county 47 urathie na mbere maoni megie ndereti ria yambikitwo bunge-ini ya bururi egie kuhagura munini wa president Geoffrey Rigathi Gachagua andikitwa mohoro mecemba county-ini icio na makiria county iri gitaro-ini kia Mount Kenya na nitukorwo tugithie o county thutha wengi kuma county-ini ya Kiambu nginya kura county-ini ya Nyeri county ciothe gutire kundu ta inandiki aitwa mohoro na ninjwe tukorwo tuki nyitanira nao nigetha matucorere mbica yoria maundu marathie na mbere uria ungania wa mawoni urathie na mbere namba ya Kenya aria mekinyitie na mubango wothe mugima wa ungania wa magoti wa mawoni ona guku mucii munene wa Nairobi mihango eno no irakorwo igithie na mbere kuria nyumba-ini ya micemanio ya Bomas of Kenya na kuona county ya Nairobi niyo county kana niguo mucii munene wa bururi witu wa Kenya kuu nikuo tukwanjiriria na kuo twambe tuthikiriria o hanini no thutha ucio guku studio-ini citu twina ageni ateti na thathauri a maundu ma kiuteti aria maokorwo magituteithia gutaukwo ni mutaratara mugima wa kuhagura munini wa president oro hamwe na mutaratara mugima wa kungania mawoni ma muingi guku bururi-ini mbere ndaya tuigira kuria nyumba-ini ya micemanio ya Bomas of Kenya tuone uria maundu marathie na mbere ya tucokereirie guku na ndereti na tuigire county-ini iria ingi. Hakuna cartel hapa. Sergeant at arm wako hapa na ndio watatusaidia na maneno yote. Ukiangalia hii form kuna maneno kama maneno ziko kama 4 hivi, 9 hivi, but I can summarize them in 3 broad areas. Ya kwamba ground 1 of the consideration of the motion for the impeachment of Deputy President of the Republic of Kenya, one of the allegations is gross violation of the Constitution. That it is alleged that the Deputy President has significantly undermined the national unity and the peaceful coexistence of Kenya's diverse communities by persistently making inflammatory and insightful utterances, threatening to discriminate, exclude, and unlawfully deny section of the people of Kenya and the region of the Republic of Kenya equal opportunities for public service appointments and allocation of public resources. Mutazungumuzia haya maneno. Number 2, again, violation of the Constitution. It is alleged that the Deputy President has made unilateral public statements inconsistent with policy positions collectively adopted by the government and contradicted the President on crucial matters of governance. Mutazungumuzia haya maneno. The third one, again, violation of the Constitution. It is alleged that the Deputy President interfered with the running of Nairobi City County government by inciting citizens against lawful directives of the county government on the planning and relocation of markets and publicly disparaging the leadership of the county government and its decisions. Hiyo ndio maneno. Ya ingine, again, violation of the Constitution, undermining the institutional and decisional independence of judges. That the Deputy President has undermined institutional and decisional independence of a judge through public attacks on a judge of the High Court. The next one is that the Deputy President has breached the oath of office of allegiance on account of utterances made
Then he has committed crimes. It is alleged, serious reasons to believe that the deputy president has committed crimes. Number one, that the deputy president has committed gross economic crimes, namely conflict of interest, abuse of office, and conspiracy to commit crimes by inexplicably harnessing property estimated at 5.2 billion that is incompatible with this known legitimate source of income. Aya. Na zingine ziko hapo, Leadership of Integrity Act, and the last one is that he has publicly attacked and undermined the work of national security intelligence in the service of nation. Aya. So these things are there. You have read them. I've just summarized them. So when your time comes to speak, please be relevant. Usiwe unakuja hapa kuanza kutuzungumzia maneno ya kodi, sijui vile uchumi inaendelea. Uchumi yes ni hard, lakini hatutaki kusikia maneno ya uchumi leo hii. Leo hii ni hii maneno ambayo tunataka kusikia. Aya. Mheshimiwa Ladia, kuja hapa usalimie watu wako, and then you return this mic to me so that we can begin. Thank you very much. Asante sana. Nairobi oye! Nairobi oye! Nataka kushukuru Mungu kwa siku ya leo kwa niaba ya wajumbe wa Nairobi. Tunashukuru our National Assembly kwa kutupa nafasi baada ya kupata motion on Tuesday ya kuleta public participation siku ya leo. Nataka kushukuru wananchi wote wa Nairobi kwa sababu Nairobi ndio mji mkuu wa Kenya, na hiyo ndio inatoa mwelekeo wa mambo ya siasa na mambo ya nchi vile iko. Jambo kuu leo, hatuko kwa mambo ya siasa, tuko kwa mambo ya motion, na kila mtu anajua nini inaendelea. Na tunataka kusema kwamba wewe ukiwa kiongozi kwa kitengo yoyote, na kuanzia kwa MCA, ujumbe, ukiwa gavana, ukiwa senator, ukiwa women rep, lazima kwanza uheshimu wananchi ambao walikuchagua. Jambo la pili, kuna kitengo cha rais ambaye alichaguliwa na deputy wake, na kila mtu ana haki ya kuzungumza kulingana na ofisi yake, lakini muhimu ni lazima uheshimu mkubwa ambaye ako mbele yako. Kama wewe ni rais na deputy wako anafaa kukuheshimu wewe kama rais, na pia wewe kama rais umheshimu deputy wako. Na hapa tunaona heshima ilipotea, na kwa sababu heshima ilipotea, sisi tunasema kwamba kama wana Nairobi lazima tusikie mwelekeo wenu, tusikie ujumbe wenu. Ni nyinyi mlituchagua, mkatutuma kule bungeni ili tuwakilishe, na lazima tusikie sauti yenu. Kwa hivyo sauti yenu ya leo ndio tutabeba, ndio tukifika Tuesday tutafanya vile mmesema. Tunakubaliana hiyo? Kwa hivyo, kwa heshima hiyo, nataka kuwashukuru wananchi wale wamekuja hapa Bomas, na hayo ndio mambo tutaongea. Kila mtu ana opinion yake na kila mtu atazungumza. Yangu nikizungumza hii ndio opinion yangu. Kwa hivyo mimi kama mjumbe wa Makadara na kwa niaba watu wa Makadara nasema nina support hiyo motion ambayo iko leo. So kama una tofauti na yako, basi tutaiheshimu, lakini kwa leo kila mtu aheshimu mwenzake na maono ya mwenzake ipokelewe. Mungu awabariki.
Aya, Makadara hoi! Makadara hoi! Hii ndio Kenya bunaishi. Iko na huru ya kusema. Freedom of speech. Si ndio hiyo? But I want to moderate something here. We as members of parliament, and I've said it before and I repeat, we as members of parliament who are here, we have no view on this thing. We have no opinion on this thing. Ni nyinyi wananchi ndio tuko na opinion. Sisi zetu tutaenda kule bungeni ndio utaona vile tutadeal na hii maneno perpendicularly. So of course that is his freedom of speech. Unakuja hapa unasema maneno yako, lakini wewe kama mwananchi unajua kile unachukua nyumbani na kile unawacha hapa. Si ndio hiyo? That is the freedom of speech, the democracy that we live. You know what to take home and what to leave here, because you are not a baby, you are an adult. Na wewe umesoma katiba, wewe ndio ulipitisha katiba. Aya. Urero. Kibra hoye! Kibra hoye! Wananchi wenzangu, habari zenu? Leo tumekuja hapa kama watu wa Nairobi. Umesikia CJ amaongea. Huyo ndio CJ peke yake ameapishwa mtu na People's Chief Justice. Na amewaambia sisi kama wabunge leo, sisi tumekuja kujionea, tumekuja hapa tuone maoni ya wananchi iko namna gani. Hii mambo ni ya kipekee karibu dunia nzima. Na ndiyo maana tumehakikisha kwamba wananchi leo waseme maoni, waandike. Sisi tutaangalia vile mnafanya. We will not influence the thinking and thoughts of Kenyans. Nyinyi ndio mtatuambia mnataka hivi na sisi tutafanya vile mnataka. Na hapa kila mtu amejileta kwa sababu hii mambo ni mambo magumu. Na sitaki kuongea mengi sana, but all Kenyans today, all constituencies today, we have gathered to make Kenyans. This is a moment of truth. Na sisi ikifika Tuesday ndio tutaongea kule bungeni. Leo ni siku yenu, tuko na nyinyi mpaka jioni na tuseme vile mnataka. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much. All right, now we begin. Ni saa ngapi? All right. Aya, relax, wewe relax. Wewe adek tatu, wewe relax. Aya. Sergeant Atam ako na kengele. Yeye ndio timekeeper wa leo. Sergeant Atam. Hiyo kengele ikilia, wewe unakata speech yako hapo. Tuanze na wapi? Aya, tunaanza na Westlands. Pale wako wabwenyenye. Westlands, hands up. Okay, Westlands, can you take the mic there? Can the sergeant serve us with the mic? Let the mic go directly in front of me. You say your name. You say your constituency. Right? And then now you say for 5 minutes. Ni was huyo mzee katikati, si ndio? Can I see your hand? Yes. Can you stand up? Stand up. Give him the mic.
Sergeant, give him the mic. The gentleman in front of me. The gentleman in front of me. Na icio nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas of Kenya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na kũu nĩ kuo icigo mbunge kana aikari othe a kaunti ĩno ya Nairobi magũkorwo magĩthiĩ gũtemania cira wao na makorwo hihi magĩtĩkĩrania kana gũkorwo makĩregana na ndereti ya kũhagũra mũnini wa president thĩinĩ wa mũbango mũgima ũrĩa ũratabanio guothe kaunti-inĩ 47 gũkũ bũrũri-inĩ wa kũngania mawoni ma a Kenya ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩyo. Na kuma kũu kaunti-inĩ ya Nairobi no tũrĩthiĩ nginya kaunti-inĩ ingĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ makĩria gĩtaro-inĩ gĩa bũrũri, no o ta ũrĩa ngũtarĩirie gũkũ studio-inĩ citũ tũkĩrĩ na ageni, na nĩ njũĩ ona mbere tũcokete studio ndĩrĩa twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kũu nĩ kuo mũciĩ kwa mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua makĩria gĩcigo mbunge kĩa Mathĩra, na no wega ona mbere tũingĩrĩte ndereti-inĩ twambe tũteng'ere kũu nĩgetha tũigue kana hihi ngemi nĩ igũkiuma na mũciĩ. Tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro Theuri wa Mbogo. Theuri, akorwo nĩ ũranyamũkĩra, aikari a Nyĩrĩ marauga atĩa? Thengi muno, na gũkũ nĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Cultural Center kũrĩa mĩhang'o ya ũngania wa maoni ĩkĩambĩrĩria ona gũtuĩka nĩ kwambĩte kũrũgama kwa ihinda thutha wa mũingĩ thĩinĩ wa kana ũrĩa gwĩkinyĩtie mahinda-inĩ ma rũcinĩ gũkorwo makiuga atĩ no mende ũtari wa arĩa magũkorwo maikĩtie kana magĩkĩrĩte thairi ya kuga kana ca ya harĩ kweherio kwa mũnini wa president, makĩmenya nĩ andũ aigana na arĩa magakorwo maugĩte nĩ andũ aigana na arĩa magakorwo maugĩte ca nĩ andũ aigana, na ũguo nĩguo ndũgamano ĩyo ĩkũhanaga rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na no ĩrathiĩ na mbere nginyagia thaa ici maabitha arĩa maragĩtongoria mĩhang'o ĩno thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ matirĩ marakorwo makĩiguithania na mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie ũhoro wĩgiĩ mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka harĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ aya nĩ makorwo makĩmenya nĩ andũ aigana marakorwo kana magũkorwo makĩyandĩkithia na kana makorwo magĩikia kura ya kuga kana makorwo magĩikia thairi ya kuga kana ca. Nĩ njũĩ nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Theuri wa Mbogo wona mĩtambo yagĩra kuma kũrĩa Rware kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo kwa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua, kũu nĩkuo aumĩte. Na gwa thaa ici ngwĩra twambe tũcoke gũkũ studio nĩgetha tũkorwo ngĩgũtarĩria ageni arĩa twĩnao gũkũ studio-inĩ citũ arĩa magakorwo magĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo nĩ mũtaratara mũgima wa ũngania wa mawoni ma mũingĩ oro hamwe na ndereti ya gũkĩhagũra mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. Na tũkwanjĩrĩria haha na mwecibu ũrĩa ũnguhĩrĩirie nĩ mũteti na oro hamwe na mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti Zack Kĩnuthia. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ thayũ. Nonga waku? Ona niĩ ndĩ thayũ biũ. Gwitũ nĩ kwega na nĩ ndairie mwaki na nĩkĩo ndĩkĩrĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndakena gũgĩkuona. Ona niĩ? Ĩni. Yone. Asante sana. Njuke harĩ Mheshimiwa Francis Injini, nawe ũgeithie mwĩroreri. Thank you. Mwĩroreri wa Inooro TV njĩtagwo Injini Macharia tũgũkwerwo na nĩ twagĩũka haha nĩgetha tũkĩanĩrie na Akenya tũkĩmenye ũrĩa gũgũtinda. Nĩ ngatho. Haya. Mwĩroreri o harĩ ũrĩ ngeithĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ningĩ tũga kuna Jima Castro gwitũ nĩ kũrĩa Othaya Nyĩrĩ, na Nyĩrĩ nĩkuo mũnini wa
president akiumite na tukiri haho uguo na ithu tu participate tondu muthi ukihana muthenya wa civic duty ya mukenya wothe uguo niguo akiheane mawoni make na ithu twina athuri aya niguo tuterete na twire mukenya bururi uyu uria guikaire na woni witu wagire uko hana atia na woni witu guthie na mbere na bururi uria tungienda twarithie na mbere ni tondu kwi maingi ona tiga maria Gachagua akiritwo kana maria turakiona nenda-ini na television-ini kwi maingi bururi uyu wagire gukorwo ukifocus na mo priority nyingi tukorwo tu focus na maundu maria muingi wagire gukorwo kirorwo Egatho muno makirio na niguka na mugagitia giathi gitu na ngojereria nawe Zack uhoro wigie mubango mugima uria urakorwo gitafanio muthenya wa umuthi ungania wa maoni ma muingi makiria direct-ini ya kuhagura munini wa president hihi ni undu wa mwiroreri wa twirorera haha kuri marauga mathie kuhagura munini wa president ange makauga twathie kurugama nake fata wa giathi kia muthenya wa umuthi nikiriku ufata wa ungania wa maoni ni uriku ekajuge atiriri ni ngatho muno na no wega ngigeithia thuri atukire nao muthuri no akure gwitu Murang'a na kire no akure Rware na ni wega muno tondu giothe gikiri ku gitu ni mahiga maria mare matatu Central Kenya maria makite gikuyu gitu gigakinya hau gikinyite public participation is a constitutional principle uguo ni kuga atiriri gatiba ya ngururi yathondekirwo 1960 ikiamedwo 1964 igicoka kiratifayo 1969 ni Kenyatta niyo karetwo ikihuthika all the way ginya 2010 ile twagire gatiba njeru ikituka promulgated 27th August 2010 gatiba no njeru ri hari maundu maria magiokire na muri ni okire na maundu meri mageni muno maria tutamenyete mbere yo na maria methecete na makehanda idare tuthiete undu wa mbere wari public participation. Public participation ni kuga atiriri muingi ukuruhanio kana ukuruhania wa muingi kiu nikio kigore gikuyu kia public participation muingi ri ukuruhanio na muingi ri ukuruhanagio maundu maria mawigie okay na ukuruhania muingi undu wari wa mbere na wa bata muno ri very important ni ati bunge ndingithondeka watho wa kigina gia bururi utoritie muingi tondu kigina kiu kiratwarwo muingi-ini niguo githie githondeke maundu ma muingi kana ni barabara thibitari kana niki so public participation kuma article 1 ginya article 256 the theme ya constitution ya Kenya ikoragwo public participation ona andu aingi matoiri we na mutumia waku ri ciana cia nyuri ni public inywe mutaneko undu wa ciana icio ri Children Act 2022 yugaga mwana wothe kinyite miaka 5 mutaneka undu uramahuciana mumorie no ni njua ciria ingi matiui uguo ni kuga twana twaku ri tutikinyite miaka 5 ri ndwigi gutugurira nguo utaturitie turere twa rangi iriku ndwigi gutugurira iratu utoritie murenda rangi uriku ndwigi kumekera kaundu kumoria wathi kumagurira irio chips kana nguku kana sausage kana wigi kumoria na ndwigi kumagurira mugate utamoritie ni uriku no andu ingi matikoragwo moi ati ni wega kuria ciana kiria cirenda tondu ithu tutia kurira na kurio nima twarehegirwo iratu kana okerwo kirio gwikira public participation is very important na tondu ndikora gutinda ngicoka huta wakiri ri reke njuke haha kuga atiriri public participation ya muthenya wa umuthi ri is founded on the law onakorwo article 150 ile ya addressaga removal of office of deputy president ndiaririirio horo wa public participation speaker na uge wake ri na speaker no okire mwaria na munene wa bunge ri ni oi wega gutire watho ungikorwo wina miri utaikitio kuri andu iguru rigi undu ria we tondu ici deputy president's office ni public office na public ino ri ina interest na office iriku koguo ri muingi wa kawaida no nginya twarirwo mujadara wothe uroimana na kuruta kwa office deputy president kana gwikira kwa office deputy president kana gwikira kwa office minister kana kuruta kwa office ma minister rigi na rigi no tondu andu no nginya mage na uge wao ri wajurie kiuria kihuthu what is the place of today's activity the place of today's activity is squarely constitutional niki niguo judiciary area interpretaga watho wa bururi ri ndikana kinya handu yuge atiriri maundu mau mwekire ri matere ma kihoto kendiki na kuga atiriri niguo thuri amwerere mwaro ucio miaka 3 ira hitukite ri mwakene tugi uguo miaka ena
hari undu ungi weyumiritie bururi wa Kenya wabataraga muingi utuhe mawoni mao uhoro ndari gatagata-ini kaguo muno wetagwo Building Bridges Initiative BBI yathondekirwo niguo ike maundu maria twendaga igeka no tondu andu matiatwarirwo magie na woni wao na njira igweteri nyamu yo yathire kiguithio ni igoti riari na bench ya majaji matatu makiuga muingi ndwakuruhanirio hari mawoni ma kumacenjeria maundu mao hau niho BBI yagwirire koguo ndeciria andu matwarire mujadala uyu kuri anduri mautwarite niguo igoti ritikana kinya riuge bunge irahagurire deputy president itakuruhanetie muingi wa kawaida. Alright. Hau no ngwenda unyitirire no twacokereria no tukurania ni wongania mawoni maya ni maiguagwo kana ni makuigwo kana murugamo wa muthini wa ndereti ino yothe ri ni uriku no mbere ndaya mwandiki witu wa mohoro Theuri wa Mbogo aranjira mitambo yake ni acokereria ri kuria kaunti-ini ya Nyeri. Theuri ekoro ni uranyamukira ku maundu mahana atia? Na guku kaunti ya Nyeri maundu no maragithi na mbere wega thengia wa gukorwo ati mihango ino ni kwambite gukorwo irugamite ni undu wa muingi ugukorwo ukienda aria magukorwo magikia magihura thairi ya kuga kana cha ni yakorwo ikimenyeka na guku thiini wa kana haria nja niho andu marakorwo makinengerwo maratathi magukorwo makihuria na guku thiini ta kwa twakorwo tukionania nikuo kuri na kana kwina iranduku riria fomu ici cigukorwo igeikio nigetha gutigirira ati kiria gigukorwo kana kiria gigukorwo magisaini ni makorwo magitariria ni gigukorwo gikinya bunge-ini ya bururi na kwa ihinda riri twenda gukorwo tukiingira kuo nigetha tukimenya niki kiragithie na mbere na inegene riria rirakorwo rigikorwo rikirehwo ni muingi wa itura riri ria Nyeri kana kaunti ya Nyeri thaici kiria kirathi na mbere muingi urakorwo ukienda kumenya ati kura ya maoni kana kiria makorwo magikia kura ni gikorwo gikinya Nairobi na gikinya uria kiri munini wa county commissioner guku county ya Nyeri Joseph Mwangi no rakirugamirira mihango no ya gutigirira ati muingi no akorwo ugikia kura na njira iri yagireire no muingi kiria urakorwo ukienda kumenya kwa hinda riri ni kana kiria magukorwo magikia kura ni giakorwo gikinyanira ona thengia gukorwo ati kuri na ikundi ingi irakorwo ikioya maoni mwena ungi wa bururi wa county ya Nyeri ona thengia wa mihango no gukorwo iratangathitwo gukorwo igitafanio thiini wa nyumba ino ya Cultural Center gwakirikana ati kuri na andu angi marakorwo magitongoria mihango ino kundu kungi na thengia wa guku nikuo kwakoretwo gugitangathwo ati nikuo muingi ugukorwo ugikiria kura na andu ni makorwo makiragana na ithanduku riria rikurehetwo haha uguo haria guikia maratathi maya maoni ona thengia wa gukorwo masainite magakiuga ati matirona mutata uta ugukorwo uri na waragania matiretikania na uria mutata urakorwo ugitafanio wa gutigirira ati ni makorwo makiiguanira na kana woni wao ni wakorwo ukiiguika uria kana wendi wao ni wakorwo ukiiguika aingi makiuga ati matirenda munini wa president akorwo akiehera kana akieherio giti-ini tuna maabitha abunge makiraniria na munini wa county commissioner guku ari kigeria kuiguithia muingi wa guku kiria gikorwo gigithie na mbere thiini wa itura ri kana kiria kirego na mbere nigetha muingi ukorwo ukihe mweke wa kuiguika na mweke wa kuiguo na wendi wa muingi ukorwo ukihinga muingi no urakigeria gukorwo ukiguithio nigetha gutigirira ati ni makorwo makiiguanira mutata uria ukuhuthika na magukoragwo wendi wao uri ati thirikari kana kura cia kura kana woni wao wakorwo ugithikiririo na hoguo ndina umwe wa aria ni kwenda kwaraniria na aikari thiini wa itura riri aikari riri makenjire hihi woni wao ni uriku wegie kiria kirakorwo na mbere kwa hinda riri thengio muno no nyenda ukinjire hihi niki kiratuma mukorwo mukinegena ndo twenda kuvoti nyamu no iwe no kugira no na voti eno njetereire gwikira ringi tondu mutu wa mbere kuikia voti ya kuba no rega genda kuinuka tucoke tureherwo the vote of confidence ya kuga Ruto tutiramwenda arabu joke njere Ruto atige kuhenio
Mũgĩkũyũ augaga ũndũ ũyũ ũmwe, eraga arũme ndehutĩrie mũcene waka, nake Ruto nĩndĩrenda kũmwĩra ehutĩrio mũcene yaka arũme. Tondũ ũcio nĩ Ũgĩkũyũ uga na ti kũrugana. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ndĩrenda kũmwĩra amenyere ciana ciake kũgwatwo nĩ kĩrumi ũtukũ ũrĩa twaumĩrire gũte mathaa marĩa twateire, amenyere mũciĩ wake tondũ kĩrumi gĩethagwo njĩra-inĩ na gĩgethwo barabara-inĩ ote kĩrumi kũrĩ ithuĩ. Thengi mũno na ngongenere mũikari ũngĩ ũnjĩra umĩte itũra rĩrĩkũ na hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũrakorwo mũkĩenda tondũ ona nĩ ta kwagĩa na ndũgamano. Niĩ njĩtagwo Njũkĩ, Moses Njũkĩ kuma itũra rĩa Wamagana, na nĩ tũroneka atĩ mũbango ũyũ ndũrarĩ mũbange wega, nĩ kuonania atĩ nginya indo iria iratũmĩka thaa ici mũndũ ndangĩhota kuuga kana nĩ kĩndũ original kana nĩ kĩndũ kĩngĩcoka gĩthiĩ na hau mbere gĩteanĩrio. Ũguo nĩ tũroria magĩe na mũtaratara mwega, marehe indo original na marehe box njega ĩronania transparency. Ũcio nĩ woni wa aikari a itũra rĩrĩ rĩa Nyĩrĩ, o makĩenda atĩ thirikari kana mũtata ũyũ makiuga atĩ ambunge arĩa marakorwo magĩtongoria mĩhang'o ĩno matirĩ na ũma atĩ wendi wao na kĩrĩa mangĩkorwo makĩenda nĩ gĩakorwo gĩkĩhinga. Na nĩngĩenda kũranĩria na ũngĩ haha ũguo akĩnjĩra hihi nĩkĩ mũngĩenda na wambĩrĩria na rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte. Tũrenda kũũria atĩrĩrĩ, twĩ na uhakika ũrĩkũ atĩ maratathi maya maitũ nĩ magathiĩ mbunge na mawoni maitũ nĩ magathikĩrĩrio nĩ magakinya, na nĩ tũkũbatiĩ gũkorwo tũkĩheana mawoni na njĩra biometric kuonania no click in na mawoni maku nĩ ma reflect thĩinĩ wa mbunge, no ti maratathi tũtarĩ kũrĩa marĩteo kana nĩ marĩthomwo kana matirĩthomwo. Nĩ ũguo. Thengi mũno. Na hihi woni waku nĩ ũrĩkũ na njĩra nguhĩ biũ? Woni wakwa nĩ atĩ wa mbere tũrarora process ĩno ti secured. Tũgĩtara nĩ kura cia deputy president tũracagũra thaa ici, maũndũ maya ti very secured atĩ ballot cirekĩrwo thĩinĩ wa carton, ciekĩrwo thĩinĩ wa carton cigacoka cigeka atĩa. Tũngĩmenya na kĩĩ nĩ cirakinyire kana itinakinya. Maũndũ ma deputy president hii ni kucheza na maneno bana. Thengi mũno. Na mũndũ mũnini wa gũkorwo akĩkĩrĩrwo. Thengi mũno, thengi mũno. Hama rĩtwa njĩtagwo Veronica, nyumĩte Mathira, na tũkire mũthenya wa ũmũthĩ kuga atĩ ithuĩ ũguo ambunge marekire nĩ tũreganĩte naguo, na nĩkĩo ũmũthĩ tũkire nĩgetha mũgambo witũ ũkorwo ũkiugĩka, na tũkauga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ makũingata Rĩgathĩ no nginya maingate president, tũkauga nĩ kufa dereva kufa makanga. Hihi mũtata ũrĩa ũrakorwo ũkĩhũthĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũraũnyita mbaru? Ũmũthĩ tũigana kũigana atĩ nĩ tũkire public participation nĩgetha mũgambo wa witũ naguo wĩiguĩke. Thengi mũno. Na ngongenĩria na mũikari ũngĩ haha ũguo Nyĩrĩ akĩnjĩra rĩtwa wambere na rĩtwa rĩaku nĩ ũnjĩre hihi nĩ wanyita mbere mũtata ũrahũthĩka mũthenya ũmũthĩ? Mũthĩ tũrauga atĩrĩrĩ angĩkorwo marenda Rĩgathĩ athiĩ na tithuĩ tugĩte rĩ, ona Ruto ũcio rĩ athiĩ, otherwise Nyĩrĩ tũrauga Rĩgathĩ gũtirĩ handũ arathi mpaka tamati. Na kwa ihinda rĩrĩ ko ngĩthikĩrĩria tũkĩigua abitha wa kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩa ũragĩtongoria kana ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũthenya ũmũthĩ. Mheshimiwa Rĩgathĩ sisi tulichagua, na kwa hivyo hawezi toka kwa kiti, atakaa kwa kiti, sio? Kwa hivyo tutulie, tuweze kuendelea. Nĩguo thaa ici tũraria na inyuĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo DMM na wa Mũmbi nĩaramakĩra andũ mbeca. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũcemanio nĩ ũmwe, twaiguanĩrei mũcemanio nĩ ũmwe tiguo, tũrathiĩ nginya hau marĩ twende huko. Thengi mũno. Acio nĩ atongoria kuma kaunti ya Nyĩrĩ makiuga atĩ kũrĩ na mũcemanio ũngĩ ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere wa ũngania wa mawoni kũrĩa atongoria amwe thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ Taũni Kanene Mathenge o hamwe na mũmbunge wa Mathira Eric wa Mũmbi marakorwo marĩ na
Ngatho muno makeria mwandikitwo wa mohoro kuma kaunti-ini ya Nyeri Thauri wa Mbogo, na icio ciuma mbica cia imwe kwa imwe kuma mwena ucio wa Nyeri. Nona hena githagathago kinini kiayumiria uhoro wigie ungania wa maoni ma muingi mwena ucio, na no uge watongoria na aikari acio magikorwo makiaria. Na tugicokereria ndereti mwena wa studio njuke hariwe Macharia, aikari akuria Nyeri no igwa makiuga mena kiguoya ati mawoni maya maraheana matigukinya bunge. Hihi ni undu wa mundu toy mawoni maya mararutwo muthenya wa umuthi magutwarwo ku na maguthikiririo nu? Thegio ndakena onania begeithia thuria simwa zake na simwa jima ndakena ko benchine ino joke gigeithie mami etwa nyina wa Selina na jana ya jirorera na muthuri wetwo Murigo. So juge joke we kiuria giaku wa mbere bitana kinya hau nyambe juge tugithurana 2022 ri dionetio na diesireti after 2 years no tuko twi roho-ini kana kimudi-ini gia siasa tondu ungirora TV muthenya wa muthi mundu wothe no eciria ati ni githurano general election tureka. Juge ndita mundu athuranire na ndita mu Kenya na ndita mundu urafatara maendeleo ni ndeigua somehow let down ni maundu maya but egukira ndo no kinya tugia thaifuri uguo guti undu gitungigika na juge ndona public participation especially ria Nyeri na ningiona ndo mwe wa makia ni gukorwa ati kwi public participation andu maimirire no matiramenya mareka atia ndaigwa mundu akiuga ati tukire guthura Rigathi wa Gachagua riu no wega kinya atongoria aria me ground merethere Wanjiku fata wa public participation na especially toguo mwezi mwa sak agweta ati no kuwajumuisha tondu constitution ni itori spirit of constitution ni ya gutumikira public but the truth of the matter is odoria hi ugikwa wina ruo kidogo ati 150 day had igwetete public at my involve head to impeach president deputy president ya president ya 145 gutiri hadu ugite public igwetete parliament igweta senate no ni undu wa ugi wa speaker akona ni wega tondu matumikagira muingi undu uyu ni utwarwo kwi muingi ugu no nyende kwira Wanjiku ndigwiciria niwe wina ugo wa muthia tondu this a legal process but still is a political process. Legal process toka gatipaniko kagurio no ni matukionete atiriri maundu mothe kumati kwa kinya atiko ya muicori kwa ko involve publicly igoti ni thia ringi gatua ati undu ucio no ahutitie muingi na matina involve no matigeciria atiriri na ningi undu nigu matangenda kuigwa muno ati nio mena final say seria nene kuringana ni representative acio mathurire gatiba yugite tondu hindi ya mubunge wako na aikia kura arugamagira constituency uguo ri no nimekurugamirwo indirectly but now speaker na parliament marona ni wega moke monie Wanjiku moria Wanjiku uge wake kiuria giaku kunjurigia nyamu ici igutwarwo ku one thing ni wega mwirori amenye undu ndwahamika Nyeri peke yake na no wega andu itu akirima mamenye gutire county one emwe thini wa kirima gutari no ndu urathi na mbere county ciothe cia Kenya 47 gutiuru tuturathi mbere ugu ni wega mundu angi twiria amenye niku kurathio oke aumire akarute mawoni make nigetha onake akaigua ni atwikire part and parcel ya undu uyu no wega ningi ndemere atiriri undu wothe ukinyo uri ni waku ni urarehaga yes na no kwi andu marenda kwi county cingiuga ni tuwetikaniria na muswada motion icio ibunge ati deputy president yathie no kwi county cikuga turenda aikare twambe twitikiria atiriri ni undu wina democracy kungikinya handu ati andu acio majority ni mauga uri utekwendaga tutikare emotion ta bururi urathira no njuga atiri undu uyu uthagathanitio ni bunge
officials a national parliament me ground nio maratongoria ndo county ciothe 47 ndigire ma dispatch rukumoira tanyitirira o hau hanini ni amu turagaya na mathaa maitu aria turi studio na ginya kuria matura-ini ni amu ni muthenya wa kuheana o mundu uge wake tuthie kuria county-ini ya Kirinyaga Boni Wathuku na kenyaraniria na aikari na tuigue hihi nao marauga atia kenda koria andu a Kirinyaga kumoria atiriri hihi goko twathuranire Kirinyaga giothe handu haha hihi nyue ni nyue mwatumanire nigetha ambunge aitu mathi makarutere gathi oiko tutiamaheire rutha ruri no merete na nithio mara represent mathi makarutere gathi kwa hivyo kama ni kwenda nyumbani kufa dereva kufa makanga waende wote soge kibaro hamaritwa njitagwa wagati wa Gacoki na nyumite itura ria Nyangate thini wa Kirinyaga Mwea East ni ngwenda kuheana mawani makwa atiriri kuma kure ni thuranagira Nyangate Karoti wandi ya Nyangate na umane atiriri ithuothe tucokaniririe thini wa itura riri ria Kirugya tukiuga atiriri ndeto ino rekwa exercise ino rekwa ni mbunge ni kinyume ya sheria ni mane tondo tukubatie o mundu kuri athuranagira ithuothe tutwarwe kuo na nigetha o mundu aruta mawoni make umane atiriri mere mainge na maratathi make araiyuria mandu ma Mwea na tugete atiriri turi andu ma Mwea tutikwenda impeachment ya Rigathi Gachagua etweke ni ya guthie na mbere nitwanyitane hai andu itu nitwanyitane hai mundu gwetwa mere mainge macio ni mawoni make MP na menye atiriri maratathi macio aiyuretie me make na arata make na tutikwenda impeachment ya mundu gwetwa Gachagua thie na mbere haya ndirenda kuga tukite thino ndirenda kuga tukite guku muthenya wa umuthi na tukire ni tondu undu wa mbere maundu mara maria kwa thini wa kirima tithwe tutumanite ithwe nithio twarugamire tena twarukire kuthurana no turacoka kuigua munini wa president na arengatwa na kwingatwa na maramwingatari ni ambunge atwabere kura thwe tungienda kumoria atiriri ambunge acio itu ma Kirinyaga turaigua athatu ni moke guku muthenya wa muthi turi Kirugya o mumbunge wa Mwea oke kare na andu make ma Mwea wa Gicugu ekare na andu make ma Gicugu wa Ndia ekare na andu make ma Ndia nigetha matwire atiriri ni ndu ikirathire na mbere mabitanirie ku ithwe tutio ikane muwi tutire twamenya na kwa ni mabitanirie matwire thina ni uriku no tutigoke guku gusainithio maratathi tutiramenya ni ndwe macoke matware mauge ni tweka public participation oro ikubianitwo ya ndwe gana rimwe orore yamane oigani andu igana rimwe theri na nikutwiritwo ati andu ma Kirinyaga othe ara mathuranire andu makiria magana meri moke ngiri magana meri ciukiaba ati ciuka cingate Gachagua ni tuthie kibaro tuthie kuria kibaro ithuothe twaririe ku ithuothe na ambunge moke matwire na mwandu acio mangi turaigua namo mabana mbiti irarumirira njaregwe nigetha moe giti mero maribane na marute mpesa no gute kundu munini wa president arathi aya ndi mari ndirauga atiriri hamarithwa njitagwa Cyrus Karia kuma Gicugu. We are very disappointed in this MP wa gwitu Gicimo Githiji ni undu wa nia mekire mess first time ya finance bill na agituika wa kumibetokia na tukiamba gutigana nayo for that time ni make another mess ndagikeno ya ko impeach Gachagua na totia mutumite tobana tando wa Gicugu so tungemoria na gitio athenge this thing na oka ko muingia mori maoni mao tondu ithio tithio tubetoketie nyamwino kana ninyo mubetoketie guteba ndo na pamwe mundu wa Gicugu gukirugya na Mwea mabetoketie Gachagua inuke Gachagua is there to stay na Gachagua gute kondo arathie na kwa ne guthie twathurire ende bemwe magirwa ni guthie ri kana atia kuva ndereva kuva makaka sasa ni mimi nie kejavio kiamu mwali vamaretwa njitagwo Wanjabi wa Githaka nimeta Mwea na ngauga atiriri mumbunge wakwa mere maingi nie ndi amuthurire athie atuike kwambia kuga maundu ma kuingita Gachagua ne witu ni mwamurima na njori ya mbunge othe ara maracainite Gachagua ateinuke ona mo mamenye ko mathiete mathiete ya mucii Gachagua ne witu na tukumunyitirira nginya muico okay nie njitagwo Power Ongudu na nyumite Centuru wenda kumwira president erwa Ruto ithuĩ
tũnyitanĩte na Gachagua Tangamu erwo atĩrĩrĩ mbaro yarĩ ĩmwe yarĩ na Gachagua na Ruto na Kirinyaga turauga mũndũ nĩ gathĩ na kore gathĩ nĩ agũthiĩ ona Ruto athiĩ tũtirakũbatara na maithu macio maku mothe tũtiramũbatara mũcoke tũcoke gĩthurano-inĩ rĩngĩ mĩaka ĩtatũ nĩ enough tũcagũre president na deputy witũ na ma MP maitũ mapigs macio maku thiĩ namo mothe mũrĩaga Ucio ni mwandiki witu wa mohoro Boni Wathuku akiaraniria na aikari a kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na niwona kanini na kanene nimeyumiritie o mundu ena uge wake. Umuthi ni muthenya wa kurekereria mawoni na koguo gutire uge wa mundu hihi ungikorwo ukinyihanyihio kana ukiwagira kene. Gwa thaici ndienda tuthie kuria kaunti-ini ya Nairobi nyumba-ini ya micemanio ya Bomas of Kenya tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro wa Weru wa Nyambura. Wa Weru wa Nyambura ikoni uranyamukira maundu mahana atia kuu mwena wa Bomas. Thengiũ mũno Gĩtonga ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete gũkũ Bomas no kũhorera kũhoreire kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka nĩ atĩ nĩ maũndũ merĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas. Mũtaratara wa ũngania wa mawoni ma mũingĩ nĩ wambĩrĩirie na ũrehete hamwe aikari a icigo ciothe 17 cia kaunti ya Nairobi. No nja andũ no marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria kwa ũingĩ moimĩte icigo-inĩ icio ciothe ndagũtarĩria 17 na mokĩte kũneana mawoni mao. Maabithaa a borithi marathiĩ na mbere na gũthũrima andũ arĩa marakinya gũkũ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ waingĩra ena indo igĩrĩ mũno biringi nĩ ũndũ wa kugĩrĩria kana maratathi mandĩkĩtwo na njĩra o yothe mũrũgamo ũrĩa ũrehete mũndũ thĩinĩ wa Bomas. Bathi no toguo rona nicio irathiĩ na mbere na kũrehe andũ arĩa me kĩgomano-inĩ gĩkĩ na ũguo nĩ kuonania atĩ andũ aingĩ arĩa mokĩte gũkũ nĩ kũrehwo na nĩkĩo rona mĩrũgamo ĩtiganĩte kũringana na ũrĩa ũrehete andũ arĩa me gũkũ. Na a Kenya meyumĩrĩtie na njĩra nyingĩ. Haha no gĩcunjĩ kĩa andũ aingĩ arĩa me gũkũ Bomas tondũ haha nĩ kĩhingo kĩrĩa kĩa nja biũ. Wacoka waingĩra harĩa kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩraingĩria mũndũ rĩu nyũmba-inĩ ĩyo ya mĩcemanio, hau nĩho andũ maingĩhĩire na nĩ aingĩ mũno na no acio renda magĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria na njĩra nene. Ndiũka no tũgerie kwaria na andũ anini no mbere ya twarĩtie nao ndĩrenda wone ũrĩa maabithaa a borithi maratwarithia na mbere mũtaratara wa gũthũrima andũ arĩa othe maraingĩra gũkũ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ waingĩra na kĩndũ o gĩothe kĩngĩrehe thogothogo gũkũ. Abithaa ũcio rona nĩ biringi atunya andũ arĩa moima nacio na ciratwarwo kabox-inĩ karĩa ke harĩa ũguo. Kabox kau kahinda-inĩ gaka nĩ kũihũra karaihũra kuonania atĩ maabithaa a borithi gũtirĩ kĩndũ maroya na itherũ gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe wetĩkĩrio kũingĩra gũkũ nĩ mũthũrime na njĩra ĩgwete. Gũtirĩ inegene rĩgwĩtĩkĩrio gũkorwo rĩrĩ gũkũ na maũndũ mothe megũkorwo marĩ magĩrĩru. Reke twambe twaranĩrie na amwe a Kenya arĩa maingĩrĩte gũkũ. Jambo ndugu, karibu sana Inoro TV. Asante. Nataka uniambie shughuli gani ambayo imekuleta hapa siku ya leo? Kwa siku ya leo tumekuja kushuhudia kuhusu mambo ya deputy president, ndo imetuleta hapa. So kwa sasa ni hayo tu naweza sema. Kwa sasa. Asante sana. No kwenda kumenya kana wa mbere andũ nĩ maramenya kĩrĩa kĩmarehete gũkũ tondũ ũkĩaragia na mũguo kwaria Gĩtonga he arĩa matoĩ nĩkĩ kĩmarehete gũkũ na ndikwenda gũthoga ndereti o mũthĩ na kwaria na andũ aingĩ. Reke maingĩre kũrĩa nĩgetha tũmenye mũrũgamo wao ũhana atĩa thutha wao kũrekereria mawoni mao. Kahinda-inĩ gaka reke twambe tũtige kwaria nao nĩ tondũ wa ũrugarĩ wa ndereti ĩno. No kahinda-inĩ gaka Gĩtonga Nairobi kwĩna thayũ na a Kenya nĩ marĩkĩtie kũrekereria mawoni mao. Mbere ya nyumĩte kũrĩa thĩinĩ he aikari a icigo igĩrĩ cia ũmbunge mekũrekereirie mawoni mao. Nĩ ngũthikĩrĩirie mũrũgamĩrĩri wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Westlands ũrĩa ugire atĩ nĩ aranyita mbaru mũtaratara wa kũhagũra mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua. No mũrũgamĩrĩri ũngĩ wa kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Starehe oigire atĩ meyumĩrĩtie gũtigĩrĩra atĩ mũrũgamo wao nĩ waiguĩkana wa kwĩhanda thutha wa mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua. Tũgũthiĩ na mbere na kwambĩka kambĩ itũ na njĩra ĩgwete gũkũ Bomas gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mekumĩra gũkũ twagũithĩranĩria na njĩra ĩgwete o ũrĩa marathiĩ na mbere makĩgariũraga.
Nĩ ngatho mũno makĩria mwandĩki witũ wa mohoro wa Weru wa Nyambura auma ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas of Kenya kũrĩa aikari a icigo 17 ithondekete kaunti ya Nairobi marathi gũkorwo magĩtamania cira wao, na otoguo wa Weru akorwo agĩtarĩria no mũbango ũcio no ũragĩthiĩ na mbere, na kaũndũ ndakururĩra nĩ atĩ kũu no thayũ, na thayũ ũcio noguo tũrakĩenda nginyagia kaunti iria ingĩ 46 guothe bũrũri-inĩ. Rĩu tũcokererie na ndereti, no nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ o tũkĩingĩraga o kaunti nigetha tukona mbica ya uria maundu maragithie na mbere na guthegea bũrũri-inĩ. Ngĩũka harĩwe Macharia, harĩ handũ ngwenda ũtũthererie. No igwa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri nginya gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, Akenya matirĩ marataũkwo nĩ ũrĩa marathiĩ gũkorwo magĩka, na harĩ handũ marorania mawoni maya maitũ mena ũritũ ũrĩkũ. Kwa mũhiano Akenya na nene gĩcunjĩ kĩa 90 arĩa magũkorwo makĩheana mawoni mao mangiuga marenda mũnini wa president ndakahagũrwo. Itua rĩu no rĩthikĩrĩrio. Wa mbere nyambe njuge kuu ground kwĩna secretariat ya parliament ĩkũ na nĩyo ĩkũhandwo process ĩno na nĩyo ĩgũkua fomu icio icoke ithie ianalyzwo masoke ma make report not voting ti voting irekwo ni kujumisa public no parliament ni me consider uge wa muingi to marugamagirira muingi but this is purely public participation. Uge wa muiso wa impeachment wa deputy president we senate ogwo gatiba though digithomeire watho na tukire na andu mehare jiwa za kineka watho diwe ate public participation form icio sigitwika te majority togora weta night maigano at that is the end. Gatiba yugite atiriri gatiba maundu mothe ma muingi mahutia muingi o involve no ati 150 ni clear ikauga atiriri once mundu wina motion ahota kurogota 1/3 kura 117 cia bunge simwitikirie athi arehe thitango na niguo ikikirio guo the next process after 7 days nigo karu ku debate na kurehe oira mundu wa muthitangire kuma hau abunge mathikiriria thitango icio 2/3 ifuti ya vote igatiri twetekania nawe ne twana mahitia speaker wa National Assembly akandikira speaker wa Senate akamwira guko gwakwa na andu akwa he undu rokite na turakirio na turatwirio ni ndagwikiria murigo nawe nake Senate ndira nigetha mundu one public arerokira nake speaker wa Senate aga convene nyumba yake ya Senate no masagure maundu meri no mecirie guthondeka committee ya andu 11 ithuthurie kana charges icio ni imitite threshold icio irimire kuria na kinya muthitangani we parliament ni egwitwo Senate kuma hau ningi no ma opt guthii whole house maigi no committee data process yugite atiriri 2/3 igitikiria 2/3 ya Senate igitikirania na muthitangani uria waimite bunge. That is the end of deputy president tiga no athire igotini iyo ni gatiba ndiendo nyitere hau ha igotini ni amu muthe ni mukunjitikiria ithu tukaheana uge witu ha studio tugacoka tugathie nginya kuria kuri Akenya gwa thaici mwandiki witu wa mohoro Robert wa Maina ari na aikari account ya Naikuru. Robert ekoni uranyamukira uge wa aikari ni uriku? Gitonga wa Wambui ni ngatho noguo atariria ni ati haha ndi ni thiini wa hall kana nyumba ya micemanio thiini wa kiharo kia micemanio kana kia monanio moremi thiini wa guku mucii wa Naikuru nikio ASK showground na kuria magana ma aikari akaunti ya Naikuru mathiete na mbere na kwiyumiria na njira nene gukorwo magicangira kana magikira thairi ciao gukorwo magitikiria kana kuregana na ndereti ya kuhagura munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua. No ndimwe kwemwe handire na amwe aikari na atongoria guku Naikuru tuigue maria marathie na mbere guku ni mwitikiranĩtie namo. Njĩtagwo John Mwangi wa Macharia MC kuma wodi ya Turi kũrĩa gĩcigo kĩa bunge kĩa Moro. Ndĩ haha niĩ ta mwakilishi wa wodi ya Turi na kwa niaba ya andũ a Turi na njũkire nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twarehe mawoni maitũ ma kuga nĩ tũraregana na impeachment ya mũheshimiwa Rigathi wa Gachagua na nĩwe deputy president wa Kenya. Nĩ tondũ thutha wa gũkorwo twĩ kũrĩa ground na kwaria na wananchi one marauga ati
mwaka wa 2022 mathurire andu eri President Ruto na Rigathi wa Gachagua na koguo angikoni mekuinuka maruga andu acio no mainukire marieri na angikoni Rigathi ne kuinuka na Ruto ainuke na angikoni Ruto ndekuinuka ona Rigathi wa Gachagua ndakainuke. Hihi kuria Moro ni turonire mubunge wa gicigo kiu ni umwe wa bunge aria marakorirwo magikira signature yao na marakorwo makigwetwo gukorwo metikiritie ndereti ino gukorwo negitemanio bunge-ini. Hihi muri aikaria Moro ucio ni woni wanyu? Inye njitagwo Njuguna Mwaura MCL Bagon na ithe turaiga ati woni wa MP witu ni woni wake. The largest percentage ya andu aria me Moro maraiga no to impeachment. Na twarora ground ici na twarora kira mareta public participation ino ti public participation ni turamenya maraire makihe andu mbia mundu mwe no aracaina maratathi ta igana rimwe ona kiratathi kiria ni ndanegero kiuma gikira ne mundu signature koguo ino ti public participation na ne ukora makoretwo mena guo andu aya maciritie cia Kenya nci ni akibu na ni ciana ithu twanakorwo na public participation na twikite public participation hakuiga na rimwe andu aya mareka ne guthaka na hakiri cia andu na gutuaga andu ciana kana gutua Kenya nci ngombe koguo turaiga thire turaregana na Kenya aria meguko na Ikuru ni mararegana ona Moro ni mararegana na impeachment ya deputy president maraigo gikorwo ne gukorwo na impeachment ni both the president na deputy president koguo turaiga turenda ku impeach the presidency maturehera kiratathi kiu marehe na mongerere ya Gachagua haha na ya Ruto matwire okorwo ni presidency turenda ku impeach to impeach presidency tondu ere ni president no the mena mahitia na ndirenda kuria bunge itu atiriri riria Ruto athire kundu na akiuga mambo ni matatu ri ndavayoretire katiba ya Kenya ndavayoretire rights ya Kenyans kuga ni akunina Kenyans kiria ni ndirenda kuria ni atiriri ongikorwo bunge itu ni kuguruka magurukite mambe maturehere mathina maria tukoretwo twinamo na issue iria cikoretwo ciekuo no ngikorwo ni marona Gachagua ni ahititie Ruto no amuonire kuhitia na no ahititie mbere riria athire akiviolate uria munene wake ugaga Uhuru koguo turaiga mukuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu tuguthi uguo. Reke tuigue muikari wa gicigo kia Girigiri ni ahotire gwikinyia thiini wa cikaro ici. Thengio ni njitagwo George Nene MCA wa Elementaita gicigo bunge kia Girigiri na nie kuria nyumite Elementaita micamanio ire yothe ngoretwo ngithie andu ni mareganite na impeachment ya deputy president ni tondu marora grounds iria araruta nacio ti nginyaniru. Wa keri ungirora public participation ino onayo ti nginyaniru tondu ingirekwo kuria andu mathuraneire tondu andu aingi a gicigo bunge kia Girigiri matikwihota gwikinyia haha oguo na public participation ino ereko it is null and void na nidaregana na impeachment ya deputy president. Na niĩ njĩtagwo Kamau Kamamu MCA muthure kuma wodi ya Kihingo. Niĩ ndi mundu turĩtwo muno nĩ maũndũ marĩa marekeka gũkũ ASK showground tondu niĩ ndoka gũkonfirm kana thirikari nĩ ĩrakĩrĩ na mĩtaratara ya ku make sure atĩ cũcũ ũrĩa mũkũrũ wa kuma wodi yakwa ya Kihingo na guka ũrĩa mũkũrũ wa kuma wodi yakwa ya Kihingo atĩ nĩ mokĩte gũkũ nĩgetha mũgambo wao ũiguo no ũma na kĩhoto gũkũ ndakora gũtirĩ mĩbango niĩ angĩkorwo nĩ niĩ mũthure na nĩ niĩ ndĩ wika wa Kihingo yothe rĩ then mugambo wa gwakwa Kihingo kũiguĩka atĩa gũtirĩ hĩndĩ cũcũ mũkũrũ angiuma kũrĩa athurĩire Gachagua kũrĩa wodi okĩanjĩrĩrie kũrehe maoni make gũkũ na Ikuru niĩ nĩ ndarakara mũno then ũndũ ũngĩ andũ arĩa megũkũ atĩ maratongoria process ĩno nĩ andĩkwo ambunge na ambunge already aya maratake instructions kuma kwĩ Wetangula na kuma kwĩ Gladys Boss-Shorei uria ni deputy speaker already aya maroya instructions na already maundu maya mothe turerwo makoretwo magikwo tuko ogwo ithui tuoka kuramba stamp maundu maria matagiriire na ndu akwa Kihingo ni public participation to ni njikite andu agwa Kihingo mugambo ni umwe ati gutire kundu Gachagua arathie na angikorwo Gachagua ni arathie uria kumutongoria ni His Excellency President William Ruto athie mbere afuatwo ni Gachagua tukorwo tukigua kuma kuri aikari nao ana Ikuru tuthonge thutha hanini tugetha tuheane kanya ni muiganeire na maundu maria marathie na mbere guku na ndereti ino ni murona ta murakoretwo mwamiyukia na mwamithoma kunyita kiria kirathie na mbere ya mwikirite thairi cianyu mothe. Hamaritwo makwa njitagwo Njoroge kuma itura ria Njoro kindu kia mbere tutiganeire ni uria kurathie na mbere guku ni tondu kiria tu kiambagiriria ni andu mambe maheo civic education marikia kuheo civic education macoke maheo timeline ya kwibanga no riu ni tureyuria atiriri kario thiini wa thirikari ino ya Kenya kwisha ri kario Rigathi tuguiyite ona Ruto ni turenda onake ekwo social audit mbeca iria ciothe aforete bururi uyu cicoke ni tondu twathie nginya guku migunda yothe ni mithiu twathie nginya kiria
kuria National Assembly tuoka kwe CDF gutire bia koguo turauga ko ni guthiire ni mathiothe ni kufa dereva kufa makanga ke tukoro tukeigua kuri muikari ungi tuigue tuthonge thutha hanini tuthie na mbere na kuungania woni wanyu tuigue woni waku labda maoni yako ni yapi kuhusiana na mswada huu wa kumngatua naibu rais Rigathi Gachagua kutoka kwa wadhifa wake. Thank you very much. Kwa majina naitwa Mr. Evans Nyando. I'm the leader of bunge la mwananchi Nakuru County. Nimekuja hapa leo kuhakikisha ya kwamba hakuna mahali Gachagua anaenda. Na mimi nasema hivi, kama kuna mtu ambaye ameharibu Kenya hii is none other than William Samoei Ruto. Na kama anataka kuimpeach Gachagua aende hata yeye aanze. Kumaanisha nimesoma hii kitu, nimeona ya kwamba ameweka sijui Gachagua amenunua sijui hoteli ngapi. Hakuna wewe umenunua hoteli ngapi tangu ingia kwa serikali. We are saying nowhere Gachagua anaenda. He is the deputy president until 2027. Thank you. Haya, asante, tusonge tu nyuma tafadhali alafu tuzungumze. Tusikie. Mimi naitwa Mushiri. Ni jambo rai ni undu wina thoni muno tukiigua ati Gachagua ati ni aratuika impeach. Twaririkana rugano rware rwa Jojo na Moi. Kiura kiaringio rũĩ kiuga nĩkĩo kĩringia. Thoni iria twĩ nacio twakeneire itimo rĩgũtũkũra magego tũthire rĩu tũtirĩ magego tondũ twerirwo atĩ Kenya ĩno ti Kenya kwanza nĩ Kenya kuisha na nĩ ũndũ wĩna thoni andũ a Kenya tũkĩhenio maheni matarĩ thikũya tũkwĩrĩtwo atĩ public participation ĩrekwo Red Cross twerwo ĩkwo reri twerwo ningĩ show ground kosi kaunti ng'imari nĩkuo twathuranĩire turenda ogo kwina public participation tuthio haria mundu athuranĩire twĩkĩria kura ho no ti okora to twina guo turathiũrũkio gũkũ ati atamarinda tuigue nawe njĩtagwo Karanja wa Mũigai na niĩ nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ ũguo Gachagua areko kana kũingata Gachagua gĩtĩ-inĩ gĩake nĩ kabira ya Mũgĩkũyũ ĩrahũrwo na ndari ugo ngiaragia ngimenya ni horo wa mandiraria tondu wa riri tukorwo tutikwenda tuthie na njira iyo ya kuhunjia undurire ithaini riri tukorwo tukiigua muikari ungi wa Naikuru thonga tu mwena hanini nigetha tukorwo tukiigua woni kuma kuri we hari twajitagwo James Kanyeria all the way from Gilgil na njukite kuruta mawoni makwa tondu ndi mundu muture muno tondu tugika campaign tweragwo bwana asifiwe Ngai ni mwega mahinda mothe no riu tutirona Ngai ni mwega mahinda mothe turona maundu mangi tofauti twi haha tukirugama na Mr. Gachagua na tukurugama nake until the last minute. Asante. Thank you. Ni njitagwo wa Jeff mujumbe wa wodi ya Menengai na ndi haha guka kuregana na ndetu eno tondu tumenyete wara uria wothe tukungeirio na magacoka makaruta maratathi photocopy nigetha na maraire magikira maratathi tiki uguo ni tumenyire ona mutware kana mutware ku ithu turarugama na Gachagua wito na tukurugama nake nginya ndagika ya mwisho kaende paka mwisho. Ngatho acio nĩ aikari a gũkũ mũciĩ wa Naikuru Gĩtonga wa Wangũi tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria nao tũkĩiguaga woni wao na nĩ kuonania mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria na namba nene mũno makĩria gũkũ thĩinĩ wa kĩharo gĩa showground nyũmba-inĩ ya mĩcemanio magĩthiĩ na mbere amwe makĩnyita mbaru na arĩa angĩ makĩregana na ndereti ya gũkorwo magĩkĩra thaĩri gũkorwo makĩhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua amwe makiuga okorwo nĩ gũkorwo akĩmunywo thĩinĩ wa gĩtĩ gĩake ikfati gukorwo ikirorwo wabici ngima ya gĩtĩ ũtongoria wa bũrũri makiuga mamwe ma maũndũ marĩa acukeirwo mamwe matire na mũthingi na koguo no macio ndire na mo Gĩtonga wa Wangũi utakorwo na kĩũria kĩngĩ njĩtĩkĩria ngũhũndũrĩre mwaro mwena wa studio niĩ njĩtagwo Robert wa Maina. Ngatho muno makiria mwandiki witũ wa mohoro Robert wa Maina kuma kuria kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ gũtũkorwo gĩtũnengera uge wa aikari a kaunti ĩyo ya Naikuru kumana na ũrugarĩ ũrĩa ũgĩtumũrĩtwo nĩ ndereti ĩno ya kũhagũra mũnini wa president Rigathi wa Gachagua na ũcio nĩ uge wa aikari a kaunti ĩyo ya Naikuru na nĩ njũĩ ona kaunti iria tũtathiĩte no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩriũngania andĩki aitũ a mohoro marĩ kũu ona iria tũthiĩte no tũgũcoka nginya kũu no gwa thaa ici tũgũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru nigetha tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Meru Gregory nigetha akorwo agĩtũcorera mbica ya ũrĩa maũndũ mahana kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru. Ĩno kaunti ya Meru no imwe ya kaunti iria irakĩrwo irĩ irathĩro ya kaunti kana kĩa kĩrĩma kũrĩa hihi gũkĩrĩ na ũnyiti mũnene wa mũndũ wetirwo minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki. Gregory akorwo nĩ ũranyamũkĩra maũndũ mahana atĩa mwena ũcio?
Ni wega muno Gitonga, niko hapa kaunti ya Meru katika hall ya Kamude Hall, ambapo basi hapa ndio mkutano wa kupata maoni ya umma basi unafanyika na wananchi basi wanaendelea hapa, ikiwa basi shughuli ya leo ni tofauti na zile vikao za umma ambazo tumezoea, kwani siku ya leo hakuna ile mtu kusimama anatoa maoni yake, bali ni kujaza ile karatasi ya kutoa hoja yake iwapo anaunga mkono ama anapinga mkono ile hoja ya kumbadua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na hapa basi nao wale wananchi ambao wameweza kujaza ile karatasi ya kusema iwapo wanaunga ama wanapinga, na ningependa kusikia hoja zao ni gani. Labda moja kwa moja tuanze na jina yako, naambie je, hii siku ya leo labda hoja yako umetoa maoni gani? Hii siku ya leo naitwa Eren Kajuju. Siku ya leo tumeungana hapa kupitisha mjadala wa Vice President wetu Gachagua. Mimi bila ninasema Gachagua asiende, kwa maana hii serikali yetu hatuoni kutoka juu mpaka chini yote, hatuoni uzuri wake. Sasa tunasema Gachagua asiende, hebu tukae na Gachagua mpaka miaka 5 ishe, tuwe na amani Kenya, tuwe Kenya huru, ili tukae na amani, watoto wetu wawe na amani, tulinde mali yetu, tulinde watoto wetu wasikufe kama vyenye tuliona jana juzi watoto wetu wakikufa. Ndio nasema Kenya yetu tuwe na amani, tuwe na ingine naweza sema, nasikia mkisema Gachagua amerudi mlima. Amerudi mlima sababu mtoto akitoka nje aende apigwe achache na wengine apigwe, anarudi nyumbani kwa mama yake ili akaende kumwambia nimepigwa. Gachagua amerudi nyumbani kutuambia amepigwa, si kusema divide Kenya, haja divide Kenya, amerudi nyumbani kusema amepigwa tusikie kilio yake. Kwa hivyo kurudi kwa nyumbani mlima sio kusema Kenya, sio kusema Gachagua hajui kuko na wengine huko nje, anajua kuko na counties mingi sana, lakini amerudi kwa maana amechapwa nje, ametukanwa, sasa amerudi nyumbani kuambia watu wake amepigwa, sio kusema ni kugawa Kenya. Tuko na Gachagua mpaka bamba kwa bamba. Asante sana. Labda kwako pia leo siku ya leo. Asante sana. Leo tumefika hapa Kamude Hall kutoa maoni yetu ya kwamba kile kitu nitasema ni hii Kenya yetu is pure politics. Hakuna kitu inafanyia kitu ya maana, sababu ukiangalia viongozi wetu ambao tulichagua pale, wengi wao kazi yao ni kusema yes or no. But ukimuelezea nao, tuelezee mbona umesema yes, tuambie mbona umesema no, hawataelezea. Tukiona ile makosa deputy president amewekelewa, ati kuna pesa amefanya, amepora mali ya umma. Okay, ni sawa, inaweza kuwa, lakini tufanyie viongozi wote, tufanyie rais wetu, tufanyie speaker wetu, tufanyie pia au wabunge wetu ambao wanasema hivyo. Kwa hivyo sasa hizi Meru hapa nimeona hata tukiangalia na wananchi hapa vitu wanafanya, wengi hawaelewi ni kwa nini tumekuja hapa. Lazima mtu namuelezea ati tuna impeach ama tunatoa naibu wa rais katika kiti kile, lakini sasa yeye mwenyewe haelewi kwa nini tunamtoa. Kwa hivyo I don't support that, and what I can say is Kenya iko tu kwa siasa tupu. Hakuna kitu ya maana inafanyika hapa. Shukrani sana. Asante sana. Labda mzee, labda maoni yako ni gani? Maoni yangu, majina naitwa Julius Kiremi, jina ile inajulikana sana ni Mwarabu. Ningesema ya kwamba hii serikali yetu ya Kenya ya William Ruto na Gachagua, ningeweza kusema ya kwamba kwa sababu mheshimiwa wetu rais wetu Gachagua, rais wetu William Ruto walizunguka Kenya yote wakiwa na Gachagua wakiomba kura. Naomba ya kwamba kama hivyo ni hivyo, mimi ningeomba mshanda wangu Gachagua akae kwa kiti mpaka wakati miaka 5 iishe. Jambo la pili, hii mambo MP wako naye parliament, kusema kila wakati watoe mtu. Hii mambo wawaje, kwa sababu hata hao MP sisi tuwachagua sisi wenyewe wananchi. Hii mambo wawaje naye, nikiangalia wa Meru tuko sawa na tunapenda Gachagua. Tunaomba Gachagua aendelee na kazi. Naam, shukrani sana. Labda tuweze kusikia sauti nyingine hapa pia. Asante sana. Kwa majina naitwa Kubai Thuranira, mwenyekiti wa chama cha ANC katika kaunti ya Meru. Maoni yangu ni kwamba tulipochagua rais na deputy wake tulikuwa na joint ticket, na kwa hivyo tulichagua mtu mmoja, na kama kwa Kristo tunasema what God has put together no man should put asunder. Kwa hivyo wabunge ambao wanajaribu kugawanyisha hii tiketi ilikuwa tiketi moja, basi na wajua ya kwamba Kenya iko na mashinda mengi sana. Shinda ambazo zinaikumba nchi ya Kenya ni kubwa kushinda shinda ambazo wanaona kwa Gachagua. Na kwa mashinda ambazo Kenya iko nazo sasa hizi, Gachagua is not one amongst top 100 of the problems that we are facing. Kwa hivyo naomba wabunge waketi chini,
waangalie shinda ambazo tuna face kama like Kenyans. Kwa sababu kwa mfano tuko na mambo ya ndani, wabunge hawaongei kuhusu mambo ya ndani ambayo yamekuwa shaunda katika nchi ya Kenya. Tuko na mambo ya new university funding mandate. Over 30,000 students wako nyumbani hawajaweza kurudi mashule kwa sababu pesa hawana. Hawaongei kuhusu hiyo. Kuna kitu inaitwa sijui ni SHIF ama ni SHA. Wabunge wetu hawaongei kuhusu hiyo mambo. Kwa hivyo kuna mambo ya muhimu ambayo wanapaswa kuongea mambo ya Gachagua and the other. Otherwise waachane na Gachagua, wangoje mpaka 2027 wakuje we assess that this time kama president atakuwa ametimiza ahadi zake, kama Wakenya tutampea another term, na kama hatakuwa ametimiza ahadi yake basi kama Wakenya tutachagua kiongozi mwingine. Asante. Labda kwako tumeona pia ukiangalia vile watu wameweza kujitokeza na pia huu mfumo ambao unatumika hapa labda kutoa maoni ambao si ile ya kusimama anatoa moja yake ni kujaza. Labda kwako unahisi vipi? First and foremost, majina yangu kamili naitwa James. Nimetoka hapa municipality ya Sono Dhimenti. Nataka kuambia ya kwamba leo tumejitokeza mahali hapa, lakini kitu yenye tunaona hapa ni kujaza tu. Si kila mtu ameweza si kila mtu anasoma ama si kila mtu ameweza kuwezeshwa kusoma, lakini hapa public participation ya kuongea ama kuuliza swali hakuna kitu kama hiyo. That's why I say being a leader, being an opinion leader, tunasema hii impeachment ama emotion ya siku ya leo ya public participation it null and void. Tukija kuangalia watu usijui watajazwa makaratasi na nani. Kitu kingine nataka kuambia rais wetu, the time we are electing you, mlisunguka hapa mpaka mkakuja hapa taskis mkoa na deputy wetu makamu wetu wa rais Rigathi Gachagua, lakini saa hii tumeona saa hii ni kuwakipa party. Kwa hivyo pia na broad based government yenye mlitengeneza time yenye jensi waligoma na waka occupy the parliament, mulisema umefukuza watu wote, lakini hatukuweza kuona umefukuza Gachagua. Kwa hivyo sisi tunaomba rais mketi na Gachagua. Sisi wa Meru, the of Mount Kenya, the of Kenya mzima, tunasema Gachagua all the way, Ruto all the way. Mpaka 2027 tutawapigia kura. Thank you. Naam. Labda kwako kwa kifupi tu kwa sekunde moja, labda unaunga mkono ama hujaunga mkono, umetoa maoni yako? Mimi naitwa Mkombozi, mimi ndio youth secretary katika kaunti ya Meru. Siku ya leo tumekuja katika kutoa maoni hapa. Lakini sisi tunasema ya kwamba tulichagua William Ruto pamoja na Gachagua kwa tiketi moja. Na kama Gachagua atakuwa impeached leo, pia Ruto aende. Kwa hivyo sisi tunaona ile mjadala ambao umeletwa siku ya leo ya kuletwa pamoja katika kaunti ya Meru. Mimi nimetumia shilingi 300 kufika hapa na nitatumia shilingi mingine 300 kurudi penye nilikuwa nimetoka. Kwa hiyo ni kumaanisha sisi kama wananchi tumedhulumiwa tayari. Kukuja hapa ndio tuweze kutoa maoni, ili wangetuletea hii kitu public participation katika constituency zetu. Sisi tunasema ya kwamba hatuna imani na MP, na hivyo kama sisi kijana katika eneo la Meru tutaanzisha mjadala ya kuanza kufanya recalling ya MPs ambao ni wa Meru. Asante. Bwana Gitonga, kama ulivyosikia basi hiyo ni sauti za wao ambao wanaweza kujitokeza katika ukumbi wa Kamunde kwa kutoa maoni yao kuhusiana na mswada mzima wa kungatua ofisini naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na kama ulivyosikia basi ni sauti ambazo za wananchi ambao wanasema kwamba kuna mambo ambayo wanahisi huenda yakawa yana ile kipaumbele zaidi kuliko haya yaliyo mbele yao siku hii ya leo. Kwako Gitonga. Asante sana Greg, ni wira mwega uraruta ku county-ini ya Meru, na nituguthie na mbere na guthie tukiingiraga ona county ingi nyingi guku bururi-ini nigetha tukorwo twina mbica njega ya uria mubango mugima wa ungania wa maoni megie kuhagura munini wa president kana direct ya kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua irathie na mbere. Twambe coke guku studio nigetha nao ageni itu ataramu itu makorwo nao mena uge wao, na ngiuka hari wega kuna ni twakorwo twataukwo wega ni uhoro wegie public participation, na twataukwo wega hi kuria maoni maguthie uritu wamo na hi ni magukorwo magikirirwo kana matigwikirirwo. No riu reke tuingire ndereti-ini ya muthenya wa umuthi uhoro wegie ndereti ya kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua. Na to ni njui ni uthomete ndereti iyo na ukona thitango iria arathitangirwo, hi kuringana nawe ni urona tabatie kuinuka kana aikare kuringana na thitango iria ciatemanirio bunge-ini?
Gitongera Kenya be tucoke hau ugo ni undu wa public participation iria ikuo muthenya wa umuthi tondu the whole process ni uthaici ihana tare already a predetermined process and it is looking more of a political process than it's a legal process. Na ugania wa mawoni kana guthie kuri andu marute mawoni mao ni kuheana maundu mao kana woni wao ungikorwo utari atia kana umara participate atia na thirikari ira consider woni wa muingi atia kuringana na impeachment ya deputy president. Riu muheshimiwa Eugene ni ugire ati article 150 deheanite uria kana public participation kana woni wa muingi hari process teno ya impeachment. No double another information from the same constitution, article 118 nayo ani hete parliament kana ne yugite parliament shall facilitate public participation and involvement in the legislative and other business of parliament and its committee. So halini woni wa the impeachment of the deputy president is also another business of the House of Parliament. Na woni wa muingi kana muingi na hinya wake even article 1 ya ukore kiuga ati hinya wothe kana ukoretwo kana the people are the supreme power kana the supreme power belongs to the people. Na woni wa muingi ni wagire guko we consider it. So the fact that muingi kana wina maruru kana wina guoya wa gukorwo ati no mathie process ino yothe macoke mawoni mao mage gukorwo ma very considerate. Joke juge taru ngirora ginya template iria website ni ya parliament yitirira o hanini tu na njirira ni mukunjetekeria tu ngekaga uguo ne muginya aikari kuria kana Kenya nao no marenda gukorwo mena uge wao tunyitanira mwandikiti wa mohoro Gikuga wa Kariuki ari kuria county ni ya Kiambu ni ndirona ena aikari Gikuga aikoni unanyamukira uge wa aikari a Kiambu ni kuwigie direct ya kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua. Nĩ thengio mũno Gĩtonga twĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩma toguo nderetio mũratwarithia na mbere nĩma rĩu matũ marĩ ground gũthikĩrĩria woni wa mũingĩ na hihi ngĩamba gũgũcorera mbica nyinyi ĩgiĩ maũndũ ũrĩa maregariũra gũkũ horo-inĩ ĩno ya kaunti ya Kiambu nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũkinyire wega rũcinĩ na makorwo magĩũka mateti na warora wega. Aya, wona mundu wetirwo Charles Gikuga wa Kariuki athondeka mitambo yake ni tugucoka ku county-ini ya Kiambu nigetha onao tumahe kihoto kiao gia gutemania cira wao. Tucoke hariwe gakuna hari kaundu gututaragiria wari wathukia thitango ici cia munini wa president tawita mu Kenya oto ria ria nginao maragikiruta mawoni mao woni waku ni uriku? Ni hari woni wakwa by the way hari the whole impeachment it is not a priority of Kenya as at now. Todo the whole thing ni gukorwo ikidestabilize our governance na tukorwo tugicenjia our priority kana ikorwo ikidisrupt the ongoing initiative. Todo hakwaria ma eno thirikari kuma igire ho eno ya Kenya Kwanza andu ni marakorwo tumena high hopes na thirikari eno ya President William Ruto until when andu makoretwo makiona ati maundu maria ma expectaga thini wa thirikari ino ya William Ruto ni maraga kuhinga na miaka iri tuthiite mwaka wa gatatu wa thirikari ino kuma yoe wathani gutiri undu tangible kana substantive thirikari ino igikorwo ikiheana kana kwira muingi uria ikoretwo ikihingia mabataro make tondu tumite kahinda-ini karari kariru muno na magitetia thirikari ya president Uhuru Kenyatta iria tungika comparison umuthi na maundu maria thirikari ino ikite andu no makorwo magiconsider kuga ati thirikari ya Uhuru Kenyatta yari more better na yari thirikari ya consideraga mu Kenya na yari na tha nyingi kuri thirikari ino ya President William Ruto. So the whole back irarest na President William Ruto tondu no wagirire gukorwo heana direction thini wa thirikari ino yake ya Kenya. Tugikorwo tugiprioritize na uhoro wa gukorwo destabilize the structures ya governance because the office of the president is a very crucial office. Ni wafici very crucial thini wa governance ya bururi wa Kenya. Na ni yagi uko very considerate. Na nikyo ngugaga ati tokorwo ni ta template iria the parliament heanite ndiraheana kana the template eyole
ndire more inclusive to ni yagire gukorwo include woni wa o mundu to turarora andu tadu diaspora of course ni heanite handu haria we urathoma no gatikana ni ura support kana ndura support na the grounds iria makiheanite cia gukorwo atiriri ithu tura allegation cia deputy president go tukinye try impeach nation non magire gukorwo magi consider na ni demo Kenya ri ni ndiraheana ni kuheana substantive opinion yakwa ni gikira tumaje kuigua this ground na bemwe kana ginya namba 10 to the grounds ni 10 kuma namba bemwe ginya namba 10 ni grounds iliko ndaigua digihota kana digihota go support kana dira support ni udo fulani so the gukorwo ndire na kana the template it is fundamentally restrictive ya ili gukorwo ina a lot more accommodating kana more considerate ya gukorwo ati ni irahota gukorwo iki accommodate every opinion the fact that todo oigwa mukenya hari akiuga nitaguthie mathie githurano todo the template heanite only that choice ya guthura kana ni ura support kana ndura support no ni magire kuheana na no form mara submit no mawoni maria mangi ma mu Kenya ri taru ni maricio turaigua kuma kuria ground kuhetukira Inoro TV ya kuga ithwe woni witu kuhana no form ndira capture woni wao na woni uria buge igathie ko consider ni woni uria we form ineo ya kana template iyo mu Kenya araheana nikyo mu Kenya arauga ni yagiri gukorwo considerate consider na riria marathie kwandika report ni magire gukorwo magi capture woni na medikithia mu Kenya o wothe ginya gukorwo ati mu Kenya on even it is not even did I consider ginya the disabled to ni yagire form yo ne ikorwo emo disability friendly user niguo ikorwo ni rahota gu capture ginya the bride wako ni ihote gu facilitate ohoro wa dege andu aria mathomaga kana andu aria matari na mena mawathe ni rahota gukorwo iki the device kana ni marahuthira device cia gukorwo magithoma the whole process na magithoma even the allegation iria deputy president ekireirwo so this whole process is a sham this whole process is a con is a political process that we are using a legal way yona mwesimiwa injini agikurora ngona ta harika undu arara ko kuga na ona mbere ya nguhete ndagika icio tombe tunyitanira mwandiki witu wa mohoro Charles Gikuga wa Kariuki aranjira mitambo yake ni miega o wega nijui nitukorwo tukinyitanira nake o ringi Gikuga thondeka mitambo tuke hariwe mundu wetirwo mwesimiwa injini wathukia thitango isi irakorirwo igitabanio cia kana itumi cia gukorwo makihagura munini wa president gathi waga cigwa kuringana na woni waku ni uriku abere kejo kitudai kemwe hawe mwesimu wa gweta I think we have a responsibility kwira a Kenya uma na no tuchuze kumera uma kana tuchuze kumera uria marenda kuigwa tumacini maundu meri na thaisi uguo mwesimu wa Jima agweta ni uria marenda kuigwa no ti woma ni guchuze kumera ma yahota ukro ite kumakenia muno bakikorwo nima wambe nju atiriri he muheshimiwa ukugite haria ati andu aria matumitwo kunia parliament ndimwire gutiri watho unitwo secretary cia parliament nio mena ruru ino gigitige thurano na ti IBC babe manyite uguo o ni horo wa parliament na it is just a constitutional requirement ko involve muingi mundu witagwo Bose kuma Gatanga ona akine ko njuritie form icio igutwara kwa negucoketie ngamera atiri form icio cia kuona secretary atiri ni meguthie maci analyze na ma make report njuke hakwe mwesimu wa mbere ni wega andu mamenye nyamu icio ona cingithomwo cituike na itene no ni gitumi kimwe gya ku make report abunge magivoti makonsider Wanjiku araugire atia no ti kuga no ni acinda ni tuinuke maci maundu meri mamenye na hindi iria ni ndona mwesimu mubunge murata wakwa wa Nyeri itwa Buikarithi akira andu maume marungane mathie ni ndona mundu urateithiriria mwesimu rigathi gucindwo tondu andu acio mabatie gukorwo me busy makiandika no nyingi angikorwo to Nyeri uria ndaigua makiuga ri marenda mwesimu rigathi akorwo giteini
mangiamũteithĩrĩria kũiyũria fomu icio nigetha no icio cingihe nigetha bunge report ikimekwo ri no nyingĩ ikapiaga the moment wera andũ tũinuke he ũndũ ngwenda kũririkania andũ. It is not a constitutional requirement that all 47 county mandatory no kinya tondu ni twanona kinya hindi ya finance bill bunge ya Nairobi ndia participate na swada na wathira na mbere njoke njĩre andũ atiriri ni kuri omuthi twina emotion no public participation iturite kuo hindi ya finance bill igithondekwo ni wekwo public participation budget igithondekwo ni ikagwo njoke ndimenya atiriri gutiri watho ugite at public participation urire hagirwo kuria uthuranaga yugite atiriri ithie kwe muingi na ikoni ureheirwo county-ini ri we wina jukumu ya guthie kuria iri reke ujoka kiuria giaku ni saka mwira ucokete kiuria ri reke tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Charles Gikuga wa Kariuki aranjira riu mitambo kuria county-ini ya Kiambu ni yakorwo ikiagira. Gikuga ikoni uranyamukira tundengereria uge wa aikari a Kiambu horo wigi direct ya kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua. Ni thank you muno Gitonga ni ndirakwamukira riu mitambo ni amba gutiga guturehera gathina na ngukoretwo ngigucorera mbica ya uria guku horo-ini no ya guku kaunti ya Kiambu kwa ihinda riri ikarite ni ati andu ni marokire kwa uingi kuma rucini na uria makorirwo makiingira ni makuonanagia maroka na kuma icigo 12 cia ubunge cia guku kaunti ya Kiambu kuria guku kaunti ya Kiambu gukoragwo na aikia kura makiria ma milioni 1.8 othe magioka mena mwirigiriro ati muoni wao ni ukuiguo na ni magakorwo makihuthika gukorwo magitua matua mao woka ni muthenya wa keri hindi ria ndereti ino igacoka kwariririo bunge-ini ya gibururi. Ndirona wi haha tanjira hi kohana atia mugubangite atia? Niĩ njĩtagwo David Cogi wa Nyokabi MCA wa gũkũ Ndumberi o Kiambu na ithuĩ tũgũkĩte o participate thĩinĩ wa public participation ĩno tunyitirĩire umwe witũ wa Kĩrĩma tukiuga atĩ okorwo nĩ megũka moke matwĩre nĩ atia munini wa president ekĩte nĩkĩ kĩu ekĩte kĩũru atĩ gĩkĩ gĩgũtuĩka atĩ nĩ mekũmũingata tukanyitirĩra na kuga wega atĩ okorwo Rigathi wa Gachagua nĩ arathiĩ ona Ruto ohe mĩrigo athiĩ kwoguo nĩ kuga tũraiga gũtirĩ handũ Rigathi wa Gachagua arathiĩ tũmũnyitĩrĩire gũkũ ground na tũtiratiga tũgũtigĩra nginya mũthenya wa kerĩ gĩtwarũrũngana tũthiĩ tũmũnyitĩrĩre nĩguo ndagatuĩke sasa. Thank you muno ni ati rocini ni kuma na ngahiha kidogo tondu muingi uria gukaga guku ni ukugite ati ni marenda kwaga gusaina fomu itiganite na koguo mauga atiriri matikusaina fomu ingi icio ingi itariho ni uguo niguo rakiguo uguo niguo maroka kwa ihinda riri mokite marumaniriire mokite andu uguo niguo kuragithie na reke tuigue riu mugambo wa kanitha hari maundu maya ma muthenya wa muthi ukunyanjia na ritwa ria kuonjire atiriri ni ukire ni mugambo uriku urenda gukorwo ukigua ndamuhe kandi niĩ njĩtagwo Metropolitan Nifon Kigundu primate wa African Orthodox Church of Kenya na nĩ niĩ Metropolitan wa Akristiano a African Orthodox Church of Kenya. Njũkĩte haha tondu ni kuma ndĩ kĩhĩ nĩ ndakoretwo ndĩ kungĩtwarĩra mau mbũri na nyumĩte Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ Kĩrĩmũgũ nĩ njũĩ ni
nĩ njũĩ kũrĩa bũrũri umĩte ndĩ mũgeni twarĩkia kũrũa twanengerwo kĩrĩa twanengerirwo ndenda ũtũhe mawoni maku ma mũthenya wa ũmũthĩ amba ũtige gũtũhe rũgano rũrĩa rũngĩ rũnene. Mawoni ma mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte haha ndũgame gatagatĩ ga Kristiano na mbunge na seneti. Ũmũthĩ Kenya njũkĩte kũgirĩrĩria tondũ Kenya yothe ĩna macoya ĩna maragara koguo no ĩgwatio mwaki nehĩ. Rĩu njũkĩte kwĩra Ruto kĩndũ kĩmwe atĩ arĩa mena kĩbĩrĩti gĩa kũhĩhia Kenya nĩ mbunge na seneti. Rĩu Kenya ĩngĩhĩa mamenyerera nĩ tũĩ marĩtwa mao na nĩ tũĩ kũrĩa maikaraga tondũ mathurĩtwo nĩ mũingĩ ũyũ nĩ tũkũmarũmĩrĩra. Rĩu Ruto athiĩ na mũgambo mũnene ndakehithe kũu ehithĩte arĩrie bũrũri tondũ nĩwe president wa Kenya ũrĩa tũĩ tũtiũĩ ũngĩ tũmũĩ ũguo koguo nĩ arĩrie bũrũri. Mĩhang'o ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrathiĩ atĩa tatwĩre? Mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Karisho kuma itũra rĩa Rari na nĩtũraigua twĩna kĩmako kĩnene mũno tondũ rĩrĩa twaikirie kura citũ 2022 tũtieciragia nĩ tũgakorwo haha tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ na andũ nĩ maraigua marĩa maku mũno nĩ kuona Rigathĩ wa Gachagua ehĩtĩirwo na njĩra ĩmwe nene mũno nĩ andũ arĩa angĩ makĩria mbunge makĩenda kũmũhagũra gĩtĩ kĩrĩa twamũthurire. Ũririkane twaikirie kura ĩmwe gatagatĩ gake na president na rĩrĩa tũkuona ambĩtwo mũtharaba-inĩ nĩ tũraigua ngoro citũ ciĩna ruo rũingĩ mũno no nĩ ihoya rĩmwe tũrahota andũ a Kiambu. Ũririkane gĩcigo gĩkĩ twaheire Ruto kura nyingĩ mũno me hamwe na Rigathĩ wa Gachagua. Meciria macio meho ma kũhagũra mũnyinyi wake nĩ wega macenjie nĩ tondũ Kenya yetereire mũgambo wake no kwage kũiguĩka mũgambo wa mbunge no kwage kũiguĩka mũgambo wa maseneti ona igoti hino rĩkorwo rĩtekũigua mũgambo ũyũ no nĩ tũrahoya mũgambo wake ũndũ-inĩ ũyũ tondũ we arĩ deputy president wa Kenya na nĩ aheirwo kanya ga gũtungatĩra bũrũri nĩ former president Uhuru Muigai wa Kenyatta nake etĩkĩra gũtũthikĩrĩria nĩ tondũ ithuĩ tũregete na Rigathĩ wa Gachagua tũmwendete ta Kenya yothe na tũkauga ndekũhagũrwo na maũndũ marĩa mothe mamũigĩrĩire nĩ igenyo na ti wega gũkũigĩrĩra mũndũ igenyo na maũndũ marĩa matarĩ kũrĩa marĩ nĩgetha ũmũcaithie. Mĩhang'o ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ĩratwarithio na mbere atĩa? Ĩratwarithio na kĩnyume gĩa sheria nĩ tondũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ tuonire tuokerire rũcinĩ tene gũthiĩ gũthura andũ erĩ tũgĩthura President Ruto na deputy wake Rigathĩ wa Gachagua na tũkĩte kuga angĩkorwo rigiti-inĩ egũthiĩ nĩ mathiĩ me hamwe kama makanga naenda ndereba iende nĩ njũgana wake ndarĩria atĩrĩrĩ public participation nĩ ũmũthĩ rĩ nĩ ĩratwarithio na mbere ũrĩa mũgwetereire? One thing, public participation nĩ ũmũthĩ ndĩnatwarithio wega tondũ twaria rais thutha wa andũ kwĩrutĩra na gũcaina maratathi tondũ andũ nĩ determined gũcaina maratathi Rigiji ndagathiĩ maratathi mau tũtinamenya ũrĩa macoka mathiĩ twakora nĩ andũ aingĩ mũno megũcainĩte no marĩa megũcainĩtwo matinathiĩ. Wendi wa andũ uma atĩrĩrĩ wendi wa andũ uma agĩkorwo kwĩ maratathi megũcainwo kũhane tarĩ gĩthurano maratathi mau mothe macokanĩrĩrio matarwo ma yes na ma no twacoka kũria rais tũrarutithio wĩra wa mbaka nĩ ambunge aitũ andũ arĩa marehire maroya maratathi ma yes makĩhithaga ma no makĩhithaga koguo andũ maamua process ĩrĩa ĩratwarithio ti njega tondũ na maratathi mau matũreheire nĩ photocopy ũkarigwo atĩrĩrĩ mbeca ici mararĩaga nĩguo mahagũre Gachagua rĩ mararegete kũrehe maratathi original nĩkĩ na mambe matarĩria andũ bata wa public participation na mathome clause by clause andũ metĩkĩre kana Gachagua nĩ ekĩte kana ndekĩte no ũrĩa twaria rais nĩ ungumania wĩ gũkũ na andũ a Kiambu othe maiga nĩ marega na Rigiji. Mĩhang'o ĩno yathira kana nĩkĩ tondũ ndĩramuona nja? Andũ nĩ maiga matigũcaina tondũ maratathi marĩa megũkĩte nĩ maratathi fake na andũ nĩ marũgamĩte na Gachagua mwena-inĩ wa Kiambu na nĩ tũrahoya president ũndũ ũmwe okire tũkĩmũthikĩrĩria agĩũka makanitha-inĩ maitũ agĩturia maru tũkĩmũhoera rĩrĩa wehinyĩrĩirio deputy president nĩ twarũgamire nake oimĩre atwĩre atĩrĩrĩ nĩ atĩa Gachagua ekĩte tondũ niĩ tarĩu ndĩ mwena-inĩ wa ndĩrĩ wa
kiama-inĩ kĩu atwĩre atĩrĩrĩ nĩ atĩ Gachagua ekĩte na nĩ ihĩtia rĩrĩkũ rĩrĩ rĩtangĩikara thĩ rĩarĩrĩrio nĩ ũndũ wa bũrũri na twĩna bata mũno na bũrũri witũ rĩrĩ ti ihinda ithuĩ twenda kũmenya kana wĩra nĩ ũrarutĩka barabara citũ irĩke uchumi nĩguo thũkire ithuĩ tũrenda thayũ president atwĩre tũrenda thayũ aya ũguo nĩguo mĩhang'o ĩragĩtwarithio na mbere gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atĩ kũrĩ na ngarari ya fomu ĩrĩa ĩragĩrĩrwo nĩ kũiyũrio fomu iria imwe ikuo imwe nĩ cia photocopy irutĩtwo photocopy kana ikahũrwo kobe na iria ingĩ nacio iratuĩka ina rangi na koguo gũkarigwo nĩ ĩrĩkũ ĩkũhũthĩka nĩ ĩrĩkũ ĩtekũhũthĩka kũrĩ ona mũhuhu wa atĩ kũhoteka kũrĩ na fomu ingĩ icainĩirwo kũndũ kũngĩ na iracarĩrio njĩra ya ũrĩa ikũingĩra thĩinĩ wa horo na koguo mũingĩ ũkauga nĩ ũgũikara gũkũ nginya mĩhang'o ĩrĩa ĩrĩrĩkĩrĩra nĩguo makorwo makĩrwo wĩra ũrĩa maruta kana nĩ mao nĩ mekũiguo. Huyo kijana kwa stairs, microphone iendee kwa huyo. Huyo kijana ako na black na jeans. Jack, yes. Huyo kijana ako na black jeans. It's okay. Sergeant, huyo kijana Kibira. Huyu kijana ako na jeans, apewe microphone sahihi. Yes. Huyu kijana nyuma hapo pale ako na jeans black. Yes, huyu apate microphone. Huyo kijana nyuma. Bwana hamwezi kusikia hii maneno yangu. Haya. Vijana oye! Yes. Vijana oye! Mimi naitwa Derrick Odhiambo, mimi ni youth leader pale Kibra. Na tunasema hivi, leo tumekuja public participation. Kama ni siasa sisi ndio watu wa bedroom. Lakini leo tumeweka siasa kando, juu Kenya ni yetu sisi sote. Na tunataka kuambia vijana, wanasemanga sisi vijana wa ghetto ndio tunatumiwa. Leo mumeona kijana msomi Morara, alikuwa anataka kutumiwa haribu public participation. Lakini yote kando, Kenya imenileta hapa nataka kuambia Gachagua kitu moja. Tribalism is the shortest avenue to violence. Na hiyo mlima yenye Gachagua anasemangu usiuguze mlima. Sisi ni wakardinali na tunamwambia hatuitishi ruhusa kuguza. Umesikia? Hatuitishi ruhusa kuguza. Hiyo mlima tutaguza na bado tunaguza. Na sisi kama vijana wa Kibra na vijana wote wenye wako hapa, adui yetu kubwa ni umaskini. Adui yako si brother yako. Adui yako kubwa ni umaskini. Na hata mzee Jomo Kenyatta kituachia nchi, alisema tupigane na umaskini, ujinga na magonjwa. Na leo tumekuja kupigana na ujinga ya Gachagua. Gachagua must go. Haya, asante kwa haya maneno. Tunaenda kwa wamama wa Kibra. Huyu mama mtall. This very tall lady. Yes, that very tall and gracious lady. Yes. Haya, hapa nyuma yangu. Nairobi oye! Ngoja kidogo mama. Nairobi oye! Ngoja kidogo. Mama, ngoja kidogo. Ngoja. Hapa. Haya, iko mzuri. Haya, endelea. Hapa ukileta nyoko, ukileta nyef, utasikia kingo. Haya, endelea. Nairobi oye! Nairobi oye! Kwa majina naitwa Nelly Luchesi, nikiwa chair lady. Nikitoka Kibra, Lini Ward. Nasema hivi, Gachagua must go. Gachagua must go. Na kama mnafikiria sisi watu wa Kibra tunababaika, Gachagua must go. Gachagua must go.
Kibira tunasema hivi. Gachagua ni vice president ama Gachagua ni governor? Tunauliza Kibira hivi. Gachagua ni vice president ama Gachagua ni governor? Anataka kazi ya governor. Na hatufanyi kazi ya ukabila hapa. Unakuja Nairobi unaongea hapa Kikuyu peke yake. Utueleze Kenya iko na kabila ngapi? Tunaongea Kiswahili na Kiingereza. Usitukuja kutuambia hapa mambo ya mlima. Hata sisi tuko na milima. Aya. Hiyo ni sauti ya Kibra. Hiyo ni sauti ya Kibra. Tunakuja Embakasi West. Embakasi West upo. Embakasi West upo. Aya, sauti kutoka kwa huyu mzee, huyu ako na red cap. Red cap. Aya, huyo. Yes. Haya. Wananchi oye. Warembo mwa. Wa Nairobi mpo. Mimi naitwa MC Delix Omanji. Natoka Embakasi West, Umoja One Ward, M3, Mwenje ndio bosi wangu. Kitu ya kwanza, hao watu wakitafuta kura, Ruto na Gachagua walituambia bottom up, si ndio? Sasa tumeamua tunataka tuanze na bottom up. Tunaanza na Gachagua kwanza chini. Tukimaliza tupande bottom up. Tutoe nani? Tutoe Ruto. Mimi kama mwananchi Mkenya mfanyabiashara, nilifunga ofisi yangu tangu hao watu waingie kwa kiti. Watoto wanalala njaa, hatuna chakula, watoto kwenda shule ni shida. Mnakubali hao waendelee kukaa kwa kiti kweli? Waenda masiende. Ruto mas, Gachagua mas. Asanteni sana. Haya. Asante. Ngoja, wewe. Sauti ya kina mama kutoka Embakasi West. Kwa mama. Haya, huyu mama amevaa hiyo kibeti hiyo. Haya, endelea. Mimi niko hapa kama mkazi wa Nairobi. Naitwa Catherine Njeri, nimetoka Embakasi West. Nimekuja hapa kusema Gachagua must go. Sababu ya kusema hivyo, mimi ni Mkikuyu lakini mambo ya mlima wanatuletea saa ile wamekosana. Mambo ya mlima wanatuletea saa ile tunapotana. Aende. Sababu ya kufanya Gachagua aende, saa ile alikuwa wanakaa vizuri na Ruto, hakuwa anatuambia mambo ya mlima. Ndio maana niko hapa nikisema Gachagua must go. Sababu ya pili ya kusema Gachagua must go, anataka kutuletea ukabila Nairobi. Nairobi tunaishi kabila zote. Na Nairobi hakuna ukabila. Anataka kuturudisha ile vita ilikuwa ya 07. Watu wa Nairobi hey! Watu wa Nairobi hey! Sisi ni watu wa Nairobi, hatutaki mambo ya ukabila. Haya. Huyu kijana nyuma, huyu kijana ambaye ametetea sana. Huyu kijana huyu. Yes. Asanti sana, yes. TJ Kajwang. Jina lako na jina langu ni Ayub Simba. Mimi nimetoka maeneo bunge ya Embakasi West na mimi ni mwenyekiti wa kikundi inaitwa Kenya E-Graders Association. Mimi nawakilisha wale vijana pia wamepata grade ya E. Na sisi tunasema Nairobi hakuna mlima. Nairobi hakuna mulima. Aya, icio nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas of Kenya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na kũrĩa ndagĩka nini kuma na ndũgamano o toguo wakorwo ũkĩonera na gwa thaa ici mĩhang'o ĩyo ĩroneka ta yacokereria aikari makĩria kaunti ya Nairobi magĩthiĩ na mbere na kwĩitũrũra ngoro mwĩrĩ na meciria ũhoro wĩgiĩ ndereti ng'ima ya kũhagũra mũnini wa president Rigathi wa Gachagua, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũingĩra ona kaunti ingĩ nyingĩ makĩria na kũrĩa guthiete no tugucoka nigetha tuone uria maundu makinyite guikinyanagĩria na mathaa maya. No gwa thaa ici twambe tucokererie guku studio ngĩũka harĩ we muheshimiwa Eugene harĩ kaundu tukwaragĩrĩria
horo wegi we warora itumi iria kurerikana nicio iratuma munini wa president Rigathi wa Gachagua ahagurwo woni waku ni uriku wa mbere mundu arehire thitango kana motion ino na iretekirwo ni bunge na bunge 291 ira surpass requirement ya 117 more than 80%. Ni ararehire thitango 11 na thitango ici 11 it's unfortunate ati turakinyira handu hau turukoni ni ndiroragio munini wa bururi ni agiethete kihonia kiondu ucio ndugakinye hau tondu the moment wakinya hau ni aratwitikiriria na ni etikiria a Kenya mamu analyze na ni amahire kanya mamumenye no eta mundu office na personality yake ta mundu kiumbe private life yake so in other words hari thigatango ici 11 ni kuringana na uria thiete through some nikenjuge uria hi andu matangenda kuigua ni thitango urona ni arabatara we mwenyewe gukaka bunge ethiture tondu nyingi na thitango icio ndacirora ciothe ithiete igikuotagwo article ya gatiba gutire thitango ona imwe keiro hau na ndrumanirie maybe majority ya bunge no makiaga kuga ati ciothe ni cia meet threshold kana ni metekania nacio but I can tell ni kuona undu uyu wa okapira ofisi ya deputy president presidency yugite niwe principal assistant of the president na faction nimwe ya president ni ku unite fururi in fact katifa kaugite kinya as a public officer kinya personal life ni yaku maundu-ini maku ma kawaida ufatie gukorwo ugiconduct ta mundu wi office miario yaku raria ndubatie kuga ati gwaragia utakie muci na kaundu gaka ni gatukenirie muno andu akirima na ni mania make sense politically not tondu ahota gukorwo ata na political goodwill because this is a political process akorwo kwi mundu renda kumucimba no amucimbe na no amuthike no ndu ucio heka statement ekire tukihura hi muno gaka gakuga ni the state house jetereire mundu utathurire thirikari ino ndamuone mbere ngamuoya ngamuikia thutha ngoyo uria woikia thirikari ngamutwara mbere arera mu Kenya atiriri onagiko wi mu Kenya na ni urihaga igoti ri ni undu wa githurano ri no discriminate ni undu wa democracy yaku iria warumirire na uhoro wa githurano uthiraga twaikeire pena gwatangathwo mu Kenya wothe waikirie thirikari kana watoria thirikari as long as ni urihaga igoti kana ndurihaga igoti no we mu Kenya tono ko you are not eligible kuri igoti ni ufatie ku enjoy service cia thirikari equally ucio ndu no tondu miario yake iho yarehwo bunge ni agakorwo na nditi gwithitura another thing deputy president akaundu ke kumuringana nyoneta kimuringa for the last 2 weeks for that 2 days ni akoretwo agithie igoti na ni ukuona maundu mothe mageria mothe make makurugamia undu uyu ni maringite higa gesiria he hindi aingirire independence ya judiciary ungirikana after election before election kwa ina thitango ciake cia uhoro ati wa ungumania na milioni 100 igatuika ati cimite ungumania-ini no thirikari no yoka uhoro ci wathie na mbere ni atuike ni ahotana thina wa deputy president I'm sorry to say this ndwathirire hau ni korone ni deputy president ingiakenire njobia ciakwa nathie but to be deputy president we mutana muno wa ciugo kado na kurekererio bia ciake ni athire king'ang'a-ini akiuga nie ni ngathie hindi na gutwara motion kana gutwara maramiko makwa kwi chief justice ni undu wa judge uria watuaga cira wetagwo Esther Maina nigetha akorwo akirutwo tondu we mwenyewe ni anduire cira hatari kihoto undu ucio ni uroneka tai gigatiba urathie na mugaru wa watho wa gukorwo ati ni araingirira uhoro wa judiciary tondu article 160 ya katiba ya Kenya ni koragwo ikiuhoro separation of powers na noho undu ucio urakora ati
kuremwo gwake gukorwo akiseparate powers no urona ati toru uguo andu he mundu wa Bomas wa gweta ati deputy president ni okia kingirira Nairobi ati koteni ni akariti horo wa devolution ugakora te ndi mariti yes hari mu Kenya undu ucio niguo angira kuigua no gigatiba na ki political life yake ri ni okire na agika rally na agicoka agituika ni kugweta ati kanjo ya Nairobi ni hititie na nima no gukorwo ni yahititie no tondu ni mundu mutongoria korwo ni niewe ingithire governor wa Nairobi ta Sakaja the moment wa tongoria wa thibunge wacha kwa make remarks irona ni ata siratindika o ethnicity gutuate Nairobi ino tondu ni gikuyu twikuo na ni ndimo gikuyu tutifatie kuhutio na nwamya biu nwamya Nairobi ni andu othe andu aya ange matigagwo makiuria ithu twatigwa in fact reke njire mundu akire mangirikia maundu maya matwika ethnicity they are doing more harm to us takafira ya Mount Kenya gukira uria turamakongwira niki hindi ya gwatuika gukirwo usiguze murima ndarauga usiguze Gachagua arauga usiguze murima sisi wote andu a Mount Kenya riu turenderia kabira ici ingi guoya tukoneka ta twi njogu na nima tukoretwo twi ruriro thure ucio niguo uma no tufatie uko twi maundu mo tukimeka silently riria wona musiguze murima tugeciria ta twi njogu ri kabira ici ingi uri ireka ri ciahota kwanjia gwiciria cirurungane nigetha torukirima giki tingihotwo ni kabira emwe ri tuthie twi kabira icio ingi uguo ni undu ari max ucio usiguze murima turahura ruhi muno ri ni hakwa in the future turetiga handu tungikora tungethaniri na kabira iria ingi ugwati muno uguo gatiriri thitango ici deputy president ni iramutigire handu cia mwanika na makiria cia mumenithania na kabira iria ingi na turiganirwo atiriri ni wega muno Inoro ni njega muno na makiria ni ya Mount Kenya na nikio hatu tukira ni Mount Kenya no he ndungwira ndamwiroreri wa Inoro amenye oguo urona TV ya Inoro muthi umenye TV cia kabira iria ingi noguo maronania kwao inatha ndira kumwira atia hari county 47 andu me ground magithurana kana makiyuria fomu icio sorry kiuria ni atiriri ni marigathini mwana witu na mwana mucienda teago na tutingi muthura ona angithura ni andu aria angi cio ni mwana witu no kiundu gikiri no tumutorie no tumuhotanire turi aike ndauga atiriri undu wetu batie gwika na ni gutuma ndugu na andu aria angi othe na ona twaririe mwana witu tondu process ino tokinya imuhagure is a wrong process na ngai akirimo ni oka 11 the hour ona kungithini ahonokari tumwire atiri going forward ithuĩ tukwe embrace ta mwana witu twagutuma ugatue me ndugu na akenya aria angi tondu ona twakwenda atia gikuyu tutigaguteithia turi aike uguo gatiriri thitango ici nikamurehe bao-ini for the first time gikiro kia deputy president guka guthaitha kana gwithitura bunge undu ona angihotana ni ta injini ndrona ndukumutiga handu hega politically na maitho-ini ma Kenya gitumire giki he a Kenya mekuona he kaundu gakero karehwo thitango imuhutie personality yake ona ikondo mamwendete ri mahota ukamudefend no makinya muci mauga atiriri na kaikandira to tumi supportaga handu hau ni yahitirie akahurirwo muci uguo hekire ma agekira andu no wetikirie undu ucio ni woritikiririe undu ucio ukinye bunge toni ndina uma korwo ni arendie undu ukurigiriria ni angaurigiriria hau mbere ni angirarite na abunge wega ni angiagite environment njega na advacio toni o mena mandate na mena rutha rwa kumukinyia hau mamukinyitie yo na mheshimiwa Zack akiinia kiongo die kana hari maundu oroneka agitikania nawe na mangingona ita atanetikaniria namo nange uka hariwe Zack uhoro wigie thitango iria ithitangeirwo munini wa president direct ya kumuhagura kuria bunge-ini ya gibũrũri we wacururio guori nona ta cie norito na ta cingerugamia na kihoto ati ici tifiti na cioteti maya ni maundu mariho na ni unite watho na gatiba ga bũrũri nyambiri na kugathuria twina haha tutingiura no muno tutiturora no fundamentally tondu mawoni makire mega na ndigwiciria injini hakire ndauga ingiona ta Aurora njuge atiriri
mundu wothe uratwirorera Inoro TV rucini rwa muthe gitonga ri andu itu maikia maitho manjarara ma Gikuyu ri kuma irima cia Nyandarua nginya irima cia Njehe kirima kia Ngai nginya Kirembiro iro ri niki murona ki andu aria monaga rucio ri marona ki andu aria maroraga uria twanauma kuria twanauma tugoka haria turi ri andu itu marona tumite ku na turathie ku niki kiraria kingi Gikuyu gitu kiha bururi wa Mount Kenya kirima kia Ngai ri kiha itondo gaka ni gatu karathingithia Gikuyu gitu ndagikeno niki gitumaga thingithia bururi witu tugathie ku tukoima ku na ni ta Zaki kinuthia ri na ndi munini muno Gikuyu-ini gitu ri na ona miaka yakwa ndikire meigi undu ingigitwo muthuri wa Maturanguru ri ni ndaikia maitho makwa ri ingenda kuga ndaikia maitho makwa ndirona twi haria twaikirie ha tukinyite ri tukinyithio ha ni thabari twakinyukirie yoremi ati Uhuru Muigai wa Kenyatta oigitwo na miaka iri ndigathira tuteririte na tutamuririkanite na tondu oiga uguo oigire agithaithanaga na Gikuyu kuri andu ake akiugaga andu aitu ndire uru na mundu no tondu nini ngoretwo na inyu miaka 10 na ndingirwo ni mutwarite uru ri ndaikia maitho makwa mbere ta muthuri uikarire njung'wa ri ni ndirona njira no murathi yagirire na ni mugacaya ni mukandirikana no Gikuyu gitu ri na injini no iga mwana muciare ndateagwo ni mari Gikuyu gitu tondu wa ngarari na rumena rwa Uhuru ri kioigire gitibangagwo na gikiuga ithue tutikwenda kuigwa turenda mwana wa muthini makiuga kanitha ne yagia mundu magana githungu for the first time the church has a candidate at ni hindi kuma hindi twaheirwo wiyathi turathura mundu muhonoku murefi na gucia fangi na ania a meano na rogi tutiguthura na gukeragwo kuri mundu hoyaga ngoma na kuri ungi uturaga nyuaga njohi na thigara tutikwenda acio tukwenda mundu wa Ngai nao Agikuyu aitu ndarora uguo ngona tukoretwo tugithurana kana tukirora matua maitu na marakara ni marakara matutongoragia na githungu kiega ri hari muthuri munata wakwa twaragia nake akanjira aikia maitho make onaga emotions situ ta nyumba itu nicio tutongoragia ati tuiguaga iundu nicio tutuaga matua maitu na mawigwi no kiririkano gitu gikorwo gikinini takia bea kiririkano kia Mugikuyu ni kinini muno kuria tukoragwo tumite tutiririkanaga tugithie kubanga kuria tugathie riu ri ndugakinjurie twakinya haha atia i uthikiririe ngikwira twakinya haha ni tondu ore tukoretwo tugika atia tugithie ni atwirire ni tukamuririkana na thuri aria maragia ni tondu wa miaka yao ri moigaga kirumi kia uri muoyo gikirite kirumi kiri irima mundu uria atwirire ni tukerira ri na agitwira njira na turagera ni gatuhinga ri tutigakiurie hihi niki kiraturia tondu mwana uria mukuru wa mucie wa Mugikuyu ni arumire ithe ni arumire ithe na akimurumira cuwe tondu oigire we ndabangagwo na akiuga akuwe rurire rwa Gikuyu arutware weru-ini uringi weru uria twakanitio ni ithe wa rurire tutikanathie mwana uria mukuru wa mwanake na gukiragwo kihigi kurono ta ithe ri mwana uria wari mukuru wa Gikuyu gitu ri atigire era ithe ciugo Mugikuyu wothe aturaga aririkanaga akiugaga mwana uria mukuru niwe wa muthambirie ari murebi akiugaga mwana uria mukuru ithe niwe woragire andu akiugaga mwana uria mukuru niwe ratuikirie ati atuturagia ciugo inde ciothe cia gwetirwo na ndikwenda gucicokera Gikuyu gitikarakare ri maundu maya mothe twina muri he haria tumite na tumite handu harari uremi munene muno na nie no nyende kwira Gikuyu gitu atiriri tungikorwo turituaga matua maitu na marakara ri ati tuguthura mundu tondu ni arahurwo ri twathurire uria wiho tondu oigire ni arahurwo tukiriganirwo ni kurora ciiko tukiriganirwo ni kurora ciugo na tukiriganirwo ni kurora mitugo yake agiuka gucaya na gukaya ni arahurwo tukimukwatha riu ri tutanathie muno ri niho twacoka hari ungi wacoka oho kuga ni arahurwo
kuga nĩ araingatwo na kuga nĩ ahũrĩtwo mũno. Gĩkũyũ gitũ handũ ha kũrora mĩtugo na ciugo na ciĩko ciake gĩaitĩka kuga mwana witũ ndakahũrwo. Ũmũthĩ ũyũ korwo nĩ gĩthurano gĩgũthurana kwa participation ĩyo ĩrekwo matũũra-inĩ no ũgũthurwo president gatagatĩ ka ũyũ mũhũrani na ũyũ ũrahũrwo rĩ, andũ mangĩathura ũrĩa ũrahũrwo nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kũigua tha, nĩ ũndũ wa kũriganĩrwo nĩ kũrĩa tumĩte, nĩ ũndũ wa gũtua marakara na kĩrĩro kĩa ngoro ĩrĩa ĩtagwo emotional outburst. Tũti-investite nyũmba itũ, reke ndĩmwarĩrie tu ta mwana wanyu mũnini ndĩmwĩre, tũti-investaga na kũgeka meciria ma kũrora no tũrehokera ng'ondu citũ. Tũti-investite na nĩkĩo nginya gĩthurano twathurire kĩama. Andũ othe mathurirwo arĩa marauga nĩo marekĩrire kĩrore, arĩa othe mathurirwo makiuga nĩo marathiĩ gwĩka maũndũ maya marenda gwĩka, twathuranire na marakara, tũkĩruta mathaga matongoria marĩ andũ a bata, tũkiuga tũtibangagwo na tũkiuga tũrathurĩra William Samuel Ruto thigari. Tũtiugire tũkũmũthurĩra atongoria, tũigire tũrathura thigari. Rĩu rĩ, mũthigari wothe athiĩ kĩganjori eragwo wĩra nĩ ũyũ, wona mũnene waku ũgeka atĩa? Rĩu rĩ, tondũ mũnene wao arĩ Ruto rĩ, na nĩ mathura thigari rĩ, nĩ kũrĩ thigari ĩngĩkararia mũnene wayo, nĩ kũrĩ thigari ĩngĩkararia commander. Rĩu rĩ, twagĩrĩire gũthura mũmbunge ũngĩrũgama mbunge oige niĩ ta mũmbunge wa Kĩgumo Zack Kinuthia ndigwĩtĩkĩra finance bill ĩhĩtũke, tondũ yahĩtũka nĩ gũthũkia mathabu ma ũngania wa magoti, gĩthomo nĩ gĩkũrema gũthomeka na bataraitha nĩ tũkwaga ya kũrĩma. Koguo ndigũthura mũjadala ũrĩkũ. Rĩu rĩ, tũtikoragwo na atongoria twathurire mena mĩrũgamo, ona MP mau andũ mararakario nĩmo, maseneta mau mararakario nĩmo, andũ aya nĩ ithuĩ twathurire na twathurire nĩ ũndũ wa ngarari. Njuge atĩrĩrĩ, tondũ tũtigũgĩtũra hau twĩriraga atĩ nĩ twamĩkire mistake. Njuge atĩrĩrĩ, niĩ ta Zack Kinuthia harĩa ndũgamĩte rĩ, ũngĩnjũria kana thitango icio cigĩrĩirwo deputy president nĩ njega kĩwatho kana ti njega rĩ, ngũgũcokeria na gũkwĩra atĩrĩrĩ, ingiuga nĩ njega haha Inoro kana nĩ njũru rĩ, ingĩkorwo ndĩ na hinya ũrĩkũ igũrũ rĩa speaker ũrĩa ũroigire arora thitango ici 11 rĩ, nĩ cikinyĩtie kĩndũ arĩa na gĩthũngũ constitutional threshold, atĩ nĩ cikĩrĩte ikĩro cia kĩwatho acithũrima 11 na ti speaker. Mũndũ ũthũrima maũndũ mau nĩ legal department ya bunge, we nĩ kwaria aragia akauga bunge yoiga kĩwatho marorete mothe maũndũ maya 11 na mothe nĩ mahĩtũka. Koguo niĩ ta Zack ũngĩnjũria kana nĩ mahĩtũkĩtie rĩ, hinya wakwa ũngĩkorwo ũrĩ ũrĩkũ? Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ngĩrĩkia atĩ niĩ ndina saina impeachment motion ya Gachagua, na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ Tuesday ndigekĩra yes kana no. Wakĩnjũria ndũgamĩire ha na ndirĩ na ũhoti njĩke atĩa. Akenya arĩa mararanĩria na ithuĩ kũhetũkĩra kuma matũra matiganĩte mahana tawe, matiekĩrire kĩrore na o ta ũrĩa mũhecimu atwĩrire ona uge ũcio no wae gwĩkĩrĩrwo, no andũ mararuta o mawoni mao kũringana wĩta Mũkenya, either nĩ makũigua kana matikũigua rĩ, we nĩ weitũrũra. Na mbica icio ũrona hau nĩ cia kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, maũndũ marĩa ũrĩa ũhanĩkire kana ũrĩa gũkũhanĩkaga hau gabere, na nĩ mbica cia maũndũ ũrĩa makũhanĩkaga kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya mũbango mũgima wa ũngania wa mawoni ma mũingĩ makĩria ũhoro wĩgiĩ ndereti ya kũhagũra mũnini wa president Rigathi wa Gachagua. Icio nĩ mbica cia hau gabere cia kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya ũngania wa mawoni megiĩ ndereti ya kuhagura munini wa president Rigathi wa Gachagua. Nĩ njũĩ no tũrĩteng'era kũu nĩgetha tũkĩaranĩrie na andĩki aitũ a mohoro matũtarĩrie hihi ũrĩa maũndũ rĩu makĩhana thaa ici tũraria. Gĩũka harĩ we mũhecimu Gakũna, harĩ kaũndũ a Kenya makĩria arĩa marĩ kũrĩa matũra-inĩ marauga, aingĩ makauga harĩ ciugo marahũthĩra ndigũgĩcicokera, no marauga atĩ okorwo munini wa president nĩ arainũka, onake munene wake President William Ruto onake inuke. Thaici process ĩno yothe it is very emotive. Na njuge ũrĩa o harĩa nĩ ngũgwetete hau mbere njuge atĩ Mũkenya nĩ arĩ na kĩoneki kĩnene kana nĩ arĩ na hope nene thĩinĩ wa thirikari ĩno ya William Ruto, na nĩ araigua mũndũ disappointed na mũndũ ũtaregĩrĩra kĩndũ gũkorwo akĩona ũteithio thĩinĩ wa thirikari ĩno ya president. Tondũ korwo nĩ gĩthurano gĩgũthiagwo ũmũthĩ kana ũrĩa gũikaire, nĩma
ona kone zake Kinuthia kana ona mheshimiwa Ejini ukoroga muka president na maruga manie na William Ruto gini wa muthenya wa umuthe ni mana ukoro kwinoje jimuno ona zake kana Ejini atuike ariwe president ni tondu he maundu maria mu Kenya etereire na atarajiaga thiini wa thirikari eno na Zak ni agweta muno na atucokia handu tumite thiini wa bururi wa Mugikuyu tondu siasa ni athakirwo kana uteti wari muno makiria gicigo-ini gitu kia Mugikuyu na Mugikuyu ni areheirwo rumena amene Uhuru wa Kenyatta na maundu maria Uhuru wa Kenyatta amenagirwo mari ta mamwe macio wa kuigwa tribal akirwo ntumire uhoro wa tribalism na tutingenda utucokie hau ogwo waigwa akirwo ati mundu ucio aturaga ati eragwo State House no gukemba arakemba ni atiganirie Mugikuyu no Mugikuyu ni ahingirwo maitho na akiaga gukorwo eno menyo na nikio turaigwa twetagwo koguo tukorwo tukiinvest more on a social na electoral intelligence gukorwo tukiohegia mu Kenya kana Mugikuyu uria wi mashinani ni tondu kwaga umenyo ni undu umwe ukoretwo wi kirimaini kana ugatukorwo tugakorwo twina weakness tondu andu itu matiri no menyo ya maundu maria marathi na mbere mu Kenya kana mundu uria mu Kenya arerwo o maundu maria aragirire gukorwo akiigwa no tumaria uma wa ndeto Uhuru wa Kenyatta ahurirwo bara ya gisiasa ti tondu ni aremetwo ni kunyita Mugikuyu kana aremetwo ni kurutira mu Kenya wira in fact no muthi uyu maundu kana development iri irathie na mbere thiini wa giciko kia Mount Kenya ni iria cia initiative ni Uhuru wa Kenyatta umuthi uthirikari ino ire gathira gukorwo na affordable housing tondu hindi ciothe urama challenge na gukorwo ati development matuonie kana ma showcase development iria mekite thiini wa miaka iri kindu kiria maratu showcase muno ni affordable housing na affordable housing ici ciothe iria marakorwo magituonia iria completed kana iria ongoing ni affordable housing ciari earmarked kana ciambitio ni President Uhuru wa Kenyatta so it's a continuing project no ikamatch kana ikamatch na agenda maheanire thiini wa bottom up yao ugwo hari Mugikuyu kana maundu ni maria mothe Mugikuyu ari hena uhoro wa emotions to ni muka ku invest more na emotion ya Mugikuyu kana emotion ya mundu uria muikia wa kura na riria ura invest na emotion ya muikia wa kura we umwiragira kiria arenda kuigwa ukamwirira uhoro wa macani ukamwirira uhoro wa kahua ukamwirira uhoro wa iria tondu kiu nikio ra interact nakio na ucio niguo okagira o muthenya kuruta ucio niguo wira wake wa o muthenya ni mundu wi mashinani ungimwira o hau hake uria he hathaka ugwo niguo angenda hakorwo haikaire no thaka waho tondu hau niho aikaragira na hau niho ariagira na hau niho maundu make mekaga atia mathiaga na mbere gitumi kia Kenya auge President William Ruto mainukanie na Rigathi wa Gachagua ni gukorwo atiri thirikari no ni koretwo na andu mara enterprise na maisha ma mu Kenya na livelihood ya mu Kenya tondu haria mu Kenya onagira ciringi thirikari no niho ira target haria mu Kenya agenda gukorwo agi safeguard na thirikari yoke mu support na mu protect hau niho thirikari no ikete atia itagetete thirikari ikiranira maundu igacoka igoka gukia na mugaru no ria maigirani no mu Kenya akigira ina social contract na thirikari na social contract no mu Kenya aigagira na thirikari ni gukorwo ati maundu maria we woka wanjirira ta a candidate ni maundu maria tukuingirana na era agreement na ni maundu maria ni ngukuikiria kura tondu ni mundirenda ugoka unjikire no riwo wona waingira thirikari whether ni ugakora ringi uria we watarajiaga ni different kuri uria we woi tondu siasa cia kuria ja in the street ni different na maundu maria wagiri gukorwo we wabici ukiruta riu wona ira hari anake ndira na akuma Eldoret na marajuria atiriri Castro ni kikurathi na mbere munene ekuria State House ri ekaga atia tondu hindi ciothe ithu ringi tumuonaga egukuja na ukagukuja twira uria aragia na thungu kana maracemania na uria na mundu na kana tukuheo mbeca no tungicoka tumuurie mbeca icio cieku kana ireka atia ri no age gututariria nona so once mundu araga gukorwo agitake charge kana agitake responsibility ya mahitia make na hau niho mu Kenya twagire gukorwo tukinyitira andu aya kana atongoria aya kiria tondu mundu ni agire gukorwo akiona mistake yake kana akorwo agitake charge ya mistake yake so the consequences ya maundu kana the decision kana ya maundu maria wa ugari no agire gukorwo responsible yamo na mu Kenya
arakarite ni thirikari ino ena maruru nena magigi maingi muno ni tondu mukenya ni aigua emuhatiririe kuma biashara-ini kuma urimine kuma mundu-ini maria make agiri gukuru akirorerwo riu ungicoka urore ona bill iri racoka ega proposal ginya ya amendment ya constitution, whether it is here or not there, whether ni ra proposal kana ndira proposal ni kaundu gatagire gukorwo ke meciria-ini ma mukenya kwa ndagika teno tondu mukenya magigi maria enamo ni initiative iria thirikari ino iratwara na mbere na ungirora gutiri initiative one mwe thirikari ino ya Kenya Kwanza irehete kana ya UDA irehete ikaga gukorwo na backlash thini wa igoti-ini thini wa magoti-ini maya maito either ni illegal kana ni unconstitutional niki tondu mukenya kana maundu maria andu aya mara turungirora uhoro wa the education kana system kana the funding model ni kaundu kamwe mukenya aigure ni kamuhatiriria na igoti rirarugamia na no rirarugamiri ona ira ni raheanire ki ni raugire kaundu kauri geke atia kabe karugamio ungirora ginya disparity area iho thini wa gucenjia NHIF guka kuri nyamu ino iretwa gashi na sha na she don't manera ko introduce shoe ogwa ena bethe hena difference nene muno ya thirikari ino uria yanire na ndungirona kana NHIF ri oru wa NHIF urariku na kana ugira make it better kana nigo create another system kana another system ya gukorwo tukiuthira nyamuno ya thirikari no ntondu hena opportunity ya mundu gukorwo biashara-ini thini wa gucenjia kana kuma haha uthie haria kaundu kau niko mara invest namo na thino mune ni undu turarehwo ni tondu kuri andu me wabici iyo ti maruto matumikire mu Kenya ni marute biashara na enterprise na maisha ma mu Kenya ngioka hariwe mwesimi wa injini uhoro wigi a Kenya aria maekorwo makiaria marauga okorwo munini wa president ni arathie onake president athie murakenda niki gukuithia president murigo wa itumi cia kuhagura munini wake angikorwo hena itumi nginyaniru cia kuhagura president ri kuraga o mu Kenya kana hi o mu bunge ungioka na itumi ciake toguo marokire na 11 cia munini wa president na keuge ici nicio ciakwa cia kuhagura president wabele gesiria mu Kenya kiwo gwore darauga based na performance ya thirikari arauga ni undu wa situation ni gigituri ni undu wa marakara toguo mweci mwauga icio ni emotive muno no darauga ati ni undu wa performance ndirauga ati tondu gutikitwo to mu Kenya ni yatiriri contract ya president kana thirikari no ya miaka 5 ni agathie na agacoka kwi muingi na scorecard atwirwo cira akoni inokio akoni acokio no mu Kenya aracia ageria gwiciria atiriri tondu twasainire tigiti imwe andu aya ni equal ndimwira atiriri the drafters of constitution 2010 constitution nio mekirite andu aya mathiage na joint ticket no mekirite article 150 na article 145 si separate article 145 yaragia uhoro wa impeachment ya president no wekirwo mitaratara yothe andu aya maugite makibege joint ticket ri makirugira article 146 147 148 149 magikinya kinya article 150 kuga atiri 150 niyo yaragia uhoro wa impeachment of deputy president irada gutwira atia drafters katiba kato tukina jirani na muno 2010 ri nikaugiria andu aya mathiage ticket imwe no gwakinya ni kuma ri president arituagirwo cira na article 145 na deputy president agatuirwo cira na article 150 koro kwari mainuke hamwe ri matingia ni mangia sefire papers na wira wa kuga atiriri article 145 shall apply ari kuruta deputy president no hari na gitumi kiiganu inatho ndigatiriri undu uyu onoko andu amautikene no maye kukena muno itina ori iramanisa drafters a constitution maiga mundu akue mutharafa wake second meria tiriri no wega maririkane yes president na deputy president mathia joint ticket but article 148 but article 147 137 sorry ni ugite atiriri president niwe uri nominataga shall nominate presidential candidate shall nominate mundu ugituika president ithenya riake no akoro deputy
meaning ara nominate ni president kathi matingeikanana hau ningi joke point iyo yaku agweta turari uhoro wa deputy president kuhagurwo tondu ni kuri na move wa motion uthiete bunge guthitanga deputy president nidakiguite mundu witwa senator Aga Manzo akira sensa motion ya president but kawaida fatie gukwanjiriria bunge udesiria hino side so na maybe ku divide maundu no tuti turagia na mundu kana mubunge uthiite akarumirira article 145 ya guthitanga president espana not kuga president ndangeinuka kana ni above law kugigia mubunge asoke arogote signature 130 kana 117 ri o gikaro gigi twina kiona o participation public participation twina yo ri ni tugoka tugie nayo ya muingi tukiariria president athie kana ndagathie so for now kiria kiriko ni article 150 ya kuhagura deputy president andu aitore maruga ugo mafati wika atiriri wa mbere mamenye bururi urumagirwo watho macoke MP aria maramanga mukono ugo marauga ri mamere twagutuma thie bunge ucoke urogote we ni watho ni kurogota signature 117 parliament maconvince umere nie ndina undu igera muthikiririe acoke charges icio astware gwi parliament gwi speaker nigethe niginya kugurecio nige kana nirabatarania kuotebo thini wa parliament inaba thawazira kwira andu atiriri undu ni motive net to understand na wina machungu especially Mount Kenya no mani atiriri thaisi watho ono uria ukurumirirwo ona deputy president tukanyaga thigotini gutikarumirirwo Wanjiku onete atia onete mathi hamwe ukarumirirwo atiriri watho urauga atia thaisi to 150 article 150 not article 145 ni gatho ni undu wa gwithereria mwirori hau utwirire we umeraga ma no tiura marenda kuima no tunyitane na mwandiki witu wa mohoro githoi wa Wairimu ari kuria ari town ni ya Nanyukie nigetha nake atucorere mbica ya uria maundu marathie na mbere mwena ucio githoi yako ni uranyamukira mwaroni waku nyamukira wega ndi nyumba-ini ya micemanio ya NGCDF town-ini ya Nanyukie kuria muthenya wa umuthi nikuo kuratabanirio micemanio ya kana munini wa mutongoria wa bururi ni abataire guthie kana ndagireire na hinda ni iri guko nginyitanira na ikaria guku mako matwire hi maoni mariku niki gitumie maroke hana monete atia karibu sana thini wa studio cia Inoro TV utwire urona atia marito maku na umete ku thank you beta kwa pastor munene kuma Meru na gute Meru na Gikuu aria bamwe bathiragira nio bange bathiragira moya kubanga gutumiza aumizire kawa twaumia twe Meru na Gikuu twathurire Ruto na Gachagua endo Gachagua ni harathukire onagwe ni urathukire wagwo Gachagua atiomba kuthi utigwa number 2 kwena intobire babatere kuna bokeragiria thaiji totena NHIF mbunge ate kwariria NHIF bari ariria kuthi wa Gachagua that is null and void tukinyitanira no ngi tafadhali katuthi hari mundu ungi twire maritwa maku na umite ku maritwa makwa njitagwo Abuhi na nyumite wodi yetagwo ya Sarama na nie kwaria handu-ini handu a Sarama mari othe na andu a Laikipia ni tondu uria abunge marauga na uria ground hana ni maundu tofauti riu ni twoka kuga atiriri mheshimiwa Ruto no akawega ni gutuonia uria ukoragwo hana tondu tutirakuĩ githemba kiu na ithuĩ twakugucariria kura tani ndararaga ũtukũ ngĩgucariria kura rĩu nĩ watukinyia handũ watuonia atĩ wĩra ũrĩa wothe twarutaga nĩ watũhũ o ũguo twarutire wĩra gũgucariria o ũguo noguo tũkwambia wĩra wa gũkũinũkia karibu sana twĩre marĩtwa na umĩte kũ na ũrona atĩa rora harĩa please okay jambo majina yangu naitwa Wilson Gatere njetaga Wilson Gatere na niĩ hakwa no nyende kwĩra president Ruto tukiguthura twamuthurire muri inyuĩ ri muikare thĩ mwaranĩrie
no gotire horo wa kuga ate we impeach Gachagua inuke na gikoro Gachagua ni akuinuka ona we uinuke nyote wawili nyumbani no twe thutha wa Rigathi wa Gachagua. Thank you muno niguo twe andu ingi mahinda tafadhali. Thank you muno tukorukanyicania nawe maritwa maku no rona maritwa makwa ni Joyce Wangui muikari wa Laikipia. Umuthi turokire horo ino ya NGCDF hall guku Nyambe Njuge ni gucagagire gutire referendum yekeka ni gucagagire no haro abuge matomete andu ao marokire kumagurira marokire kumahunia guku no haro ruto gwao ithu tugwao okoro Rigathi witu uti kundwara thie kwina maundu mangi marari important thaici turaririria na Nyukiro Muruti Road bado area how pending meka campaign nayo no wira wao no guthi kwetha signature kufa dereva kufa makanga. Thank you muno tukoruke nyitanira na mujenzi umwe hatwire maritwa maku na urona ate kwa maritwa njitagwo Dawino wa Geci na ni ndirenda kwaririria andu aria matarenda gukubaliana kana kuregana tondu ithuĩ ni tuonete uici ugithi na mbere kwa ni turonire maratathi marehetwo majengo na andu marasaini utuku na kuragia na ngucanio na andu mararihagwo magana meri na thaici ni tuona thigari haha igi protect mundu urora hari aria marenda kumuingata guku agathi hari borithi no borithi irarugama na aria maraingatana guku andu mandikitwo ni Mwangi Kiunjuri na ithuĩ turauga na thauti imwe ata Kiunjuri must go. Ndu wa mahinda tukorwo ikinya hau na reke tukinya hau ni undu wa mahinda na uria kuri ni ati kwina maoni matiganite na ntuthi na mbere na kurora public participation ino kana maoni ma muingi marakorwo magithia ate tukorwo tukirumanira na mihango ino muthenya wothe tukorwo tukirehera muthikio mwiroreri witu maundu uria maukome matarie guku county-ini ya Laikipia. Ngiatu githwe erimu kimucokeria mwara uyu studio. Thengio muno mwandikite wa mohoro Githoi wa Wairimu nigo turehera uge wa aikari ananyukie kuu ni county-ini ya Laikipia na ni njoi no tugucoka kuu ringi mathaini o uria marathie nigetha tukione hi ka maundu ni macokereria na mihango ya ukiungania maoni igikinyite ha ngioka hariwe Zack president Dagitari William Ruto ihinda-ini riri riothe ria kurerwo kwina ndereti ya kuhagura munini wa president igikinyio bunge nginyagia thaici ndari araririria ndereti ino gukira gwa president ni munini wake urarumio na amwe atongoria a kiama kiria tongoragia kia UDA nio amwe mararia muno ing'ang'aini na makiria bunge ukorwo makihura munini wa president urathoma atia kumana na gukira guku gwa president Ruto. Wambere Nyambe Njuge kiuria kiu kuritie injini na muthuri uyu murata wakwa kana eri megie kuinuka ri ndaigua ta macokia wega koguo ndigubatara gukorwo ngiaria iguru rigi kaundu kau guthie straight na gucokeria atiriri gukira gwake ri kuronania atia na tugire ni wega to facts politics and emotion ni gwikira facts njikire na njikire politics na njikire emotion. Facts ni ati weri ndahetwo rutha rwa gusaina motion negative ko ndangisaina na nonire Uhuru Kenyatta gugituika kire giatumire BBI iguithio ni igoti ni tondu we ni aririe uhoro wayo okay na agithia gisaina KICC asainithio BBI mena Raila oko ni muririkanaga wega ko igoti rio igire atiriri tondu president ndatire handu gatiba vice jete no ekirore asaine motion ire nyamu yo ni mwahitirie koguo we ni wari mover gwiciria gukira kwa president kuraririte na the law ndakwenda gukorwo ari handu angioneka watho-ini ni ora influence andu ake kuhitukia motion kuria bunge na bunge ni independent arm of government iyo ni fact reke njuka hari politics ni kuga atiriri kiama kiria we atongoragia ri gitagwo UDA ri nikio kira move motion motion ira move ni mundu wa kiama gitagwo Maendeleo chap koguo ri gukira gwake gutinginyitithanio na kiama giake na kiama giake ri kiria atongoragia tikio kirarehire mujadala wa kuruta munini wake na we ndari araria munini wake aingatwo ri riu ndangikinyitithanio igoti-ini cira uyu wakinya igoti-ini that is politics kejuke hari emotion akire toto ni enda kumuhura aenda kumuingata ni urahura mbeca ciheanwo aroiga no nginya inuke ona ndenda kumuona iyo ni emotion ira Mount Kenya na no nginya mathie marieri ndaigwa makiuga kuva nete ndaigwa ndate maraiga ati kuva ndeva kuva makaga no uri andu matoi
nĩ atĩ ndereba na makanga mangĩgwa ngari ĩyo thiaga rũĩ ngari ya ndereba na makanga mangĩ atĩ ndereba na makanga makue ũnjĩre kana ngari ĩyo yuma na andũ kana ndiuma na tondũ ngari ĩyo marari ũhoro wayo ĩtagwo Kenya rĩ andũ aitũ njugire andũ aitũ nĩ marĩ emotions nyingĩ na nĩ njega nĩ wega kũgĩa emotions no nĩ ũru muno tũrĩa atatũ tũngĩũka haha kuoerera emotions icio tũcioerere tũigane mwaki ũrakana Mount Kenya tũngĩũka kuongerera maguta rĩ tũtingĩkorwo tũkĩmateithia gũteithia gwitũ kwa andũ a Mount Kenya nĩ kũmera atĩrĩrĩ atĩ ukiuga ndereba na makanga magũithie ngari rĩ nĩ ngari ũroiga ona wewe thĩinĩ wa ngari ĩyo rĩ toho ũrĩkĩgwĩra ũkue biũ andũ aitũ marenda kwĩgũithia na kwĩyũraga na gwĩtwara rũĩ njĩtĩkĩtie gũtirĩ mũndũ mũgĩ wĩyendagĩra gĩkuũ na tondũ ĩno nĩ siasa rĩ makiuga ũyũ athiĩ no nginya athiĩ rĩ ndauga no nginya acokio koguo ndigũtinda ngĩcoka ho movement article 144 145 article 150 nĩ ugĩte ũrĩa andũ acio mangĩthiĩ marĩ erĩ it is there no gũtirĩ handũ gatiba yugĩte no mathiĩ marĩ erĩ in one ticket in one motion ĩmwe ndĩngĩtwara andũ acio erĩ koguo wakorwo biũ kwĩna ambunge matarenda maũndũ ũguo marekĩka rĩ gũtirĩ mũndũ magirĩtie gũthondeka constitutional grounds na gũtirĩ mũndũ magirĩtie gũtwara motion ũcio ũcainwo nĩ andũ 117 handũ hahũhire nĩ kũgĩa mũndũrũme ũmwe na ngiuga mũndũrũme ndaiga nginya mũtumia mũndũrũme ũmwe na mũtumia ũmwe mũmbunge mũthure wĩna mandate ya gwĩka ũguo athiĩ atware mũjadala ũcio agĩtuĩka very surprised ũkinyitwo mbaru nĩ andũ no ũgĩthiĩ na gũkũ mũingĩ-inĩ kwĩra andũ kuva ndereba kuva makanga wĩ mũtongoria rĩ ũgĩthiĩ andũ-inĩ kwĩra mũingĩ erĩ mathiĩ rĩ ũrateithia mũingĩ atĩa na wewe wĩna hinya wa gwĩka ũguo tarĩ mũndũ ũyũ ũroigire deputy president athiĩ rĩ ithuĩ aratwarire mũjadala ũcio na araũcainithia aracoka araũtwara mbunge aratĩmbũ aracoka aragweta ground ciake na aranengera na kũrĩ speaker ũcio nĩ mũndũ ũroire ikinya kagũtangĩkĩgĩa andũ aitũ tondũ aitũ nĩ marakarĩte kũrĩa Mount Kenya na niguo ndĩrona rĩ kagũtangĩkĩgĩa mũndũ ũmwe mũthure oe iratathi athiĩ etie andũ 117 acoke athondeke ground either 5 kana 100 cia kũruta president atwara andũ-inĩ rĩ twĩtĩkie nĩ mũndũ rũme kana tiguo ĩtondũ nĩ wega tũkiuge ĩno nĩ njamba itũ na tondũ kũrĩa andũ manyitaga Rigathĩ wa Gachagua mbaru mũno rĩ ta Embakasi MP rĩ mena Meja Dong rĩ na angĩ me Mũrang'a gwitũ rĩ kaĩ matangĩgĩka ũguo ĩ matige gũtũũria mũingĩ wa Ngai hahũ-inĩ matige kũhũhithia mũingĩ wa Ngai na kũmera waende wote ndereba makanga kahatangĩkĩgĩa ũmwe ĩ na reke ngwĩre kongo ndĩ mbunge nĩ hĩndĩ mangĩtĩkia ndiko ndĩ nyenje nĩ hĩndĩ mũngĩtĩkia niĩ ndiko ndĩ mbĩa ndingĩthiĩ kwĩra andũ ũndũ itangĩka nĩ niĩ ngĩre wa mbere kuoya motion ndĩmĩtware njuge ũguo mũroiga rĩ tigai kuuga reke ithiĩ ndathiĩ Mũrang'a thiĩ kwao Kandara thiĩ Thaya thiĩ kũrĩa kũngĩ ngĩoyaga motion sainĩrai haha ndĩngati president but as long as gũtirĩ mũndũ mũthure ũreka ũguo rĩ nĩ andũ aitũ marahuhia na njuge Gĩkũyũ gitũ nyũmba itũ niĩ ngũmũthaitha na ndĩmwĩre Gĩkũyũ gitũ harĩa hothe mũrĩ mutikae kuma ndogo-inĩ mũgwe mwaki-inĩ mutikarakare mũihũrie marakara ngoro atĩ tondũ nĩ mwagũire mathabu ma gwĩkĩra thirikari ĩrĩa ĩho mũcoke magũrũ ma thirikari-inĩ ĩngĩ Gĩkũyũ gitũ Zack harĩa njikarĩte nĩ ndamwĩrĩte rũrũ rũĩ mwarĩngia mwathĩgia ikinya rwĩna mũiyũro na nĩ rũkamũkua tukigeria kumera na tondũ gwathire rĩ makĩaga gũtũigua twĩna Uhuru Kenyatta rĩ sawa mũndũ nahĩtagia na agacokero ona kwĩragwo mũirĩtu angĩgĩa ihu rĩa mbere rĩ ndahũragwo nĩ ithe no ihu rĩa kerĩ rĩkorwo rĩrĩ otũrĩka na tondũ nĩ kwagĩirwo ihu rĩa mbere Mount Kenya rĩa kwĩrira mũno rĩ na tondũ tũtigũcoka ho kuga nĩ twahĩtirie mũno rĩu tũkue rĩ ngwĩra Gĩkũyũ gitũ na manjigue rũciũ rwa Gĩkũyũ gitũ rũtirĩ he Gachagua the future of our people rũciũ rũrĩa rũcangararu kũrĩa mĩrigo itũ yothe kahũmũkio na thĩna ũthire na kũrĩa tũgatwara andũ thirikari-inĩ yarĩ ya wega ta Kibaki ĩrĩa yarĩ ho Gĩkũyũ gitũ arĩa maroiga erĩ mathiĩ matirahĩtia no mũtikae kuma kũrĩ njũngũrĩ ũrĩa ũratũrĩa rĩu Gĩkũyũ teto wa gaki metumi ndigi magũrũ na moikara ihugo atĩ mũrenda kuma ndogo-inĩ mũgwe mwaki-inĩ Gachagua ũyũ mũrona mũkĩiguĩra tha ndagĩka ĩno gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ andũ arĩa akũrũ aciari aitũ tũrĩ haha
nĩ mamũĩ ciana citũ rĩu ithuĩ nĩ tũrakĩmuonire athurwo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ na angĩkorwo ĩkinyaga tambata ĩkengea ndiũka nĩ gũkĩiguĩka kana microphone nĩ yakĩgwa Eketwambe tuthie harĩ Mheshimiwa Castro nigetha icokererio na nĩ no gũkũhe ndagĩka icio ngĩũka harĩ we Mheshimiwa Castro o tukĩaragĩrĩria ũhoro nĩ mwerekeri wakwa nĩ akũnjĩra kana thauti yaku nĩ njega Njũke harĩ Mheshimiwa Castro o tukĩaragĩrĩria ũhoro ũyũ wĩgiĩ ndereti ĩno ya kuhagũra munini wa president Zack ni atũtarĩria itũmi ithatũ cia kĩrĩa kĩgĩkorwo gĩtũmĩte president we akorwo akirĩte ũũ no kũngĩkinyanĩra munini wa president nĩ ahagũrwo ũhoro ũyũ ũgũtiga president hana makĩria nginya ũteti-inĩ twerekeire wa mwaka wa 2027 Leke njuge Zack ni agweta president ndaginyitithanio ũhoro-inĩ wa igoti-inĩ kana ona kĩama gĩake no twakinya thĩinĩ wa bunge nĩ gũkoragwo na party position ta rĩu kĩama kĩa UDA kĩna position yake igũrũ wa motion ĩno ya impeachment ya Rigathi wa Gachagua the same thing na kĩama kĩa Wiper na kĩama kĩa ODM ciama ciothe nĩ igũkorwo na party position ũrĩa na ũrĩa igũvote ta rĩu bunge no tuge bunge nĩ mavotaga in their right consciousness no nĩ gũkoragwo na other forces of influence thĩinĩ wa bunge na nĩ ma influenceaga nĩ kĩama o hamwe na party leaders ake kũngĩkinyanĩra atĩ thirikari ĩno kana deputy president nĩ akinya wa kũingatwo already nĩ gũkorwo kwĩna a very high tension ya gũkorwo tondũ ti kaũndũ atĩ twa expect atĩ nĩ gwavotwo na mahetũkia mamũingate na Kenya mokire as a normal they kana mokire as a usual thing of course gũkorwo kwĩna high tension na president no nginya eke always he can gũkorwo akĩmajo his energy kana energy ya our security apparatus gũkorwo nĩ arahota gũkorwo akĩgather information na intelligence o ũrĩa kũngĩhoteka nĩguo kũgirĩrĩria marakara maya mena mũingĩ na kaũndũ kangĩ kangĩkorwo gagĩsparkwo nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa marakara maya mena mũingĩ tondũ marakara maya mena mũingĩ no maũndũ me ngoro-inĩ yao na no erupt na mo erupt kana na erupt kwao rĩ nĩ gũkorwo rĩu makiuga na njĩra ĩngĩ ĩrĩa ĩtarĩ ya kuga na kanua makorwo makĩingira into other actions which are very negative kana impact negative the corona negative impact bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na batu ni gũkorwo eroding ya public trust from the president tondu president no age gũkorwo gwĩtĩkio rĩngĩ mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na no gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya reke njuge hĩndĩ ciothe twari ũhoro wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kana andũ a Mũgĩkũyũ allies kaũndũ kau nĩ gakoragwo ke limelight-inĩ mũno nĩ tondu Mũgĩkũyũ nake nĩ mũndũ ũĩ kwĩyaria na nĩ mũndũ ũĩ gwĩtetia ũguo nĩ etagia kĩrĩa agĩrĩ gũkorwo kana kĩrĩa aiguaga nĩ agĩrĩ gũkorwo enakĩo reke kwerod public trust yake na Mũgĩkũyũ Mũkenya o ta ũrĩa Mũikamba Mũkenya kana Mũkalenjin Mũkenya nĩ agĩrĩ gũkorwo rĩu akinyitithania bũrũri wĩ wothe tondu the fact that Mũgĩkũyũ nĩ araigua nĩ target kana nĩ araigua target ya thirikari ino kana president kana thirikari ino ya Kenya Kwanza nĩ ra target Mũgĩkũyũ kuma biacara-inĩ na rĩu rĩngĩ makanyitithania nginya maũndũ maya mothe ma siasa ukorwo as part of the targeting ni kwerod public trust yake na ni agũkorwo ena jukumu ya gũkorwo build up this trust kuma o kũrĩ mũndũ ũrĩa rĩngĩ makũrehe eta deputy president kana ona gwĩka maũndũ mangĩ ma gũkorwo atĩ ni akwambia rĩngĩ nginya rĩu gũkorwo akĩheana more developments kana maũndũ marĩa maraigua Wanjikũ akĩnegenio nĩmo makorwo rĩu makĩoneka limelight-inĩ acoke akorwo ena high akorwo ena kahinda kanene mũno ga kwerezea Mũkenya what are the national policies kana agendas iria afocusite nacio tondu number one ona thaicio ũrĩa tuikarĩte tũriona weakness thĩinĩ wa thirikari either matirahota communicate the agendas kana ũrĩa kũrathiĩ na mbere kana gũkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mawabici macio mao ũkorwo rĩngĩ ona a Kenya rĩ matira expect kĩndũ tondũ matiramenya kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere kana kũrĩ ũndũ ũtarathiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩikaro kĩu acoke a consider mugambo wa Mũkenya tondu mugambo wa Mũkenya ni supreme I consider mugambo wa Mũkenya niguo kugirĩrĩria gukorwo na more plurality ya maundu maya na gukorwo kwina agirĩrĩria gukorwo kwina dissatisfaction tondu
the moment ugia guthikiriria Mukenya kana ku take in charge ya mugambo wa Mukenya ni atigagwo ena akaundu gwiga gwĩcokia ona tungiuga kaundu tutirathikiririo na no uririkana muswada wa bill ya 2023-2024 Mukenya ni augire na ni athire public participation no Mukenya maundu maria aheanire na kuregana nginya horo wako ni housing levy na no wakuongererwo ri matiari captured no ni gwatwikire Mukenya ni athire public participation ni areganire nao no kaundu kau ni gathire bunge na geka atia na kahetukio na kaundu kau niko kagire na magigi nginya makirehe bilioni ngimarehire na Mukenya akiumira na njira nene muno no marehe kuga ati maundu macio mari rigi mobilization ya demonstration yari andu ni ma mobilizirwo but hena kaundu karia gatirigire gukorwo Mukenya ne umire kana Gen Z ne maumira in the street ni tondu Mukenya niguaga ndaraiguo o Mukenya aheana woni wake ni gukorwo ugiconsider na no that dissatisfaction niguo urarehe plurality no ukarehe a very big drift ya the citizen na government uguo ni hakwa ingiuria president ona ugithiaga na mbere na impeachment ino ni agire go take charge eta president ayane direction ya bururi wa Kenya tondu bururi wa Kenya ungihia dutingihia ihinda ate yadigathe wa Gachagua hindi ciothe mungigatetia ati bururi wa heire hindi ya William Ruto andu ni mambete kwirira ni mekire mistake kana mationete mundu uyu matiamuoyo weka kana matiamukoirwo no nie ni gwira mugikuyu ati ihetia tihetia ihetia ni gucokera we ikono waigura no weka ihetia ndugacokera ihetia riu. All right Zach niguo ona ni wendia ndagucokeria tondu ona ni ho ndigacoka hari kaundu wa tutariria ati waikia maitho maku rucio rwa bururi mwari wa gema munini wa president tiwe mutongoria hi uria tungitira kana uria ugikorwo niwe mutongoria wa kirima no cio ngihihi uguo ngoretwo ni wega ni gukwira atiriri ni ngoretwo ngiuga uguo ndinambiriria kugira haha kibindi giki ni ngoretwo ngiuga atiriri kuma 2021 rira siasa cia tanga cia hiuhiriirie ri ni ndakoretwo ngicoka haha toikaraga haria kimuri twina njenga na mundu wetirwo ndiri twaihura ngera andu aitu tondu riu ni rwepera ri tugikinya ndaci-ini ri ndigathio ni mundu utari muting'we tondu ugikinya wene na nduri na muting'we wa gukinywo ni ugakorwo gikungeria ngewara andu aitu tukigeria kumatariria na tukimera niguo Uhuru athie tondu gutigoka mugikuyu ri tariu reke ngwire gitonga ndathiurukire gwitu Murang'a na kiria muno constituency ria ndarugamaga giti kigumo kuria tugithiururuka na muthuri murata wakwa muno wetagwo mwarimu Edward Chege tugithiururuka kuria Kinyona na muthuri wetagwo Kamau Wandiki tukiraga andu twanona maingi na Ruto na Raila ni umwe wao gathurwo hau hatiri mugikuyu tukimera mumenye mathurwo mari eri no makendana tondu moimete gikoini giki mathi manyitaneri na ndiamenyete by the way no tondu ndaikaranetie nao mari eri gutiri mundu itoi gatagati ka Raila na gatagati ka Ruto ndi mundu itoi na nie ndiugaga uria ndiraigwa na radio nie njugaga uria njui mundu tari ngiaria wa injini ndingiaria uria njigua andu makiuga na ndingiaria ciaga kuna uria njiguaga ingiciaria uria ndiciui tondu twanaikarania nao kana nituguikarania ngira andu aitu riria Ruto na Raila makanyitana ri mugatigwo ku na nikio ndamera ma-support BBI tondu BBI yari Renaissance Assurance for the Future ati kirima gitu ona kingikaga mugikuyu ni tutige twathondeka mathani 10 maria mari ma Musa tugena ithanduku ria mathani the Ark of Covenant ati ona kungigoka muhugui ona kungigoka mundu urenda gutunina takahota gutunina tondu ithanduku ria mathani riigitwo kwa Mutha na mundu uria akahute ithanduku ria mathani ni rikamuraga uria roragire ndurika iria ciathiete kurigira mucii wa Alawi wa Israeli andu aitu ri manjirie matibangagwo magitwira matikwenda kumenya ngimera thurai abunge egai mari murugamagirira abunge kwehai athurire ri mangikanyitana mureke tugie na mundu ukaragiria gikuyu gitu akarugama Gachagua ri athire akiuga ithui ona tutiguthie na kiama kwi Ruto ona tutiguthie na uiguano kwi Ruto ithui turi andu akwihokeka ahuthagira kiuga koiga we are gentle people tuguthie kuri we na mwihoko tukimwira mundu Gachagua uthoni nduthiagwo na ngari cia kuri urathie kugurana uthoni uthiagwo na ngari cia kwanyu mugithie mumwo moiretu na nigutukire ri na tondu uthoni ndwirarwo ri mugeka atia mugacoka akiuga cio ni ukabira tutingithondeka regional parties
tutikwenda mundu gutwira uria tuguikarania na William Ruto ini tumwihokete uria gatwika ni tugetikira kiria gatuhe ni tukoya kuria gatutwara ni tugathie ti mundu muru uguo mureragwo ni itonga ni mundu twihokete tukigeria guthaitha gikuyu gitu no muico uhoro ri twekorire haria turi ndagika ino wanjuria kiuria tiriri tondu waiga rucio rwa mugikuru rutire Gachagua ri urona ta rwiha itigurete kunjuria gitonga njogu cithikitwo kirima-ini cikaihura ciana iciaritwo ona Nyiriyo iciaritwo athuri abata muno athuri na atumia Nyeri iriku gicigo kia Mount Kenya ya gatagati Central guciaritwo andu makare magwitu Murang'a tuihoire kuo njamba nini andu megatagati na athuri airitu anini atumia na atumia akuru guciaritwo atongoria makaga ungijira ngwire tha ici no ndirenda ri kana no ndireciria wiho ri no ngutariria andu 10 kuma na Ikuru guthie Nyandarua kuingira Laikipia guka Nyeri Murang'a Kiambu guthie na Embu kwambata nginya Meru na Tharaka kuihoire ciana citu ciana ciciaritwo na ndiroiga atiriri mundu mwega wa Mugikuyu no ti engineer na ti engineer na ti Zaki na ti Gakunia na tiwe ne characters mutongoria wa Mugikuyu mwega ri no nie mutikajuria maritwa tondu mwajuria maritwa mugwicire ni campaign ndireka Gikuyu no nginya gikinye hakuga mutongoria akoragwo ahana o mundu tukwihokera ruriri 1 akorwo ni mundu mwihokeku number 2 family yake ni tumiui ni mundu uhotanite na gwake agicoka guka guturania kuhotana na ithue number 3 ni mundu wanakorwo utongoria-ini akoneka uria hana uria aneka no rekananagia na andu wa gatatu ndakanakorwo ni muruithia wa bara wa kana ndagakorwo ni mundu wa rurimi rungiriri mbura thakame wa gatano ndagakorwo ni mundu ungihuthika kunina andu ao na kumendia uria Gachagua atwendirie tutari na contract tutiandikaniire andu mena haha ruguru rwa Baruya mundu okire na MP 3 akiandikirwo kiratathi kiigana hindi gukiire kiria arenda mundu ngeroimire na guku aroka na karatathi gake na mubunge umwe gutire nginya na guku Mombatha mundu etagwo Kingi okire na irua na ndari na mubunge aga no umwe makiandikanira ithuĩ twokire na kura milioni 4 na ithuĩ twokire twina kindu gietirwo hinya munene ri twerio tutikandikanire haha turi ri korwo Gachagua ari na kiama ndangirahurika tondu 1 agire na bunge ake aria mangirarugama makoiga kiama gitu kiarehete deputy president na gitikuma haha nyumba itu muthuranaga mugiethake gitonga njitikirie ndimoria gukugerera atiriri muthenya uria gikuo gitu giokira ri giokiraga gigiethake muthenya uria wathie guikia kura ri wathie guthura mundu kana wathie guthura wathie gwithura rucio wathie guthondeka rucio rwaku kana wathie gucokia ngatho ni magana merĩ rameretie hwai ugiikia kura ri wikagiria mundu uria ngiruma andu muno wikagiria mundu uria ngihenania muno wikagiria mundu uria ungihuthira mbeca tutoe kuria rutite muno wikagiria mundu uria wiga mwathani agocwo kana wikagiria mundu uria ngiguthondekera maica ma ciana ciaku thibitari njega mabarabara mega thayu mutongoria Gikuyu ni maundu matatu thayu uiguano na urumwe mundu urahunjia thayu Gikuyu-ini ri mundu urahunjia urumwe Gikuyu-ini ri mundu ananengerwo muthigi atwarithie ng'ondu citu cigacoka na ndari onemo yagurira kimenge ri utongoria ni ucio na tungigakinya hau ni tugakorwo tuthurite ngurikia na gukwira ndirona andu kuria na Ikuru ni ndona andu Nyeri ni ndona andu Mugito Murang'a ni ndona andu Thika guku Kiambu ni ndona andu Embu na Meru na Nyuki kendimuria andu aitu ni mwekaga ni kumira mekite wega muno ni kumira makiugaga uria marenda very nice ndamucokeria ngatho ni kumira muraregete kumira niki ciana citu cikiongererwo university muraregete kumira niki atumia akuru na athuri akuru makiehererio mbeca cia ukuru muraregete kumira niki thibitari citu marigitari maratuire nja matare marihwo mwaregire kumira niki andu aitu tukimukaira nyumba ni iramomorwo ha Nairobi hindi no kurari na finance bill ya 2024 muraregete kumira niki diaper cikiongererwo twageririe gukaya tukaga guku tukuma radio tugatura tukamira andu aitu kai mumire mugererie riu ni moimira niki ati mundu ati muhuritwo niko nino muraninwo kirima nikihure piu Mount Kenya ni guthira niko kwa turakua niko nino turaninwo no turaninwo ne Ruto atunine te niko tunina ratunina mundu that is what people are saying in Mount Kenya but when substantive issues
affecting ciana citu macani makiendio ciringi 21 kahua gakiaga gutwarwo giathi na haha nduraga ngayaga maturaga manjiraga we tiga nduri wahona we turakuria uhuru ni ndi turakwa uhuru na rie ndamuona kuma taumire tukiaragia no tikuga ati tondu ni ndrera andu aitu maundu maria turenda twike ati ni ndametiria ndamerire o Ruto na Gachagua matiaingirite thirikari-ini magatuthondekera muturire maingirite methondekere mehererie mahitia na nikio ronire marikia kwehereria macira eri marikia gwithondekera maica mao eri marikia kunora tondu gutiru tanorete marieri riu marikia kire kia matwarite thirikari-ini ri na marikia kuhura uhuru tondu moigaga ni uthukitie thirikari na makumbi na maharuri hinde wira ucio rarikire ri eri marora maitho riu turari horo wa itimu muigire irarumania ngudi githaka turaigwa ui riu ri tondu turaigwa witu no uramba gukaya mundu akiuga wai ri na gikuyu ri uyu ungi tondu nake no arahurwo no nore mwambia gwika Mount Kenya ri ambia kuga ui angai ui ngorei andu ithe matigwitika tugucoka tutware bururi ha arume aya eri maitanirira kiharo tugutwara bururi ha koguo rucio rwa mugikuyu rutire hari andu aya eri na mahitia muno ni kwihoka ati Gachagua no anengero muthigi wa ruriri angikana yo muthigi Zaki Kinuthia na ndinehita angikana yo muthigi ati anengere ruriri nie no ikoni angekira na injini tuthie kirima iguru tugathaithe Ngai na twambe twirorere uteti mweshimiwa injini nyonire anjirie kuhia kuva tene na ria ndaigwa uguo horo wigie gutukura na ngudi ndeciria no andu kure ni kumuimanda kana nikio ndi hana ukugutha nikum aike ni kumenyita niguo uhoro wigie Isaac arikiriria ati a Kenya ingi riria kurai na mathina maria maramahutagia na njira ya imwe kwa imwe ko ni uhoro wigie magoti ko ni uhoro wigie githomo matiumirire no riria kwina undu taramahutia o na njira ya imwe kwa imwe nirio maumira ndukuona na ithuĩ twita Kenya ruru ni rwa gwicutha na reke tuigue ruo ru of you. Thank you ni rwakiuria kiwanjuria na ndigocokera maundu maria maria tondu maria wega no mundu woni wake no nditikiria tu kidogo njoke handu ndigwire mwesimu agakona agweta ndera kudifa kidogo nake tondu ni murio kiuria president na gweta kiama kia UDA nyambe njuge ni wega wa mwega ucigota wa muru umane ati William Samoei Ruto the current president niwe watutulira Gachagua mbere ya Ruto gutuhe Gachagua tuoid Rigathi wa Gachagua ni mubunge wa Mathira na umane ati one murugwe muru uguo turona tai okita kunina Gachagua riria abunge aingi majority maugire tutikwenda Gachagua ni undu wa itumi ciao o enyewe makiuga mekwenda mundu gwitwo Kindiki hindi yo gwathuranago ndio ndaga gwetha deputy wake uyu muru uguo augire for now katiba ni ehete rutha nguruta wira na Rigathi uyu for the period of 2 years niho twambia kuona Gachagua tagituika national leader uguo ndira kumate Ruto murugwe murure ni atuteire Gachagua kuma level-ini ya MP atuigira haha iguru kinya meciria-ini maitu magakinya atiriri the co-president uguo kirema kira uguo muthi atiriri kama Gachagua ataenda ata raisi aende no raisi uri niwe watutulira mundu uyu tondu tia muwe mbere twamwitha mubunge Mathira one Zaki ne gwire wega muno katiba ndi handu etikite president ku participate undu uyu no kiuria kwa ndi uri ni atiriri murenda president eke atia tondu president aria ni ingirira independent institution right yao umuthi ko ni araririe kwi MP magere gatiriri tutigutwa to controlagwo ni mundu ningi akira muri gatiriri akira atia murende ki atia then niwe gatwetekanirie this is a constitutional process and also a political process constitutional process ni ireheria president debate neno political process no aigirire indirect korwo environment ni friendly nake kiurie ni atiriri how mbere ni utanakinya gutibu motion ri bundu gwituga kuna ri turatwarithitie president atia undu ungirongoreria ni undu wa political process ye siasa
agie na ngatho cia kwenda kuigua nie no nyende kuhonokia mundu uyu for 1 week 2 weeks especially president ya thire America anga Germany omani atereka twetikirie ni twamu attack na personality yake ni twamu attack as an individual muno wiki ikedi thigiri thiru including deputy president mwenyewe ni avye media igiri ma oma view akiataka deputy president direct no akiataka president direct na munye akauga atiriri ni president uri wira uhete ni heto ni muingi na agikorwo hewira uhete ri kwina urunani ri ciuseme kiuria ni atiriri o mundu ucio nowe urenda watho warumirirwo oke ru gukuhonokia wamwega ni ucio tawa muru ngaiga atiriri deputy president mwana bitu ni arakiriete environment egituma because when talk of political process we are talking of numbers kiru kia mbere tunaita wanu masainite tondu deputy president bitu mwana bitu ndari na numbers duwi deputy president ame ndari na numbers ri ni gwakinyite handu agathondeka urata na murunawe kiama kia UDA no wake weta gwakinya handu thirikari yona for now Marara ni afati go step down ni ndo itumisia mwenyewe deputy president oya Marara ucio mathi na kanitha ajia ko attack president direct amu ataki akiataka kiama kia UDA kiria ruling kegurie we mwenyewe urenda UDA yukireha na kinya forma uria wahorera oyo ni deputy president sade mathi uruka makimwatakaga omani atiriri ni murakirite ruthingo rwa deputy president ona amwendete atia arauga atiriri nie ni ndakukinyirie hau no wajia kwa ataki agikoni ndagukinyirie hau Mauti Kenya ni yakuregete tondu na mamuregana Mauti Kenya ndino hoti wa gukirieti ungi o Mauti Kenya na ndimukinya hau ndamukinyite uguo ni watiriri abonyite hanini ni no gukuongerera ndake yo ndagutunya ni amundirira kuminengera mweshimwa Zack Kinuthia ni njui ni agukorwo agithi handu hange ugire mwiroreri horo nigetha ndakione tari gukiura wora no nginya ndimwethere Kenya tondu ndamuruta ndari ru ndina ruwa rwake niguo ni thagatho ndenda kuruga kwa mwari wa nyukwa witagwo Citizen koguo nikio ndetia ndaika igire njuge horo njuge atiriri athuri ne mekuga uria wothe tungiuga na niega ni maiganite andu itu ni megugithia na mbere ndenda kumutiga andu itu na ndikumutiga ta mundu wa kuga ngumutiga ta mundu waumagara kiongo kia iguru head high ndimutiga na kumwira atiriri ihinda riria turi ndagika eno ri ni ihinda iritu muno nyumba itu ya Mumbi na ni rikuhituka kihukanio giki ri ni gikuhituka na tondu kia hituka ri ni kire dalile gikuguna no kire dalile kire iguna kihukanio giki gikuo na ni giguthie na tondu kihukanio giki gioka teneri every president in this country ni agiaga na kihukanio kimuguthaga miaka ya mbere iri Kibaki ni aguthirwo ni referendum mundu wetirwo Uhuru ni aguthirwo ni Westgate attack na Garissa University Ruto ni aguthwo ni kihukanio kia inaini ya bururi kiretagwo Gen Z mahukanio maya mothe ri matigaga ma president magaruruka ona moye guthirwo miaka ya mbere iri ni ku kia mogarurie miaka na tene ona Kenyatta aguthirwo 1964 ni republic gucenjia kuma parliamentary to presidential system gwenda kwira andu itu atiriri nyumba itu maundu maria mothe mureka na maundu maria mothe murethugunda na maundu maria mothe murabanga gugeka rucio thikagiririai andu aria mangikorwo mena umenyo na kiguni kuri inyui na andu aria mangienda mukagacira siasa cia wana siasa cia marakara siasa cia kuhaisia thakame siasa cia kuhuthika ni mundu umwe niguo egune mutigane na cio biu mwebangi atiriri ciana cia nyu igathoma atia mugere njire yo mumenye no ngimuteithia ciana cia nyu ri cikaruta kuma wira ciarikia thukuru mumenye no ngithondeka mawira mimera yanyu iria ikoragwo ya kwendio ri igathondeka mbeca ri muthondeke mundu ucio ngimuteithia na mucoka muyuria atiriri bururi uyu no ngihota kumuteithia ta agikuyu guikarania na ndurire iria ingi no ngihota kumunyitithania na ndurire iria ingi mutongoria murenda gutua ni wanyu ri githiro kiria giguka ri no ahote kumwethera andu gukuri Kalenjin kumwethera andu gukuri Luo no ahote kumwethera andu gukuri Ikamba amwethere andu gukuri Mijikenda amwethere andu gukuri ndurire ciothe muikarage mutitwo ni tondu wa mutongoria uria wi wanyu ngumutigana kiugo kimwe no nyende kumwira uria mungienda kuigua na uria mungienda kuigua ri mugenda kuigua Zack Kinuthia kiuga atiriri Gachagua ni mwana witu atiganwo nake ari kwarikia wiro waheirwo no ndikumwira uria mugenda kuigua ngumwira uria murabatara kuigua ni amundawa ni nduru rucio rwanyu ta Gikuyu mwarwerekeria Gachagua mukarira na mundirie wakona mukumuhonokia kiundu-ini giki mumuhonokie no mutikamwihoke
tondu riria twone mwihoka na tukamunengera mathaga ma utongoria amahuthirire gukuguna kana kwiguna, amahuthirire kwaramia ruriri kana kwiaramia. Na riria ari na mathaga ari mwega kuri inyue kana ari muru kuri inyue, atutigaha kuri ndurire iria ingi. Mutinde thayo murime gukumia ndamutiga moko-ini ma njamba cieno hoti, njamba ya Rware kuri Othaya wa Kibaki na njamba ya kuri Kandara kwa Mwichegi wa mai kundu kona mwatongoria bata. Asanteni sana. Nigatho muno makiria mwecimu ona ni undu wa gukioya ndeka icio na mathaa macio na waraniria na ithwe na nje no tuguthie na mbere na ndereti ruwa gwenda kurucokeria mwecimu engineer ohoro wigie kiuria hauza karikiriria ate ithwe twita Kenya no ithwe twicuthaga ate ithwe twita aikari a kirima ni ithwe tukaga tukerwo kumira tuthure thigari twike atia no riria maundu mathuka riria maundu moka mathuka tugacoka tukarira ndukuona ruo ruru tarufatie turuigue fiwe nginya riria tukaigua ni rwakinya mwisho na twanjie gutua matua mabata na mauigiririki wambe ni njuge atiriri katiba ihete mu Kenya athurana ihinda rĩa mĩaka 5 aria mathurwo macoke tiga itumiria cio taru icio cia impeachment kana rĩngĩ mũndũ ũkĩehera ni ũndũ wa kwenda kwa Ngai no contract iria a Kenya masainaga na atongoria masainaga na a Kenya kuma MCA kinya president ite icio 6 ni mĩaka 5 in other words mĩaka 5 ri ni kuri process ya maundu na ni ndikwenda gukinya ati kuga atiriri andu ni marerira na no mundu na muthikirie mwiroreri no wagwitikania nanie tondu hi ni arerira ni undu wa gukorwo issue ino ni motive no kiurie ni atiriri miaka 5 igithira ri oguo arerira niguo akerira tondu president ni agacoka na maundu mariekite amumakire ni akerira uria arerira another kiurie atiriri umuthio andu marakaritio ni performance ya thirikari kana ni undu wa deputy president gwiciria andu gwiciria ni arahinyiririo he undu gwenda kwira deputy president nima umani ati umani ati ndagika no deputy president ni ara enjoy muno majority ya Mount Kenya tugiugo ugo tugiakuga ugo nitwaria maheni thaici niwe wina majority ni undu wa maundu tondu andu Mount Kenya ni makuwa murigo wa mundu no undu gwira kwira deputy president ndakahenio ni turiri umuthio tugikorwo nie nawe twina uthu na mwecimu wagakuna mwecimu wagakuna ahota gwiciria ni tu we wahota gwiciria ati nie nawe noyo no njurage yo ni undu waku no nie kiria twikite nigetha tugiora atari because we have common enemy itago gakuna no heka undu fatie gwiciria thina wakwa niguo tuhitanie na gakuna nae muhitanie ni mathina tofauti ufatie kwiyuria atiriri nie ingihingirio maundu tungicofu icio itu na gakuna ri can we still remain friends ni nawe tondu kiria gatumire tuthondeke orata ni kuria ndacemanirie nawe na maturo ma gakuna na ni ndina maturo make tugituika arata ni undu wa twina thu imwe ati no tunyitane twambe turage thu ino ufatie kwiyuria ati ona tungimiuraga ri no tutulimeini arata he undu ngwira kwira deputy president thaici andu a Mount Kenya mena maturo tondu he maundu kuringana nao mereirwo matari marahinga na mamwe ni mahingite na mangino marahinga no kuringana nao mathi mari na expectation ile mai nacio ri ni matarajia maundu manene he kirungi muria atiriri maundu mau Wanjiku thirikari ingihingiria Wanjiku ri no matigwo bado makiugaga Ruto must go aikori gathini athire umuthi uyu parapara cia Mount Kenya cigikirwo micio theri githomo kiagiririo ri kahua kongerwo mbia ri makorobia magire ri muguka wone bei wega ri macani maitu magire ri in other words muikari wa Mount Kenya aigue nima kwina ciringi muhuko abati kwiyuria ati deputy president andu aya no maige kaba mbeca icio cikare no Ruto athie aikone ndathire anja ya deputy president kumucokerio ndi mwire thaici
urata wao na muikari wa Mount Kenya ni umwe because they have a common enemy, imaginary common enemy. Toru deputy president kuringana nake ni areciria andu ake makozo maki attack president ni areciria ati president ni urapus impeachment. Nake muikari wa Mount Kenya ni areciria maundu maria president atwirire matire mahinga. Uguo rume na common enemy not Wanjiku wino urata muno na mundu gwituri Gathiba Gachagua. Gathiba Gachagua deputy president ati kuyuria tiriri imuthenya uria ngathie kana ndio hau ri no Wanjiku mwenyewe ahingirio maundu mau matumitie agena marururi. No gukinye handu auge ndikwenda iria rigie mbia, ndikwenda kahoga gie mbia, ndikwenda githomo, nie ndenda uri Gathiba Gachagua anja ni asa. Ndenda kumwira tiriri korwo ni niewe, korwo ni niewe uri ingekite no ringi katha ici ingiamikire sure tondu ngingira giti-ini giki andu a Mount Kenya especially atongoria ni mamuregete no ndu public domain ni kurikaine. Ingiambire kindu kia mbere ku make sure because I'm a politician ni ndagia na numbers andu acio maregete na to mandegete ndi mubunge ingetwikire deputy president ingiametio twarie giciaca kimucie ndimwira andu a nyumba ta njira ini kigetume mwatumite mundeke na njira eno tuthondeke urata kuma hau umuthi uyu angire na namba. Second, deputy president ni okire Mount Kenya agitwira atiriri ni tondu ndi wa Mount Kenya president ni araheire uhoro wa kahwa, araheire uhoro wa macani, araheire uhoro wa iria, araheire uhoro wa muguka na araheire maundu mau tondu ndi wa Mount Kenya na ni andu a Mount Kenya ni ndikomaga ni undu wanyu maundu manyu ndoraga ta iria ririko. Anyitire hau hanini twambe tuthie kuria kaunti-ini ya Nyandarua tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Simon Gure nake nigetha korwo agituciorera mbica ya uria mihango ya kungania mawoni ma muingi irathie na mbere ku kaunti yo ya Nyandarua. Gure kono ranyamukira mwaroni waku. Ngatho guku ni wabici-ini cia kigina kia uthii wa na mbere wa matura NGCDF Olkalao thiini wa kaunti ya Nyandarua kuria umuthi mihango ya gukorwo mawoni makionganio kuma kuri muingi nigetha gucangira ndereti egemainie na kuhagurwo kwa munini wa mutongoria wa bururi niwe Rigathi wa Gachagua irathie na mbere. No gukinyiria ni atiri mihango ino ni yambire gutharara hanini thutha wa muingi kwaga kuiguithaniria kuona aingi ao makugaga marenda makorwo magikuruhanio mihango-ini ino na njira ya murorongo handu ha gukorwo makiihuria maratathi magikwira ati kuri maratathi marakorirwo makinyagio muthenya wa ira mari maihuria na nigetha gukorwo tugitaukirwo hihi maria marathi na mbere mwena uyu ngorwo nginyitanira na amwe a atongoria o hamwe na ikari aria mari guku nigetha tuigue hihi maria marakorwo makiyumeria. Karibu sana mheshimiwa, twira ritwa riaku na mukire guku gwika atia na hihi ni muranyita mbaru mutaratara uyu? Hama ritwa makwa njitagwo mheshimiwa Isaac Bae Kamau DMCA wa kundu gwitagwo Githioro Ward mwena wa Kibibiri na tukite muthenya wa umuthi nigetha tuhakikishe ni twihuria maratathi na twike public participation kuringana na uria batie gukorwo gikatiba tuthomithio gitumi kinene gia gutuma deputy president akorwo akenda kweherio. Na riria tukire guku ni turucokete tugakorwo tukimenya ati muthenya wa ira women rep witu wa guku Nyandarua ni arakorirwo akirogota akihurithia maratathi na ni koguo maratathi mau ni megubataraga makorwo ati nimo mekwambata kuria Nairobi National Assembly na nikio kugeire na thina ni tondu wira ucio ni makoretwo makiruta na nitumenyete ni marakoretwo makiruta na no njuge wega muno riria tuoka guku twauga twaiguithaniria na andu aria megutumitwo ni National Assembly ati gutire iratathi orona rimwe rigukorwo riraihurĩtio na nja rigukinya Nairobi. Ithuĩ maratathi maria turaihuria na tutare tumenye maria twaihũria marigathi ni magana maigana kana ngiri cigana maria meguthi Nairobi maria matana mwende tumenye ni maigana mau mangi megukorwo magitwarwo ni narrow and void na matigukorwo magitikirio gukorwo magithi. Hihi turona mathaa tureretwo ni kuma thaa 2 nginya kindu thaa 11 na turona mihango ino ndirirambiriria gukinyeria riu hihi ni murona ta mukuria extension ingi ta ithaa rimwe kana kuringana na confirmation ira twinayo ni ati tubatie gukorwo maratathi makiandikwo kuma kiroko thaa 2 nginya thaa 11 cia hwaini koguo na twina mathaa ma kuigana nginya hwaini to turenda gutigirira ni twakorwo na andu aingi macainite ati Rigathi ndekuinuka o uria kwahotekeka na no tuge atiriri uria urathire kuria arauga ni acaini Rigathi inuke ndabatara gutinda giturazimisha undu ungi arabatara guikara kou noguo araugire na ithuĩ tuke tuge tutirenda inuke we kura yake ni akamitarira kuria bunge itwe turamitarira guku macinani kana tiguo andu aitu undu ucio ngingoiga ona mangithie kuria guothe meguthie na magerie na matinikanie muthuri ucio ti ati ithuĩ ni gukua turakua turi o guku na no tuguthi na mbere na kumutetera gĩtĩ-inĩ kana ona atarĩ gĩtĩ-inĩ na turetekia ati
ona magaria njira iria cio turaigua maugite ati ona nikaba makaga iti no matigira Rigathi ni iruka na ithuĩ turauga atiriri angikorwo Rigathi ndegũkorwo akiheo gitio angikorwo Rigathi ndegũkorwo agitikirio gukorwo agithii na mbere ta deputy president ya withdraw dereva angikorwo niwe mũrĩu dereva akuve na makaga akuve. Thengio mheshimiwa, hihi reke tũigue woni wa mũnyinyi wa speaker wa itura rĩrĩ rĩa Nyandarua na njĩra nguhĩ mheshimiwa, hihi mũrĩ ta MCA nĩ mũkoretwo na mũrũgamo ũmwe hihi wa atĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩrũgama na mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri, hihi mũrũgamo wanyu no ũguo kana nĩ mũthingithu? Mũrũgamo witũ nĩ mũrũgamo wa raia, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ 25 tũthurĩtwo ward ciothe 25 na nĩ twĩrĩgĩte kũrekereria mũrũgamo witũ kũrĩ andĩki a mohoro atĩ andũ maroiga Rigathi wa Gachagua nĩo mamũheire wĩra wa mĩaka 5 na kandarathi nĩ ya mĩaka 5. Mheshimiwa Faith Gĩtaũ nĩ ũramenya ũrĩa tũrauga na nĩ ũramenya mũrũgamo witũ, ndũgatũgerie, usitujaribu na ũrĩa mwekire hĩndĩ ya finance bill mũtigũcokera hamũterudia. Ndoka haha tondũ andũ agĩta nĩ tũraneanire msimamo witũ kwĩ Wanjiku wa Mũhĩa na arawanĩrĩra atĩ andũ a Kĩbĩbĩri nĩ maregana na ndereti ya kũingata mũnini wa president Rigathi wa Gachagua. No ndoka nĩ ũndũ wa ambunge angĩ erĩ marũgamagĩrĩra gĩta, twĩna Senator Methu na nĩ tũrakena nĩ msimamo wake na nĩ twagũtũma Mheshimiwa Methu oguo wĩiguĩte Nyandarua ũkauga oro ũguo atĩ Rigathi wa Gachagua ndarĩ kũndũ arathiĩ na arĩa mareciria nĩ arahagũrwo nĩ kĩroto kĩa mũthenya makome marote ũndũ ũngĩ. Thengio mheshimiwa nĩ ũndũ wa mathaa, reke tũkorwo tũkĩigua mũgambo wa atumia tũcoke tũrigie na mbeũ njĩthĩ. Marĩtwa mwaka njĩtagwo Jane Maina kana Mama Sauce, na nĩ ndaumĩra mũthenya wa ũmũthĩ twĩna aikari a Olkarau, aikari a Nyandarua, twaumĩra nĩ tondũ wa kũigua atĩ nĩ tũrahagũrĩrwo Rigathi wa Gachagua. Ithuĩ nĩ ithuĩ twathurire Rigathi wa Gachagua na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrenda tũtungate na nĩ tũroiga atĩrĩrĩ kũngĩkinya Rigathi wa Gachagua nĩ ekũinũka rĩ mainũkanĩre na Ruto erĩ, mainũkanĩre na Ruto erĩ, tũkwenda mathiĩ erĩ. Ambunge aya maratwendia rĩ matuĩkĩte kĩ? Matwendagia na ithuĩ tũmathuraga, ithuĩ nĩ ithuĩ tũmaheaga kura, nĩ ithuĩ wandũ ciao. Twauga atĩrĩrĩ onao nĩ magatũkora gũkũ na nĩ tũkenetio mũno nĩ mũmbunge witũ David Njũgũna wa Kĩaraho na Methu na Wanjiku wa Mũhĩa nĩ kũrũgama na Nyandarua, nĩ tũkenete mũno nĩo, acio angĩ nĩ magatũkora gũkũ. Ngatho mũgambo waku wĩ ta mũtumia na njĩra nguhĩ. Niĩ njĩtagwo Harriet Wairimũ kuma Olkarau. Tarĩu kũratuĩka deputy president witũ, kĩrĩa kĩratũma athiĩ ndĩronire atĩ wa mbere nĩ tondũ ena hoteli. Ngoria atĩrĩrĩ president witũ rĩ nĩ athuthurĩtio, okorwo nĩ gũthuthurio nĩ mathuthurie rĩ nĩgetha mathiĩ marĩ erĩ, no tũtingĩtĩkĩra atĩ no deputy witũ ũrathuthurio, no we wĩkĩte ungumania, no president witũ ndarĩ ũndũ ekĩte na ndarĩ na thĩna, onake nĩ athuthurio. Yes. Ngatho tũkorwo tũkĩrigĩrĩria na mũgambo wa mbeũ njĩthĩ, hihi tũigue na njĩra nguhĩ mbeũ njĩthĩ makoragwo makĩonekana hihi ta mateyumĩragia, nĩ meyumĩrĩtio mũthĩ? Thengio njĩtagwo Kĩmone na gwitũ nĩ Ndaragwa kũrĩa kwa mũmbunge ũmwe nake ũraugire Rigathi wa Gachagua thiĩ. Mbeũ njĩthĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhũthĩrwo mũno nĩ ateti makiugaga ithuĩ tũtikagia kura na tũtire kura, wĩra witũ no gũkuo tũthiĩ tũkarumane. Tũtinoka ũmũthĩ kũrumana, tuoka kũheana mũrũgamo witũ na tũrauga ũndũ ũmwe, karatathi ga gũthurana karĩ na William Ruto na Rigathi wa Gachagua, twamaheire kura marĩ erĩ na tũrauga angĩkorwo Rigathi wa Gachagua ndarĩ wĩra-inĩ ona Ruto ndarĩ wĩra, koguo angĩkorwo Rigathi ndarĩ ho hakuna serikali. Ũguo nĩguo tũrauga. Na mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua, mũmbunge wa Njororoko Michael Muchira, mũmbunge wa Kinangofu Gwenya wa Thuku na Mama County, wĩra waku no gũtwĩra na igaithĩtie tũke tuonge, tũtironga rĩngĩ tondũ na mũndũ mũgima akĩonga nĩ kũrita. Tũramwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ mũratũgeririe na finance bill na mũrahĩtũkia, mũroka kũrĩa gwitũ Ndaragwa mũrauga mwĩna kingpin ũngĩ, ithuĩ tũtirĩ nacio, o kũu mũraikĩirie kura ya yes, kũu mũracainĩire mũikare kuo, tondũ ona ũmũthĩ public participation mũtinoka. Ithuĩ twauga atĩrĩrĩ kama hakuna Rigathi hakuna serikali.
Ngatho ucio niguo mugambo wa ikaria guku Nyandarua na mihango ino no igukorwo igithie na mbere tugukorwo tuhurite kambi guku nigetha tutigirire ati twamenyithia mwiroreri wa Inoro TV maundu maria marathi na mbere makihanikaga guku thiini wa kaunti ya Nyandarua. Kuma guku Olkalao gucokeria Mwaro studio, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Egatho muno makiria mwandikiti wa mohoro Simon Ngure ni kumemerekia uge wa aikari a kaunti ya Nyandarua na no wega umuthi ni muthenya wa kuyaria gwa thaisi dia tuthi kuria kaunti ni ya Kajiado tukunyitanira na mwandiki witu wa mohoro Robert Masai. Kama unanipokea, hali iko aje katika kaunti ya Kajiado, na je wananchi wanasema aje kuhusu kumtimua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua? Asante sana Gitonga wa Wamboi, bila shaka tunakuja moja kwa moja kutoka chuo cha kitaifa cha Masai hapa Kajiado mjini, ambapo kuanzia asubuhi shughuli zimekuwa chungu nzima, kwa sababu wananchi walifika hapa kwenye ukumbi huu unaona nyuma yangu, alafu wakaanza kwanza kwa kujisajili, alafu baadaye shughuli ikaanza, ambapo wananchi walipewa fursa ya kuweza kutoa maoni. Lakini muda mfupi baadaye ile shughuli ikaweza kusambaratika, kwa sababu nafikiri kuna baadhi ambao hawakuridhiana na wale ambao walikuwa wameanza kutoa yale maoni, na sasa shughuli zimesitishwa katika ukumbi huu, na wananchi wengi ambao walikuwa wametoka katika pembe mbalimbali ikiwemo kule Kajiado kaskazini, kule Kitengela tayari wameondoka, lakini bado kuna wachache ambao labda bado wanasubiri kuona labda nini ndio kitafanyika, kwa sababu wale maafisa kutoka bunge la kitaifa walikuwa wameondoka lakini tena wamerudi. Kwa hivyo nitajiunga na wananchi hapa tusikie labda maoni yao ni gani kuhusiana na mchakato huu mzima ambao ni shughuli ambayo imekuwa ikiendelea taifa nzima. Karibia hapa hivi, alafu tuanze kwa jina lako. Tuambie tu, ulikuwa umefika hapa mapema leo, maoni yako ni gani kuhusiana na mchakato mzima ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua? Okay, kwa majina naitwa Anne Lantei, mimi ni mkaaji wa Kajiado County, na tulifika hapa asubuhi tukiwa na lengo moja tu ya kusign Gachagua must go. Na hiyo ndio tumesimama na hiyo msimamo kama wakaaji wa Kajiado. Mimi kama mkaaji wa Kajiado, hiyo ndio msimamo wangu. Tumesema mzee aende nyumbani, ameshiba, enda pumuzika, tuachie wale wanayotaka kufanya kazi wafanye kazi. Hiyo ndio msimamo yangu. Na labda nini imesababisha wananchi ile mkutano ikaisha? Wale wachache walikuwa wamelipwa ndio walileta, kuna the few ambao walikuwa wamelipwa wakuja walete furugu, na tunajua viongozi wale ambao wamefanya hiyo, na tutakuja kusemesana wakati ikifika, kwa sababu as a leader lazima kila mtu ana right yake. Kuja kuleta furugu, kulipa watu wachache kuja kuleta furugu ya wale watu wameamua ni mbaya sana. Haya, asante sana. Pia tupate karibia hapa hivi kwenye runinga ya Inoro, tueleze labda kwa maoni yako, ulikuwa umefika hapa, ulikuwa na maoni gani kuhusiana na shughuli hii nzima ya kumbandua naibu wa rais Gachagua? Asante sana. Kwa majina naitwa Brian Kanar Sapingot. Mimi nimefika hapa, mimi ni mkaaji wa Kajiado Central. Nimefika hapa ili kuweza kutoa maoni yangu kuhusu mswada huu, na maoni yangu yalikuwa haina haja kumbandua naibu wa rais peke yake, wanafaa waende wote wawili, kwa sababu ukiwa unaona chembe cha uchafu kilicho kwa macho ya naibu rais na nyinyi hamuoni ile logo ambayo kwa macho ya president, that's hypocritical, that's very funny, and I'm not in supporting the motion. Both if you must impeach both. Yes. Haya, sawa. Tupate pia kijana mwingine wa mwisho hapa. Karibia hapa kwenye runinga ya Inoro, alafu tueleze maoni yako kama kijana. Ulikuwa unakubaliana na wale wabunge 291 ambao walitia sahihi ama walikuwa? Kubaliani na kwa majina yetu Larry Kimaren, na sikubaliani na hiyo jambo. Kama ni kwenda waende wote, kule mmoja akona raja kuchagua wote sio kama ni kwenda wote kwa sababu tuliwaeka wote kwa 5 years wenye wanafaa kufanya kazi kama viongozi. Sasa hii sasa nyeanza sasa tunaangalia tu list na JP, sababu the last time ilikuwa tu hivi, na sasa ikaanza katika host nafaka chini, kuna mimi yenye tupitia kama nchi simbo sasa kwa Asante sana Wamboi, bila shaka umewasikia hawa ni wananchi ambao walikuwa wamefika hapa asubuhi kwa ajili ya kushiriki huu mchakato mzima wa kutoa maoni, lakini hamna shughuli ambayo inaendelea kwa sasa. Nafikiri wananchi wengi, asilimia kubwa, wameondoka katika eneo hili, kwa hivyo swala hilo limefunga, lakini awali walikuwa wamekwisha tia sahihi ile form ya kuweza labda kutoa maoni yao kuhusiana na swala hilo nzima. Kwa hivyo kutoka kaunti ya Kajiado, mimi naitwa Robert Masai, kwako studio.
Asante sana Robert Masai. Na Robert ratucorera mbica kuria kaunti-ini ya Kajiado akiuga mihango wa thaici ni yambite kurugama ona gutuika kuri a Kenya makurutite maoni mao amwe ni mainukite ona gutuika nao abu kana mafitha kuma bunge-ini ya gibũrũri ni macoka kuo na no agwithie na mbere na gukorwo akiamba hema ciake kuu nigetha onekana aikari aria matanaheo kanya gagutemania cira wao ni magukorwo magitikirio ni ngatho muno makeria. Njoke hariwe Mheshimiwa Castro, ohoro tukwaragia uteti wa kirima kana uteti wa ukabira kuri marauga ithuĩ tũrĩa kirima ithuĩ tũrĩa gĩcũa-inĩ ithuĩ tũrĩa ngurumo na kũrĩa kũngĩ andũ mareĩtania nakuo. Uteti ũyũ kwa mũhiano mũndũ kana mũkenya kwa mũhiano cũcũ witũ arĩ harĩa Muiga angĩteithĩka atĩa nĩ gũkorwo Mheshimiwa engineer niwe president, angĩteithĩka atĩa nĩ gũkorwo Mheshimiwa engineer niwe minister wa gĩthomo? Uteti ũcio wa ukabira nĩ ũgunaga andũ a rũrĩrĩ rũu kana ũgunaga o andũ erĩ atatũ arĩa mareĩtania naruo? Reke nyambe njuge uteti ta Mount Kenya by the ni koretwo yatigana na uteti wa gĩkabira tondu ko irarĩ mũkabira reke ngwĩre ona kura iria maheire William Ruto matingĩamũheire tondu mangĩendire gũkorwo mena presidential candidate wao no nĩ matiganire na ũhoro wa ũkabira makiuga matikwenda na nĩ makoretwo mena ite icio na nĩ mateithĩkĩte na ũrĩa mateithĩkĩte na gũkorwo na andũ a gũkorwo me thirikari-inĩ na nĩ ũndũ wa kwenda William Ruto makĩmũhe kura o ũguo tũhũ na nĩkĩo ũraigua nginya ona ambunge arĩa magĩthiĩ kũingĩra into pact na President William Ruto matiacainanĩire maingĩrire o ũguo kwĩhokanĩra na ti ũru gũkorwo na mũndũ mũrehokanĩra ona mũtakwandĩkanĩra thĩna ũkoragwo nĩ gũkorwo atĩ nĩ mũgũcoka ningĩ akaũndũ karĩa mũiguithanĩirie kana mũkehokanĩra harĩ mũndũ ũngĩ ũrenda gũkungia ũngĩ wara. Siasa cia ũkabira cirehagwo nĩ gũkorwo atĩ kana ũkabira ũcio ũrehagwo nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ icigo different kana different regions mena different interests na mena different priorities tondu interests citu cia Mount Kenya rĩ nĩ macani kana indo iria tũrĩmagia cia mbeca kana iria mĩmera tũkũragia ya mbeca o hamwe na mahiũ na tantisho interest iria ci mwena wa coast Mombasa na the same interest iria ci Mombasa tisho interest iria ci kuria ke mwena wa Baruhia ni interest different na ni competing interest cire nicio cikoragwo ikihana tari gukorwo kwina ukabira no ti ukabira uria wikuo tondu nima ungirora akonita ukabira no ukabira uyu ukaga tondu kuri andu marenda gukorwo maki achieve a certain political goal guhuthira gukorwo makiuga ati ni maratetia ukabira no ni ti ukabira tondu ungirora ginya na gerekano no dana heana mashukuru ma university gutikoragwo cukuru ati tondu we Mount Kenya ri no ciana cia Mount Kenya ithomagira ku kana arutwo Mount Kenya mathomagira ku kuri arutwo maumite centro na makauma Mombasa magathi guthomera Jaramogi Oginga Odinga kuri angina maumite mwena wa Lake Victoria magoka magathomera Mount Kenya University na maundu macio kana andu arutwo acio maikaranagia na makao exist peacefully na manyitaine ni tondu interest yao kiria imatwarite kuri ni mathomo maria marakatia marathoma magacoka magathomithio ni arimu kana lecturers different maumite from different regions ogwo our competing interests cia every region nicio ikoragwo ciikite atia nicio itumaga gukorwo ru kwina uhoro wa gukorwo ati ni kurare hunde ngita ukabira ni tondu ithu ni turenda turorerwo uhoro wa macani uhoro wa kahua uhoro wa iria na andu a Mombasa na ni marorerwo uhoro wa utalii na uhoro wa migunda eku na uhoro wa Luya Rad na ni marenda marorerwo uhoro wa igwa na urimi wao wa cassava na maundu maria mangi makorwo magika kuu uguo so achieving kana jireria all region irahuthira ku achieve their interest nio iramata kana ikonania kuri angi mringi maraheo resources nyingi kana marahuthira njira kana magakorwo makigaya keki nene kuri aria angi thiini wa bururi uyu wa Kenya uguo uhoro wa kuga ati ginya Rigathi wa Gachagua ringi ni advanceaga siasa cia ukabira ni kuga andu macokanire kana agikuyu macokanire toleke ngwire ona President William Ruto agigakinya ni gucokaniria bururi uyu wa Kenya hatiri hindi ari tuika ati ni acokaniria bururi uyu wa Kenya ati tondu ni arugama
KICC kana ni arugama hali ya Tomboya auge ati akenya marugame na gutuika ati ni marugama gukurwa akenya ni manyitana kana yothe ni manyitana no nginya mundu abe acoke kwao na utani ogwo ijini ona tugikinya ati ni twagwitika kirima ni gikunyitana ijini mweshimwa ijini no nginya bia kali na andu akwa kandara the same na nithi njarie na andu gwitu uthaya ni tondu twina common goal ya ukurwo na interest twina common goal na interest turenda kurehe andu akirima handu hamwe niguo tugiciria undu umwe na tumenye njira iria turathii na mbere. Mweshimwa turi o hau ni ukuna atongoria aria twi nao riria wauga ati turoka hamwe nigetha turorerwo maundu maitu ko ni igwa ko ni maembe kurika mbao ko ni macani gitaro-ini gia gatagati ni ukuna atongoria aria twi nao ta makoragwo no ndu ucio gatagati-ini ka ngoro yao ati tutiranyitana nigetha tugunike turanyitana nigetha tugune muingi uria tureitania naguo na hau niho muingi na ugwagira reke ngwire muingi ukoragwo ukivote against their interest na abunge aigi kana andu aria tondu abunge nio magirire gukorwo makirobe resources na maendeleo ma mu Kenya kuri the executive no mubunge oka aka prioritize gukorwo we arenda kwiguna kana gwitongia kana tugakorwo na atongoria very selfish marenda kuhuthira njira ya muingi makorwo makiguna wenyewe na ruka utoka wona niko gatumite bururi ukorwo ugicoka na thutha na ru nguhengerekano ta ru bururi wa Kenya ukigumirwo kana ung'etherwo ni mabũrũri maria mangi our neighboring countries umaguthire kana ringi makorwo magituthurete bururi uyu ona karia ka opposition kana mundu uraigua matirahota kuiguithania no kunyitana tunginyitana ni tondu tungiamba kugumira thu iyo imwe yamba gutuguthumira ya nanja tondu twi bururi uyu wa Kenya uyu niguo mucii witu na no nginya turi ithuothe twambe twike atia twambe tugitire mucii witu na wako ni uhoro wa maendeleo na njire mu Kenya na muno mundu uria urathikiririe rutiomi rwitu rwa Mount Kenya guthie na mbere no nginya turore atongoria aria turahota guthura tondu bunge no itu ya Kenya kuhindi bunge ya gwetekaga bunge riria maundu maciragwo thiini wa bunge ona ukaigwa maundu macio ni marathii na mbere na andu makafeel maendeleo marathii na mbere ni tondu bunge ni irathi igacira kaundu karia gikao kaundu karia kagumagira mu Wanjiku gagacirirwo na kinyi abunge magoka makaiguithia andu kuria macinani niki kiratuma meke kaundu kau na riu umuthi uyu tutionaga kaundu kau umuthi uyu turona tujaguti tukona tuthigari tukite ku gadi nona tu gadi turia twakoragwo tuhana tu colonial guards tukoga ku gadi president tondu kuri marenda kweheria riangi makorwo me hakuhe na iniuru ria president uguo niguo bururi witu hana uguo niguo abunge kuma kuria gwitu Mount Kenya mahana ati tondu ni ndaheo wafici na riu ni ndirenda kumihuthira gukorwo ngi advance ni agenda ciakwa cia politics na gukuhandwa ugune muingi we urenda kwiguna mwenyewe wa kirima-ini tukoretwo twina wafici nene muno kuma majority leader uria uthiaga bunge kuhetukia kana ukoragwo ugika maundu ma house business no munene wa house business thiini wa bunge ati maundu mothe magiriire gukorwo mawanji kumagiriire gukorwo makihuthira bunge magiraga moko-ini make tugacoka tugakorwo na wafici ya deputy president iria ni part and parcel ya executive of the executive kuria maendeleo magayagwo kuria mekagwo atia resources nacio igayagwo mashinani na mashinani ni umwe witu tucoke twina ya interior yani mawafici maria critical na wako ni wafici ya mai ya urimi ciothe ci wafici ke ciothe cina andu Mount Kenya no andu Mount Kenya ni maraigua makigunika na gukorwo twina wafici ciothe ni tondu priority ni tutigite na priority ya maendeleo tukambia gu prioritize uhoro wa siasa tondu maundu maya uraigua ona ma impeachment ino ni politics management ni andu marenda ku manage siasa cia 2027 na marenda ku manage siasa cia 2032 Mheshimiwa Ijini ni acokirie uhoro wa kiama kia UDA ona kamwiro coketie miario ri reke nake ndimuhe ndagika ciake nigetha o kaundu karia kangi akwari igwe ni wahia no ndikuhe ndagika ngioka hariwe Mheshimiwa uhoro wigie uteti uturaririria ni ha mu Kenya angicorera mukururo akauga Mheshimiwa Ijini ni yetania na ithwe no nenda yake arahangira no Mheshimiwa Castro ni yetania na ithwe nigetha atuteithie mukururo ucio tungihota gucorera ha gucokeria njaguhe muno ngwire ni undu wa ciko ciake ni uria ekeire andu akirima kana nda mamuthurire nyambe
njoke hanini tu hau uririe mwecimu kana ithuĩ gũthurana based na gĩkabira mũndũ nĩ witũ kana ũndũ ũcio wanatũteithia kana nĩ ũgatũteithia nyambe ngwĩre anja nguhĩ ndũrĩ watũteithia na ndũgatũteithia na ti hĩndĩ waga gũtũteithia kuma ũrĩa twaheirwo wĩyathi nyambe njuge atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ wa Kenya history yaguo gũtirĩ rũrĩrĩ rwathanĩte ihinda inene ta rũrĩrĩ rwa Mount Kenya turutite harĩ ma president matano na thabu mabũrũri ũyũ wa Kenya we ngurumura wagĩa wĩyathi twina 30%. No twina more than twina president atatu out of 5. Iyo ngwĩciria nĩ kĩndũ almost 75%. Now harĩ mĩaka 60 plus gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ithuĩ tũkoretwo ũtongoria-inĩ tũkĩgĩa mũndũ wĩtagwo Mzee Jomo Kenyatta first president, tũkĩgĩa mũndũ gwĩtwo Mwai wa Kibaki the late, tũkĩgĩa mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta former, na deputy president na vice president mataratarĩka. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ na njũri mũikari wa Mount Kenya, Mount Kenya kwĩna thĩna kana gũtirĩ? Tondũ president nĩo anene a thirikari, no tũkiuge nĩo agai aindo, na nĩ twatũra twĩ ũkombo-inĩ wa ng'ania nĩ witũ gũkua nake. Kiuria ngwenda kuri mũrũta Kenya ni atiriri kuuri kwina thina kuma wathurana wathii uthurana ri kuuri kwina thina kana gutiri thina ma ajokeria auga kwina thina makiria ona ukira kuria kungi teke ngwire ni nyumite Kandara kuma ha tuikarite kinya gwitu nja ni kilomita 75 ogwo in other words nita tu metropolitan ugi compare na bũrũri wa Kenya gwitu kunjuga gwitagwo Karima Mwaro kungiura kwi ndoro itangihota kuinuka no na tiatinira mikwomboka ndiri yekirwo kuma ria ndaciarirwo no hari kilomita ici kuma ungithie Githumo no ko mwecimu anathie Githumo nie gwitikania nanie Githumo gwi barabara njega gukira gicigo kia Mount Kenya kiuria ni atiriri andu a Githumo ni mathanire niri mari president tondu he undu ithuĩ tukuaga naguo ni twang'ang'ana kugia na president kana deputy president ni witũ no uyu twathura ri akahuthira time yake guthie kurira matamuthurire na kumwauha na tondu mundu agithie komatherire agathie na maendeleo ithuĩ tugatigwo atiriri nie ndi mwana wanyu muni understand no ndiuka indo cie mucii nyambe njuge gutire emukanye ikanyagire ingi na mundu ari magiranda yake umuthi uturuga ogwo ri miaka iri turariria mbere-ini ri kurari na thina gutiari na thina thaa ici ni kuna thina na ni mane twenda gwitikia atiriri thirikari ni thukite muno ni mundu gwitwo President William Ruto no hano turauga atiriri Ruto tumura kuga atiriri gathinde kuinuka kiuria ni atiriri Deputy President and the President are presidency, they are executive. All the uti utikana cabinet kule maundu mothe mothiwa na mbere mahitukagira. In fact, Deputy President through executive order of the President 2023 ni ahirwo mahinya thiini wa history ya Kenya matari maheo munini wa bururi either Deputy President kana Vice President ya mekuo gutire President uri wetikiria Vice President kana Deputy President achie Cabinet Committee. No executive order 2023 ihete gathiwa Gachagua Deputy President rutha rwa guikara na cabinet yothe na ona mundu wothe agithi page yake no ni ati cabinet ciothe yamba gucemania gwake kuria Karen Cabinet Committee ni kuo development ciothe ci discussagwo the main cabinet ya president athia ku briefwo nigetha apige kana approve ugu ni atiriri kwaga farafara gwitu kwaga iria kwaga kahua gutire maundu manekwo behind the scene matambite kuhitukira head deputy president tondu aikara na cabinet all the 22 makahitukia kiuria ni atiri njuri mundu akamutikenya kiuria gya keri miaka yo iri to gutirari bitikari kirima-ini twina thina kana tutiri thina maetikia kwina thina mukiru then niki giatuma twakorwo twi selective tuuga atiriri Ruto niwe wina thina no tondu ona tutakirwo maundu mau tutakirwo turauga ri ni turenda rigathia tigo hau ni haroka atiriri bado gi siasa ni tutigitie kurora maundu sobari ati twikaga siasa na ni mwezi iga wega muno 2022 ni turathire twaruga mukuru wa ethnicity kana mundu ni witu tondu umani atiriri
andu othe Mount Kenya 87% ya Mount Kenya ri ni makararirie mundu witu Uhuru Muigai wa Kenyatta na makiuga ati raundi no tiguthura mundu na muthingi wa witu tuguthurana na muthingi wa issues iria president na andu ake mokire makienderia andu a Mount Kenya. Thina uria wi Mount Kenya umuthi ni atiriri maundu maingi twerirwo matire marahinga ta mau barabara yo ndeuga ya Makenji guthii Karima guthii Mukoeri tondu ina thina na toyo he barabara nyingi itirahinga Mukenya akaigua ta ena ta ahenirio no je Mukenya atiriri miaka 5 niyo ihete rutha aga thirikari igacoka kwi Mukenya na scorecard arungirwo kigerio kuma hau ni hakauga ku atiriri kana thirikari ni rekire uria arendaga kana irare story theri ngiuria guni atiriri ukabiro uyu ri ni utugunaga umuthi uyu President Ruto atuheire tamu ya mbere atuheire cabinet ya andu 8 out of 2022 twaina minister 8 thini wa thirikari yake. Thirikari cabinet ya Fujori aratucokeirie ona athondekete broad based government aratucokeirie abunge aratucokeirie minister mugwanja. In other words, we still have the majority gukira kinya kabira yake. Njoke hario kiuria kingi ona twina cabinet ya ciothe ri a Mount Kenya ri ni tuiguite urugari wao ni tuonete massive employment ya andu thini wa Mount Kenya tondu umani atiriri kinya ruriri rwa Kalenjin rwa Rift Valley rwina minister 4 ithui Mount Kenya twina mugwanja ona hau ndigio ati ona tukiuga president muru muno ni ndira turora mauru kwemega kwa wega ati tamu ya cabinet ya mbere agituhe abunge 8 no minister 8 out of 22 almost more than 30%. Thikari ya thondekwo a incorporate andu angi othe ri situ nda tutunire tucokerio mugwanja ruriri rwake rwina andu mugwanja orio muru ro uguo no kiuria ni giki thutha wa kugia cio majority ri ni tuiguite urugari ni tuonete ano kitu na ile twitu makiandikwo thirikari tondu riri tukio mundu witu thirikari ni twendaga akwiririe power atutetere nigetha kawira gothe karandikano ri tuone ni twandikirwa andu aitu kiuria ni atiriri Wanjiku uri kiuria na ecokerie ni tuonete andu aitu makiandikwo thirikari na njira ya uingi ni tukoritwo twina deputy president urachia cabinet committee development ciothe ciaragirio kuu ni tuonete mafarafara maitu ni tuonete iria ritu ni tuonete macani maitu ni tuonete maundu mau tungitira tuge he na nima twina thadi ya cabinet twisa ngaiga atiriri kuringana ni haria jikarite ndirona atiriri tutire no tiganu munene na kabira iria ingi kinyita na minister. In other words, mundu athurwo thirikari ni umani ati ruo maina ruo ruingi muno mundu athia kuhangira nda yake bururi uyu tutirenda mundu ngania tondu ni witu tondu aria twanaetikania nao kuma hindi ya wiyathi ri no witikania na nia Gikuyu ni andu aria mwekaine muno matari migunda na the first president yari mugiko no ni kwekaine andu ingi matari migunda ni Gikuyu hindi agipakioka ni athondekire ikurumi yothe bururi-ini andu ni megutikania na nia atiriri na ndikwenda gucokia ciaca cia hau kabere Uhuru ehori andu moya atiriri nyama kima yathira hindi ya Uhuru niguo kwiragwo na niguo thirikari goibothia niguo twikirindo cia Gikuyu nyama kima ni cia cinwo no ni Mugiku. In other words, kuga president ni witu kana deputy president ni witu kana ni neighbor yakwa Wanjiku abatie kumenya atiriri mwana wake no aingatwo ruthingo rwake rukwetwo kugungire kwa deputy president tondu gutire mukanye ikanyagire ngi no njuge ni atongorito maturetaga down tondu ithuĩ tukoragwo tumirite na wendi muingi muno tukamanyitira tu atiriri makinya kure ni magaturirikana mameithu twamarugamirie no makinya kure matuonetie atiriri thutha gũkorwo twina minister mugwanja na 8 ri bado ni ndathire kuo ni undu wa family yakwa no ti family yanyu solution ni ki ni tuthurage mutongoria tutegwika ithaburia ukabira no mutongoria urangihota kujumuisha a Kenya othe kimaendeleo na mutongoria utekuga atiriri ni ndi wanyu ona ndathi ndoka no mukanjigua tondu kiu nikio giaturia kirimaini ati ni ndi wanyu ona ingia kumwikira kaunduri tamu ya mbere twatwatiriri ya 2013 tia ikunegena ni undu wa Uhuru Muigai wa Kenyatta tamu ino yakerie kurehe maendeleo tondu ndakorwo agibatara gucokio no tamu yake twonire atia ndugu yao na
na andu anya sana coast ni wega tondu cio ni ruru ya faction imwe ya president ku unite andu othe na maendeleo kumatwara kundu kumwe equally no mwataratara muoroto witũ warĩ atĩrĩrĩ reke athiĩ tamu ya mbere ino ya kerĩ twareka kenda kũinũka rĩ ndagakorwo akiuha kura rĩ maũndũ mothe magekwo gwitũ ndiageririe haria ageririe no expectations cia Mount Kenya itire cia korwo cikimitwo gukorwo ati twanarugama na andu aitu magatura thirikari-ini no umuthi uyu andu aitu no marengatwo ni school fees no karwa kahawa katika bia masani mao makwamite ro Mombatha miguka ya andu aya mbundiraga market na twina andu aitu twina cabinet mugwanja na twina deputy president tugakiuga atiriri going forward mundu wa Mount Kenya ni no nguhoe rekei tugurumuke tumenye o kabira gutura twinaguo nduri hindi ugatuteithia in fact uturaihanagiria makiria na kabira icingi. All right, na nguonaga ukiaria muhecimi wa Castro haria no kuhea hea ndie kana ni gwitikirania aretikirania kana ni kuregana araregana nawe. Mheshimiwa Ejini ni ugohoro wa ukabira na kaundu kau ka ukabira no nginya tweheri tondu gutire hindi mugikuyu kwana Kenya hindi arenda gucokanirira marianire na manyuanire ukaga gutwika ati kwina ukabira taru ari agiri gwitu no kwage gwitira andu a Mount Kenya tugage andu a Mount Kenya as a whole ona kuria kungire kwina clans na kwina mihiriga icemanagia na igacira na maundu macio mao mageka atia makaiguana taru ungirora acting IG uri urariho na aretu igoti-ini na ndanahota ginya ugithie ginya magoti-ini macio tutanathurirwo IG uri kana appointment ya IG uri weho itana confirmwo IG usually arikirie kurutwo wabici ya acting athire agicemania na abunge akuma Western na makirianira na makinyuanira na abunge cio makimupromise kumuprotect kumana na igoti na maundu maria mangi mareragwo iguru wake riu ni kuga ati mubu kana ni kuga ati inspector kana the deputy inspector general ucio ati darari na mahitia ni kuga ati danathikira igoti ni riu ni kuga ati ni athira ati tondu mahitia make riu ni abunge ni marugama nake no ni undu wa gukorwo ati andu acio ni integrated na ni marugamaga na mundu na kihoto na andu ao ri kaundu kau gakaga gukorwo gakireho limelight kau ruga tingi define ta tribalism niki ni tondu oti mugikuyu na gutiri kindu kingi mareka atia no mugikuyu ha okira acoka kwao athia kari na andu ao amerehe kuria ri ni githakari ni kianitie mbwe no igua biashara citu andu aria me marigiti na kiria ri ni marenda kurutwo na tutingitikira meke atia ni tondu na kuria maratwarwo ri matingiiganira tondu ni aingi kuku ni space ni nene kuria marenda gutwarwo na riu purpose ya gukorwo haha marenda kurutwo ri purpose ya ho kana intended purpose niguo mehere haha ithoko matwarwo na kuri haha harenda gwikirwo atia what is the plan ya handu hau marenda kweheria thoko tutitwagia na definition ya gukorwo tukirwo maruta macio guo no riu tondu kwena mundu wa uria wi thirikari na ni mugikuyu na ni uga mugikuyu ucio atige gutangetuka kana atige kweheria biashara ciake ri riu ni gwatuika ni ukabira Mheshimiwa Ejini maundu maya mothe ma impeachment ni tui kuria maumite na maumite kuma riria mugikuyu athire Laikipia abunge ya Gikuyu makiuga ehe ithue twathura Kindiki etawe link itu na president kwaya gutuika impeachment ino ona fatho gukorwo consecration ya impeachment ino ya umine na gukorwo atiginya muthenya uria President William Ruto athuraga running mate wake o abunge marathi kuga impeachment mali for Kindiki no matiendaga Rigathi wa Gachagua na rigi tutingiota riu ginya ku define kana noguo macokete gufuatirira riu marenda kuruta Rigathi wa Gachagua niguo magikire Mheshimiwa Kindiki Mheshimiwa wa kuria Kadrani ndetare atukiyukirwo tondu thina ti wa mugikuyu na thina uria twina guo na to mugikuyu na thina na thirikari ino na to mugikuyu na thina na President William Ruto ni bururi mugima ona kwao Eldoret andu no kunegena maranegena na ndi akwira ira ndirari na anake akuma Eldoret majitite tuikare thi twaranirie ni tondu ona kwao thina uria mugikuyu maraigua ati marakara maria menao kubiona marakara macio mekuria mekuria Eldoret itero hanini ni amu ndaika icio no gugucokeria mwerekeri wakwa ni ngenda muno warie no riu mwerekeri wakwa ranjira twambe tuikirio hanini ihumu ria mbere kuma riria twanjirie umemerekia uyu wa mwanya uhoro wigie muthenya uria maoni ma muingi marongani uhoro wigie ndereti ya kuhagura munini wa president Rigathi wa Gachagua we uri hau tuthie na mbere tu
na kumanĩrĩria thabarĩ-inĩ ĩno. Twambe tũikĩrio hanini nĩ tũracokereria ndũgathiĩ kũraya.